Murata wa Ngai. Cheki Agnes. Agnes ni mkulima. Agnes Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ninakuheshimu Bwana, ninakutukuza kwa sababu ya utakatifu wako. Nasema wewe ni Mungu. Igongona riri ni riaku wigocithie naryo. Madhabahu haya, madhabihu hili ni lako, ukatukuke. Niwe ui gitumi kiria giatumire wone Ruth Nyambura. Wewe ndiye unajua sababu kwa nini ulimuona Ruth Nyambura. Na niwe ui gitumi kiria giatumire umuthure na umwamure. Na wewe ndiye unajua kwa nini ukamteua na ukamtia mafuta. Umuthurite na ukamwamura ugwati-ini na mauru-ini maingi. Umemchagua na ukamtenga kutokana na uovu na mashida mengi. Akagerera mbara-ini nyingi na nditu. Akapitia kwenye vita kuu na nzito.
no ndwagite kumuhotanira, lakini haujakosa kumshindania. no atiganirio ni aria maciranĩirwo nake, Anaweza achanishwa na waliozaliwa naye, no atiganirio ni aria metanĩtio nake, anaweza achwa na wale wanaitanishwa naye, na no atiganirio ni arata ake, anaweza hata achwa na marafiki, no ndangĩtiganĩrio ni Ũtatũ Mũtheru, lakini hawezi achwa na Roho Mtakatifu. ndangĩtiganĩrio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hawezi achwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kaingĩ na kaingĩ ũtungata-inĩ mũndũ nĩ athinĩkanagio, Tena na tena, mara katika huduma mtu huwa anasukumwa kando. rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ ageraga mwaki-inĩ no we ndũrekaga ũmũcine, Mara kwa mara twapitia kwenye moto, lakini huwa hauachilii tuchomeke. rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ ageraga njũĩ-inĩ no ndũrekaga imũthererie kana Mara kwa imũringarie. mara tunapita kwenye jito, lakini haujaachilia zikatubeba. Ithukĩ nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ iria cigagwo bara na marima no maingĩ, Hata vikingi na mashimo pia ni mengi zinawekwa kwa barabara, no araika aku matinogaga gũkua andũ aku kĩndaya. lakini malaika wako hawajachoka kutubeba kwa mikono. We wĩ Ngai, Wewe ni Mungu. ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ Ngai, Ninatuinua mikono yangu juu, ninasema wewe ni Mungu. ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ Nikiwa nimesimama katika pengo cha madhabahu haya, ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire mũthĩgi ihinda rĩrĩ, kama kuhani na mkuu na askofu uliyeamua na ukatenga kwa nafasi hii, no njage gwĩka ũrĩa andũ mareciria, naweza kosa kutenda kwa mafikra ya watu, na tondũ Roho waku Mũtheru nĩ aingĩraga ngoro-inĩ yaku, lakini kwa sababu Roho wako Mtakatifu huwa anaingia kwa mioyo, agarehe ndũmĩrĩri kũgerera tũnua-inĩ twa nabii, analeta hata ujumbe ambao inakuwa kali kwa midomo ya manabii. nĩ thengio nĩ tondũ nĩ warĩtie, Asante kwa maana umenena. nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie, Asante kwa maana umefunua. nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai. Asante kwa maana umekuwa Mungu. Ti rũgendo rũkoretwo rwĩ rũhũthũ harĩ Ruthu Nyambura, Sio safari nyepesi kwa Ruth Nyambura, ti rũgendo rũkoretwo rwĩ rũhũthũ mbere yake, sio safari nyepesi mbele yake. na kwĩ hĩndĩ mũndũ anyitaga njĩra agatururĩrwo nĩ njĩra, Hata kuna nyakati mtu akishika njia anashindwa atakakoelekea. kwĩ hĩndĩ maitho magaga kũhingũka mũndũ akona marundurundu, Nafasi nyingine macho inafungika, mtu anaona giza giza, no we wĩ Ngai. lakini wewe ni Mungu. Wĩra ũyũ nĩ mwega mũno ũkĩrutwo na ũkĩrirĩrio nĩ andũ, Kazi hii ni njema ikitendwa, ikifanywa na ikiazimiwa na watu, no ndũgiragia andũ marũgame mbaũ-inĩ, lakini huwa hauzuilii watu wasimame katika pengo na kwa mbao. ndũgiragia andũ metwo nĩ athuri a itũũra, Huwa hauzuilii watu waitwe na wazee wa kijiji, ndũgiragia andũ metwo nĩ macibũ, hauzuilii watu waitwe na machifu, ona arĩ wĩra mwega, hata ikiwa kazi jema. ndũgiragia andũ marũgame magoti-inĩ, Hata huwa hauzuilii watu wasimame kwenye koti, tondũ ũcio nĩguo ũndũire wa andũ aku, kwa sababu ile ni maamuzi na ukawaida wa watu wako. ũcio nĩguo ũndũire wa etĩkia aku, Ile ni desturi ya waaminio. ũruo ũyũ nĩ mũgate wa rũgendo, Huu ni mkate wa safari, kũgerera maruo-inĩ na mathĩna-inĩ maingĩ, kupitia shida, ukuu na uchungu, kũgerera ruo-inĩ rũnene, kupitia shida kubwa, kũgerera macira-inĩ manene, kupitia makesi makuu, gwĩkoraga magoti-inĩ, kujipata kwenye makoti. no wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Lakini wewe ni Mungu ashindanie watu wake. Paulo nĩ acirithirio nĩ mũthamaki Agripa Paulo alisimamishwa pale kotini na mfalme Agrita, thĩinĩ wa Tũmwo 25, pale katika wa mitume 25, no ndatigithĩirie kũruta ũira wake, lakini hakuacha mambo ya kutoa ushuhuda no wako. nĩ kwĩrerire mũthamaki Agripa thikĩrĩria, Alinenea mfalme Agrita na akamwambia, sikiza, ndarĩ rũgendo-inĩ, nilikuwa kwenye safari, ndarĩ njĩra ndanyitĩte, nilikuwa nimeazima njia ngĩthiĩ Dameski, nikielekea Dameski. no ũguo tiguo Agripa endaga kũigua, Lakini Agripa hakutarajia kusikia yale. no Paulo ndaterethire rũrĩmĩ rwake, Paulo hakutereza ulimi na wake, ndatigithĩirie kũruta ũira wake, hakuachilia ushuhuda wake. athirio na mbere
Waliendelea na kumnenea mfalme Agrita. Utheri munene ukiuma iguru. Mwangaza mkuu ukatoka mbinguni. Hinya wa Ngai ukionekana. Nguvu za Mungu zikapatikana. Mugambo wa Ngai ngĩũigua we muthamaki witũ muthamaki Agiripa. Sauti ya Mungu akaisikika kwa Paulo. Na ngĩigua ndetwo rĩa mbere. Na akasikia akiitwa mara kwanza Saulo. Paulo. Ngĩigua ndetwo rĩa kerĩ. Nikaitwa mara ya pili Saulo. Paulo. Ngĩigua ndetwo rĩa gatatũ. Nikasikia mara ya tatu Saulo. Paulo. Na rĩa kana ngĩũrio kĩũria muthamaki Agiripa. Nikaulizwa swali pale kwa mfalme wa Agrita. Ngĩũrio kĩũria muthamaki ũyũ mũgathe. Nikaulizwa swali kwa mfalme huu. Na kĩũria kĩrĩa ndoririo. Swali nililoulizwa. Ũnyariraga nĩkĩ? Kwa nini unanisumbua na unanitesa? Na niĩ ngĩcokia. Nami nikajibu. Niĩ ũyũ haha mwathani. Mimi hapa mkuu wangu. Hũthĩra ta ũrĩa ũkwenda Ngai. Nitumie upendavyo. Ndikũnyarara kanitha waku rĩngĩ. Sitadhihaki kanisa lako tena. Ndikũnyararithia kanitha waku rĩngĩ. Sitadhihaki kanisa lako tena. Ndigũthikĩrĩria kĩrĩndĩ rĩngĩ. Sitasikiza umati tena. Ndikũragithia andũ aku rĩngĩ. Watu hawatauliwa tena. Akĩra mũthamaki Agiripa. Akamwambia mfalme Agrita. Hau noho nderirĩirie mwathani. Hapa nilitazamia nikampendeza Mwĩrĩ Mungu. wakwa ũkĩgarũrwo. Mwili huu ukabadilishwa. Meciria makwa makĩgarũrwo. Mawazo yakabadilishwa. Na rĩu mũthamaki Agiripa nĩ niĩ ũyũ. Na mfalme Agrita ni mimi huyu. Kwĩ hĩndĩ ndetongoragia. Kuna wakati nilijiongoza. No rĩu nĩ gũtongorio ndongoragio. Sasa huwa naongozwa. Nĩ kuohwo ndohirwo. Sasa nilikamatwa nikafungwa. Ndongoragio ta kĩmore. Naongozwa kama mtu Itarĩ aliyeshikwa. ndingĩhota kwĩyũrĩria. Mtu ambaye hawazijiulizia. Ngerekania maratathi marĩa. Nikaachilia makaratasi. Ndambatagia Jerusalemu. Niliyekuwa napandisha Jerusalemu. Nĩgetha Stefano moragwo. Ndio akina Stefano wauliwe. Tiganĩria wĩra. Nikaachanisha kazi. Ũrĩa ndahetwo nĩ athuri a Jerusalemu. Niliyekuwa nimepewa na wazee wa Yerusalemu. Kiuga kaba Ngai ũyũ. Nikasema heri Mungu huyu. Na rĩu mũthamaki Agiripa thikĩrĩria. Na mfalme Agrita sikiza. Nĩ niĩ ũyũ njohetwo. Ni mimi huyu Nĩ nimekamatwa. niĩ ũyũ Ni ndĩracirithio. mimi huyu nimehukumiwa. Ũguo mwĩto witũ. Kwa hivyo mwito watu Ndũkũgiria tũtũngane na thamaki. hautazuiliwa tupatane na Ndũkũgiria wakuu. tũtũngane na macira. Hautazuiliwa tupatane na makesi. No mũthamaki Agiripa nĩecokirie. Lakini mfalme Agrita alijirudia. Akiuga ngorenda kũndua ũmwe wanyu. Akasema wewe ungependa kunifanya mmoja No Paulo wangu. akĩoya moko na igũrũ. Naye akainua mikono. Akiuga ti ũguo mũthamaki Agiripa. Akasema sio kama vile mfalme Agrita. Ngũkwĩraga. Nilikuwa nasema hivi. Ũrĩa Ngai anjĩtire. Vile Mungu ameniita. Ũrĩa Ngai anyonire. Vile Mungu aliniona. Ũrĩa Ngai anyamũrire. Vile Mungu aliniteua. Na akĩambĩrĩria gũtungata Ngai Na ũyũ. nikaanza kumtumikia. Na kwambararia we Ngai wa igũrũ. Ninakuinua Mungu aliye juu. We ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wa Ruthu. Wewe ulienda kile uliona ndani ya Ruth. Ti gĩa kũgererwo maguta-inĩ. Sio mafuta tu. Ti gĩa kũgererwo mĩgũnda. Kũgererwo mĩgũnda. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Katika jina la Yesu. Ngimwamũkĩra kĩgongona-inĩ. Ninapompokea kwenye madhabahu. Ngimwamũkĩra kĩgongona-inĩ. Ninapompokea kwenye madhabahu. Nĩgetha ndĩmũitĩrĩrie maguta. Ndio nimtie mafuta. Ndĩretĩkia wĩ Ngai. Ninaamini wewe ni Mungu. Nĩũkwamũkĩra igongona rĩrĩ. Utapokea sadaka hii. Ona rĩngĩregwo nĩ andũ. Hata dhabihu hii ikikataliwa na watu. Ona rĩngĩregwo nĩ thĩ. Hata ikataliwe na dunia. Rĩtĩkĩrwo nĩ igũrũ. Likubalike juu mbinguni. Igũrũ no rĩgwatha thĩ. Mbingu litaazima dunia. Nayo thĩ no ĩgwetha matukũ maya. Nayo dunia itanakiri wakati huu. Matukũ maya no ĩgwetha maguta maya. Nyakati hizi itatafuta mafuta haya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Kamũkomire. Mumerara. Nĩkĩ mũretha itheti-inĩ? Nĩkĩ mũreka? Munatafuta nini? Tũtirĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Arĩa twĩ hamwe ya imoko na igũrũ. Kama tuko pamoja, inua mikono juu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku. Na nena baraka juu ya mtumishi wako. Na nĩndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ. Na nimempokea kwenye madhabahu. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ. Nampokea kwenye madhabahu. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ. Ninampokea kwenye madhabahu. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ. Ninampokea kwenye madhabahu. Ndarega andũ aku kũiywo maiyo nĩ mũcukani. Ninakataa watu wako kunyakuliwa na shetani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Katika jina la Baba, Ngai Mũriũ, la Mwana na Ngai Roho Mũtheru. na Roho Mtakatifu. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tumeomba na hata tumeshukuru. Mũtiuge ameni. Sema amen. Mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni. Mtu wa Mungu anaitwa Gideoni. He igongona arutĩire kĩhingo-inĩ. Kuna dhabihu aliyetoa pale katika mahali pa kuingilia. Rĩa ndegwa ya mĩaka mũgwanja. Ama kwenye rango. Rĩa ndegwa ya mĩaka mũgwanja. Pale alikuwa ndume wa miaka 7. Na igongona rĩu arutire. Na ile dhabihu aliyetoa. Rĩarĩ rĩa ũkĩingĩra na ũkiuma. Ilikuwa ya nyakati ukiingia na unapotoka. Rĩarĩ rĩa gũtheria andũ a Ngai. Ilikuwa ya kutakasa watu wa Mungu. Arĩa maingĩraga kwa Joazu. Walioingia pale kwa Joazu. Gũthiĩ kwambararia mĩhianano. Ndio ainue pale miungu. Matiamenyaga Gideoni ni amurirwo. Hawakuelewa, hawakujua ya kwamba Gideoni ameteuliwa. Matiamenyaga Gideoni ni arutĩte magongona. Hawakujua ya kwamba Gideoni ametoa dhabihu mara 2. Rĩa kũmomora ngai cia ithe. Ya kubomoa madhabihu ya baba. Na akĩruta igongona rĩngĩ. Na akatoa nyingine pia. Akĩrwo nĩ Ngai arĩrutire kĩhingo-inĩ. Akaambiwa atolee kwenye rango. Akĩrwo nĩ Ngai arĩrutire kĩhingo-inĩ. Akaambiwa atolee pale kwenye rango. Andũ magĩtagarara hau. Watu wanapoingia mahala pale. Matagararaga igongona rĩa Gideoni. Wakiingia pale walikuwa wanapita dhabihu ya Gideoni. Gideoni. Ũhotani ũkĩonekana. Na ushindi ukapatikana. Ndatheria mũrango ũyũ. Ninatakasa mlango huu. Ndatheria mũrango ũyũ. Ninatakasa kiingilio hiki. Ndatheria mũrango ũyũ. Ninatakasa mlango huu. Arĩa othe marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Watakaoingia kwenye madhabahu haya. Marĩingĩraga makamũkĩra hinya wa Ngai. Wataingia wapokee nguvu za Mwenyezi Mungu. Magakoraga mĩhianano nĩ momorirwo. Wapopate miungu imeondolewa. Magakoraga mĩhianano nĩ tharirio. Wanapata miungu imebomolewa. Na magatagarara igongona rĩa Ngai. Na wanaingilia katika rango la dhabihu la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Na Roho Mũtheru. Mtakatifu. Ndamũkĩra Ruth Nyambura. Ninampokea Ruth Nyambura. Kuma moko-inĩ ma aciari aya. Kutoka kwa mikono ya wazazi wake. Na rĩu kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Kuanzia dakika hizi. Ndamũingĩria ndundu-inĩ ya ũthĩnjĩri. Nimemuingiza katika kundi la makuhani. Na igongona rĩrĩ twarutĩra kĩhingo-inĩ. Na dhabihu hili tumetolea kwenye rango. Nĩrĩamũkĩrĩtwo nĩ igũrũ. Limepokelewa na mbingu. Nĩrĩamũkĩrĩtwo nĩ Ngai ithe. Limepokelewa na Mungu Baba. Magongona mothe arĩrutaga. Madhabihu zote na kafara atakazotoa. Akĩkahoera arwaru. Atakapombea wagonjwa. Nĩmarĩhonaga. Watapokea uponyaji. Nĩmarĩamũkagĩra hinya mwerũ. Watapokea nguvu mpya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ndamũingĩria kĩgongona-inĩ. Nimemuingiza kwenye madhabahu. Ndamũingĩria kĩgongona-inĩ. Ninamuingiza kwenye madhabahu. Ndamũingĩria kĩgongona-inĩ. Ninamuingiza kwenye madhabahu. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ithe. Ikiwa nimewezeshwa na Roho wa Mungu. Na Ngai Mũriũ. Na Mungu Baba. Na Ngai Roho Mũtheru. Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Nĩareherwo piro ya gũturia maru haha. Na tũrĩ igongona-inĩ na waikara ũteiguĩte nĩ haku. Tuko katika dhabihu pia, ni vizuri ujisikie. Bwana asifiwe sana.
Amen. Tulia maruhau. Piga goti mahala pale. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mwathani arogoshwo. Jina la Yesu liinuliwe. Tui hamwe andu a Ngai. Tuko pamoja watumishi. Haleluya. Haleluya. Ira ucio muriganetie tiga mihango ya meciria. Ambia huo mwingine wacha kushughulika na mawazo. Tiga mihango ya meciria. Mwambie wacha kushughulika na mawazo. Angikorwo twi hamwe. Kama tuko pamoja. Reke meciria maitu makome hamwe. Wacha mawazo yae pamoja. Tondu twi wira-ini wa Ngai. Kwa sababu tuko katika kazi ya Mungu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Katika jina la kula Yesu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Katika jina kula Yesu. Ni kwari munabii wa Ngai. Kulikuwa na nabii wa Mungu. Thiini wa atirĩrĩri bũrũri-inya. Katika atirĩrĩri bũrũri. Judges. Waamuzi. Bwana asifiwe sana. Amen. Uria wehokeirwo wira ni Ngai. Aliyeaminiwa kazi na Mungu. Gutuithania cira harĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Kuamua kesi katika wana wa Israeli. Nake etagwo Debora. Alikuwa anaitwa Debora. Ni atuithirie cira wega. Yeye aliamua kesi vyema. Ni arutire wira wega. Alifanya kazi vyema. Na Ngai akimwihokera maundu manene. Na Mungu akamwajibikia kazi kubwa. Etagwo Debora. Alikuwa anaitwa Debora. Etagwo Debora. Aliitwa Debora. Na ni mari ndugu na Ngai. Alikuwa kwa mwenye upendo na Mwenyezi Mungu. Na Israeli maturite. Israeli waliishi matari na muriithi. Kama hawana mlinzi. Matari na muriithi. Bila kuhani. Mwathani arogoshwo. Jina Bwana litukuzwe. Nimunogire. Mumechoka. Nimunogire. Mmechoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Thiini wa atirĩrĩri bũrũri-inya. Niko pale katika Waamuzi 4. Na nĩ thutha wa mũndũ wetagwo Ehudu arĩkia kũragwo. Ni baada ya mtu anayeitwa Ehudu aliyeuliwa. Na Ehudu nĩ gũthecwo thecirwo na kahiũ. Ehudu alidungwa kwa kisu. Na arĩ mũndũ mũtungu mũno. Alikuwa jamaa mzito. Na arĩ mũndũ mũnoru mũno. Alikuwa jamaa mnene. No hau tiho ndĩrenda kwaria. Lakini siko pale, sitaki kunena pale. Hau tiho ndĩrenda kwaria. Mawazo yangu haiko pale. Thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri-inya. Niko pale kwa Waamuzi mlango wa 4. Laini ya 4. Mstari wa 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Neno linasema. Na rĩrĩ. Nĩgũthoma ya Gĩthweri kana thome ya Gĩkũyũ tu? Thoma ya Gĩkũyũ tu mwari wa. Na rĩrĩ. Debora ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja mũka wa Lapidothu niwe watiragĩrĩra Isiraeli matukũ macio. Nake aikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũkĩndũ wa Debora ũrĩa warĩ gatagatĩ ka Rama na Betheli. O kũu bũrũri ũcio wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Nacio ciana cia Isiraeli igathiaga harĩ we gũtuithanio cira. Ugai gũtuithanio cira. Sema kuamuliwa kesi. Ugai na hinya gũtuithanio cira. Sema kwa nguvu kuamuliwa kesi. Ugai gũtuithanio cira. Kuamua kesi. Bwana asifiwe sana. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Katika mstari wa 4 maandiko inasema wa 6. Nake agĩkĩrekania agĩta Baraka wa Abinoamu oime Kadesi Naftali akĩmwĩra atĩrĩ, githĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ndathanĩte agakwĩra ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũrorete kĩrĩma gĩa Taboru na woe andũ 10,000 a ciana cia Naftali ona cia Zebuluni muthie nao. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Debora nake nĩ kũrekania rekanirie. Debora aliachilia na akaangusha. Agĩtũma mũndũ wetagwo Baraka wa Abinoamu. Akaachilia mtu anaitwa Baraka wa Abinoamu. Akĩmera mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kadesi Naftali. Akawaachilia waelekee mahala kule. Tondũ Jehova nĩ athanĩte. Kwa sababu Mungu alikuwa amenena. Tondũ Jehova nĩ orotete. Mungu alikuwa ameonyesha. Kĩrĩma gĩetagwo kĩrĩma gĩa Taboru. Mlima ulioitwa Taboru. No ririkana haha nĩ Debora wathanaga. Lakini kumbuka pale Debora ni yeye anaamua. Andũ aingĩ nĩ moragia kĩamũro gĩa atumia kiumaga kũ. Watu wengi wanauliza kwa nini wamama huwa wanateuliwa. No atumia gũtirĩ mũndũrũme ona ũmwe waitĩrĩirie Mwathani maguta. Lakini wamama hakuna hata mzee mmoja aliyemwagia Yesu mafuta. Tondũ aitĩrĩirio maguta nĩ mũndũ wa nja. Yeye aliyemwagiwa mafuta na mwanadada. Na mũitĩrĩirie mbere ya mũndũ wetagwo Simeoni. Alimwagia mbele ya mtu anaitwa Simeoni. Na Simeoni ũcio nĩ arĩ mũrwaru mangũ na akahonio. Simeoni yule alikuwa pale na
ulemavu na alikuwa ameponywa. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ngoro ya Simeoni igitukoyana. Moyo wa Simeoni ukapatwa na uchungu. Tondu mundu mukocio ndetetwo iruga-ini riu. Kwa sababu yule mwanadada hakuwa amealikwa. No agithie na chupa wa maguta. Lakini akaondoka pale na chupa ya mafuta. Na ndabataretio ni muthuri wa kanitha. Na hata hakuwa anagojea hata mzee wa kanisa. Ndabataretio ni elders. Hakuwa anahitaji elder. Abataretio ni mwathani. Alikuwa anamhitaji tu Yesu. Akioya maguta maria. Akabeba mafuta yale. Akimaitĩrĩria mwathani. Akamwagia Mungu Yesu. Ũguo atumia mwĩ mbere. Kwa hivyo wamama mko mbele. Athuri makĩnegena. Wazee wakapiga kelele. Mwene kũruga ndengo akĩnegena. Mwenye kupika yale kamati akapiga kelele. Tondũ maguta maitanĩrĩirio. Kwa sababu mafuta ilimwagiwa. Nĩ mũtumia iruga-inĩ ataharĩrĩirie. Na mama ambaye hakuandalia karamu ile. Nĩ athuri marĩrugĩte. Wazee walikuwa wameandaa karamu ile. Na ndaitĩrĩirie mũnabii. Na wao hawakumwagia ndaitĩrĩirie elders. Hakumwagia elders. Aitĩrĩirie mwathani. Alimwagia Yesu. Aitĩrĩirie mwathani. Alimwagia Yesu. Athuri makĩnegena. Wazee wakanugunika. Makĩũria nĩ atĩa. Wakauliza hivi ni vipi? Simeoni ngoro yake ĩgĩtũkũyana. Simeoni akapatwa na ukali. Jesu akĩmũrũthĩrĩria. Yesu akamtizama. Simeoni akonaga. Simeoni anaona. Jesu tatarataũkwo. Kama Yesu haelewi. Mũndũ ũyũ nũ. Huyu mama ni nani? No Jesu akĩmwĩra. Yesu akamwambia. Simeoni tiga gũtangĩka. Simeoni usitahangaike. Nĩndona ngoro yaku nĩ thĩnĩkire. Nimeona moyo wako unahangaika. Mũtumia ũyũ. Huyu mama. Nĩnjũĩ ndararĩ mwega ira. Ninajua jana hakuwa mwema. No kire gwetha ũthiũ wa Ngai. Lakini amekuja kutafuta uso wa Mungu. Nĩarugire ndengo tondũ wĩnacio. Ulipika kamati kwa sababu uko nayo. Urugire iruga tondũ wĩna hinya. Uliandaa machopochopo kwa sababu uko na na maguta. Huyu amekuja na mafuta. Na kwanja tiga ũguo. Sio vile tu. Tikũhingũra hingũrire ngunĩko. Sio hata kufungua kifuniko. Nĩkunainire cuba. Alifunja ile chupa. Nĩgetha Simoni ndakone kĩndũ. Hiyo Simeoni asiache. Tondũ maguta mathereirio mwathani. Mafuta ielekezwa kwa Yesu. Akĩmaitĩrĩria Jesu witũ. Akamwagia Yesu wetu. Akĩmaitĩrĩria Jesu witũ. Akamwagia Yesu wetu. Na Jesu akĩra Simeoni. Yesu akamwambia Simeoni. Ici ndengo ciaku no iriganĩre. Mimi najua chakula chako iruga rĩaku no rĩriganĩre. Karamu yako inaweza sahaulika. No mũtumia ũyũ weka. Lakini huyu mama vile gũgũtũũra kwĩranagwo. Utaishi wakinena. Na nĩkĩo tũrera no mũndũ. Ndio hata tunanena. Ũguo na Debora. Hata Debora. Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Katika neno la kale. Gũkorwo atuĩtwo mũnabii. Amepanywa akawa nabii. Ngai ndaroaga. Mungu hatazami. No tungata wanyu. Anga hapigani na Ngai ndaroaga. Hapigani. No nabii wanyu. Na nabii wako. Nĩndĩũiyũkĩtie. Mimi nimeupokea. Tondũ nyamũkĩrĩtwo nĩ Ngai. Kwa sababu nimepokelewa na Mungu. Na ndikwenda kũruga ndengo. Sitapika ndengu. Mũtumia wakwa ũkĩaitanĩrĩria maguta. Mama kuja apike mama. Kũhũra njati nginya maguta maya. Mimi ni lazima nipige. Nĩgetha Jesu ndakanegenere. Ndio Yesu asipige kelele. Debora agĩthurwo. Debora akachaguliwa. Na akĩagetha Abinoamu. Naye akamtafuta Abinoamu. Akĩmwĩra athiĩ thĩ andũ 10,000. Akamwambia tafuta watu 10,000. Na macokanĩrĩrie. Weke pamoja. Na maige handũ hamwe. Wakusanye mahali pamoja. Nĩgetha maingĩre wĩra-inĩ. Ndio waingie kwenye kazi. Na nĩngũgoca Ngai. Mheshimu Mungu. Tondũ athuri aya. Kwa sababu wazee hawa. Nĩ marĩ na guoya. Walikuwa na uoga. Marĩ na guoya. Walikuwa wamehofiwa. Athuri mwathani arogocwo. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Ti niĩ nĩ maandĩko. Sio mimi, ni maandiko. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ Abinoamu. Huyu Abinoamu. He handũ hakinyire. Kuna mahali ilifika. Na nĩ mũndũ wa njarera. Na ni mtu, ni mwanadamu. Mwathi wakwa. Mkuu wangu. Nĩũgwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Utakubali tuondoke nawe. Debora akĩhiũria. Debora akatingiza. Tondũ nĩamenyaga ũnabii. Alijua unabii. Ũrĩa naguo. Ule aliye nao. Ũheanĩirwo igũrũ. Umepatianwa mbinguni. Ũheanĩirwo igũrũ. Umeachiliwa mbinguni. Akamwĩra mũthuri. Akamwambia mzee. Rĩrĩ ti ihinda rĩa athuri kwaria. Wakati ya wazee kunena. Nĩ ũnabii ũraria. Ni unabii unanena. Nĩ ũtugi wa Ngai ũraria. Ni neema ya Mungu inaongea. Nĩ ũtungata wa Ngai ũraria. Utumishi wa Mungu unanena. Tondũ arathimĩtwo nĩ Ngai. Amebarikiwa na Mungu. Atumia mũgĩtungata. Wamama mnapofanya tungatai na hinya wa Ngai. Mutumikia na nguvu. Na mwaingatwo kwanyu
makanitha, hata mkifukuzwa makanisani, lazima ukade muamure, bila kuja haraka tukutie mafuta, muhingurire makanitha, kufungulie kanisa, na twatwokinya bunge, hata tukiitwa pale kwenye bunge, igwetigera, mimi siogopi, nekorogama ithenyaine, nitasimama kwenye pendo, nekorogama mwanyaine, nitasimama kwenye mwanya, na dikuga dikoe, na mimi sitasema sikujui, na kijema ni kujua kabisa, ahujia nimetigeraga, kwa sababu wahubiri wako na uoga, ahujia nimetigeraga, wanaogopa, ahujia nimetigeraga, wanaofia. Ona tarau kanitha witũ hĩndĩ wahingĩtwo, hata wakati kanisa letu lilikuwa limefungwa, kũrĩ macokire na thutha, wengine walirudi nyuma, nake makĩruta ibao, wengine wakaondoa majina, makĩinamania, wakainamisha, na nĩ arũme, na ni wazee, no madebora maya, lakini madebora hawa makiuga gũkũ nĩkuo tũrĩ, wakasema hapa ni nyumbani, gũkũ nĩkuo tũrĩ, hapa ndipo tupo. Abinoamu akĩrwo nĩ Debora, Abinoamu akaambiwa na Debora, mũthee ndũgetigĩre, mzae usiogope, thoma maandĩko wega, soma neno vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndũkae gwĩtigĩra, usiogope, ndũkae gwĩtigĩra, usiogope, ugai ameni, sema amina. Leo twĩ haha ũmũthĩ, tuko hapa leo nĩ ũndũ wa Debora, kwa sababu ya Debora wa itũũra rĩrĩ, wa sehemu hii, wa itũũra rĩrĩ, maeneo haya, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, tukiwa pale kwa gũikara nĩ kĩgongona-inĩ katika madhabahu kĩa Ngai wa Isiraeli, katika Mungu wa Israeli, na nĩkĩo tũrorete ndio tunatizama kũmwamũra na tũmwĩhokere kĩo. Tumutie mafuta na tumwaminie. Arũme mũtigoke kũira Ruthu, wazee msikuje kumdharau Ruthu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtigoke kũmũira, msikuje kumdunisha. Haleluya. Haleluya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Abinoamu, huyu mtu anaitwa Abinoamu, niwe wethirie andũ 10,000, alitafuta watu 10,000, no agĩcoka he mũtumia, akarudi pale kwa mama, na ndamwĩtire mamu, na hakumuita mamu, ona ndamwĩtire maidia, ndamwĩtire mwendwa, ona ndamwĩtire atĩa, hasa hakumuita hayo majina amwĩrire yote, mwathi wakwa, alimuita mkuu wangu, mwathi wakwa, mkuu wangu, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, atembea nasi, nĩ ũgũthiĩ hamwe na ithuĩ, utaondoka nasi, mwathi wakwa, mkuu wangu, ndungata ya Ngai, mtumishi wa Bwana, nĩ ũgũthiĩ hamwe na ithuĩ, utatembea nasi. nake Debora akĩihũria, Debora akajijaza, akĩhiũria wigi ũguo, akawefanya akiuga ĩndĩ tũgũthiĩ, akasema tondũ tũtongoretio nĩ Jehova, tumeongozwa na inia Mungu, wigi yaku ũguo, weka wigi yako, uga nĩ ngũthiĩ, nĩ tũgũtooria, kama tondũ tutashinda, tũtongoretio nĩ Jehova. tumeongozwa na Mungu. Atumia mwĩna mũtwe, Wa mama mko na mũtikĩũinie, ingiza kofia ũrĩa hivi, wĩna hakiri ndagĩcinie. Mainyuĩ mũtiũĩ gwĩtĩĩa na njuĩrĩ. Debora ekire ũguo, Debora alitingiza kichwa, akiuga nĩ ngũthiĩ, kasema nĩ naondoka, ngũtwarana na inyuĩ. tatembea nanyi. Na ririkana aria anabii, Kumbuka o mathire kũrĩ Elisha, manabii waliotembea kwa makĩmwĩra Elisha, handũ haha nĩ hatũkundereire mũno, akamwambia mahali hapa ni tũhe rũtha tũgatue mĩtĩ, tupatie nafasi, na wĩke kĩrĩa ũtwarane na na ithuĩ. utembee nasi. Andũ aingĩ manainamĩrĩra arũme anabii, Wengine no wameinamia, Abinoamu, lakini huyu huyu, Bwana asifiwe, hey, Bwana asifiwe. amen. No nginya mũtĩe maguta ma Ngai Lazima tuheshimu mafuta ya Mungu, marĩa marorete gũitanĩrĩrio, yanaendekea kumwagwa. nakĩo gĩtĩ gĩkĩ Nayo hii kiti Debora gũka gũikarĩra, Debora atakalia, aikarĩire gĩa ithe amekalia ya ũrĩa baba, wehokirwo kĩgongona, aliyeaminiwa kwenye madhabahu, aikarĩire gĩa ithe, amekalia ya ũguo baba. gũkũ ndĩ gũkũ, Ikiwa hapa ni agĩtua hapa, ciira na niĩ ndĩratua, akiamua kesi ni kanitha nini, wainainio ndekũinaina, hata ona tingizwa, ndekũũra ũyũ, hata potea. ugai ameni. Sema amina. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, Angalia mlie, mwĩra ithuĩ tũtigũagũaga, ambia sisi na hatuogagoi, tũtiĩ kũhotwo nĩ takĩ, hatujui kushindwa ni nini, kwanja tũikaragĩra na kĩrĩa kĩerĩ, tunakalia vizuri, tondũ nĩ haleluya. gwĩtwo twĩtĩtwo, Tunakalia vizuri, na to ũguo tu, na sio vile tu, no to ũguo tu, na sio vile tu, tũrĩ atumia, tukiwa wamama, ona tũgĩikarĩra gĩtĩ, hata nĩ tunapokalia tũĩ kiti, mũikarĩre wa gĩtĩ, tutajua vile tũtiikaragĩra teng'ũ, hatutagalia nĩ tũgũthaga nguo, Huwa tunatengeneza tũgaikara na mavazi, mũtugo, tunakaa kwa heshima. ũguo mũtugo wa Debora Kwa hivyo Debora, nĩguo tũrahanda sisi tunapanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. katika madhabahu. Bwana asifiwe. Jina Bwana litukuzwe. Amen. Twĩ hamwe, Tuko pamoja. tũinũke.
Twende nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Guturana wa manyambukite maeni. Mama tebeta doige. Matile mwagani wao matugatele maeni. Unego tigo deri marumere ranuma. Pekoroga mana kioto kiria kia otanire. Akeota ogewathi na nokeota renamusa. Akeota na visiri saitani megoya. Tena inye mwero weda ide ukaito twara. Eto tirane inadwaria. Marugeiro ne saitani makanywa na makaria. Na nikio kwa nyuko morutera. Tena twabararia imoko turume nyambukano eno. Metobekane usione neguo aninire kara na ndore utumaga mwana na ithe marutanire bara. Tena twabararia imoko turume nyambukano eno. Neguo aninire kara na ndore utuma mwana na ithe marutanire bara. Igerera guoko gwaku haha. Wekelea mkono wako kwa kifua. Igerera wega. Wekelea vizuri. Na rwariga ng'ung'ue. Nituiguanira. Rwariga ng'ung'ue na uinie ciande atia. Ni vizuri hata mwathani ine wanyonirie kumireria mathina. Ene wamereire ng'aragu ya matuko 40 na ningĩ no mbereirie gũcira. Ukiona Wogamira hau. Gũcirana nene kĩ? Gũcirana nene kĩ? Kukesi na wakuu wa dunia. Haya, nĩ harĩirie gũcirana nene athĩ. Uko tayari? Nĩ no nginya tũkĩmũinithie. Kukesi na wakuu. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Ene wamereire ng'aragu ya matuko 40 na ningĩ no mbereirie gũcira. Ukiona niatama Uditete kioto tena twabararia imoko turume nyamukano eno tũmĩrume ũcione mũrimũ mũru nĩguo aninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega. Maga mwana na ithe marutanĩre bara. Tũrĩ o hamwe. Tuko pamoja. Nyita ũcio mũriganĩtie guoko. Shika jirani yako. Ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kumagara. Mwambie ni wakati wa kuondoka. Ũgũthiĩ gũitĩrĩria Debora maguta. Tumwagie Debora mafuta. Na tũgũthiĩ tũkĩinaga. Na tutaenenda tukiimba nyimbo. Na ume harĩa ũrĩ. Na uondoke mahali ulipo. Inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane ina ndwaya. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo inyuĩ no kwĩhiũria mũrehiũria na mũtiroima harĩa mũrĩ. No nginya mũke nginya haha. Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũtwara tuperekane atena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwara tũtigane ina andũ arĩa marĩtwo marugĩirwo nĩ Saitani na nĩkĩo kwanyu kũmũrutĩra bara. tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane ina andũ arĩa marĩtwo marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo kwanyu kũmũrutĩra bara. Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna. Ya matuko 40 amĩrĩirie gũcira. Ukiona nĩarama ũthitĩte kĩoto. Haleluya. Oya guoko gwaku kuorio. Inua mkono wako wa kulia. Kuoe wega. Na uinue vizuri. Nĩ ihinda rĩa mwĩhĩtwa. Hii ni wakati wa ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire. Na kĩo kĩarĩ na Mwathani akĩhota. Na
na nokio kiarena Musa kehota na Misiri Saitani ni thoya kona dikamu madudha Temonani ne anyonirie kumiriria mathina Reirie ng'aragu ya matuko mĩrongo ĩna na ningĩ na wamĩrĩirie gũcira ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto ĩno twambararia imbo tũkiuge kemi nĩguo ninire kora na tũrĩ mĩtugo mĩega ĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwara tũtigane ina ndwarĩa marĩtwo nĩmarugĩirwo nĩ Saitani bakanyua na nĩkĩo Mwathani wanyonirie kũmbĩrĩria mathĩna nĩwamĩrĩirie ng'aragu ya matuko mĩrongo ĩna na ningĩ nĩwamĩrĩirie gũcira na nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto ĩno twambararia imoko tũrume nyamũkane tũmĩrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ nĩguo ninire kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara Haleluya Bwana asifiwe Haleluya Yesu witũ nĩ mwega Haleluya Bwana asifiwe Yesu. Itũra rĩrĩ rĩthikĩrĩrie na rĩigue Maeneo haya yasikize na yasikie. nĩ ihinda rĩa kinya Ni nyakati zimefika rĩa Ngai witũ kwamũrana za Mungu ndio akateue. reharehe piro ĩno haha Karibia hii piro hapa, karibia haha mtu. ũguo hakuhĩ one hau Debora akaribie hapa. Mwathani arogocwo Amen. Bwana asifiwe sana Amen. Bwana asifiwe sana Amen. Mwathani arogocwo Jina la Bwana litukuzwe. mahinda marĩa Daudi amũragwo nĩ Samueli Wakati Daudi alikuwa anatiwa mafuta na Samueli, rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta nĩ hagĩire tofauti katika lile nafasi la mafuta kulikuwa na utofauti. tondũ Daudi aitĩrĩirio maguta na rũhĩa na nĩruo kĩnandũ Kwa maana kwa sababu Daudi alimwagiwa kwa pembe na ndiyo hiyo pembe. na mũndũ gwĩtwo Saũlũ aitĩrĩirio maguta no guoko gwa Samueli Naye Sauli pia alimwagiwa mafuta na mkono wa Sauli. no arĩa mathomete mũno moigaga aitĩrĩirio maguta na kabũthũ Lakini wale ambao wanampenda sana walisema ya kwamba ilitoka kwenye chupa. na utofauti ni ũyũ Na utofauti ni hii. ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga Ufalme wa pembe hauishi. tondũ no ngĩrũgũthithia thĩ gũtirĩ ũndũ Kwa rũngĩka sababu hata ukigongesha hapa hakuna kitu itafanya. ũthĩnjĩri wa rũhĩa ndũthiraga Ukuhani wa upembe hauondoki na hauishi. na ndũikara na nĩ ũtũũraga Unadumu milele. nĩ ũtũũro kabũthũ kangĩgwa Lakini chupa yoyote ikianguka nĩ gakuaga inaweza kuwa vipande na vipande. gatingĩcokanĩrĩrĩka Haiwezi rudi pamoja. tũngĩhũthĩra ũhonokio wa rũhĩa Tukitumia wokovu wa pembe, ona tũikio korokoro-inĩ hata tũtingĩhuka tukiwekwa kwenye korokoro hatufi. ona tũngĩũkĩrĩrwo tũtingĩthira Hata tukiinukiwa hatuishi. tondũ ũhonokio witũ na wamũri witũ ti wa Kwa magendo sababu ukuhani wetu sio wa njia ya chochoro. na rũhĩa rũtiĩtigĩraga Saũlũ Upembe hauogopi Sauli. na nĩruo rwatũmire Na ndio ilifanya Saũlũ erirĩrie Sauli akatazamia kũũraga Daudi ndio amuue Daudi. tondũ nĩ akũũranire Kwa maana alielewa, nĩ tondũ wa waganu wake alijua kwa sababu ya dhambi zake ũthamaki nĩ wathamio gwake au ufalme umetolewa kwake. ũthamaki nĩ wathamio gwake Ukuhani umetolewa kwake. na Daudi arũgamĩte Na Daudi wakiwa amesimama mbere ya Saũlũ mbele ya Sauli. Saũlũ ndaiguaga thoni Sauli hakuwa na haya. Saũlũ ndaiguaga thoni Sauli hakuwa na haya. gũikĩria maguta ma Ngai mĩguĩ Hata kutupia mishale mafuta ya Bwana Mungu. asifiwe Haleluya. no agaikia mũguĩ wa mbere Lakini akitupa mshale wa kwanza, agaikia mũguĩ wa mbere akituma mshale wa kwanza, Daudi agakorwo nĩ ambararia guoko gwake na igũrũ Daudi anakuwa ameinua mkono wake. akoiga Jesu nĩ tũgũkũgoca Anasema Yesu tunakutukuza. Saũlũ ageciria Daudi ekũrũgamĩra
akaga haha. Sauli anafikiria Daudi atasimamia hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Akoya itimuaga ikia. Anachukua mkuki. Daudi akaroga mwena oge. Daudi anaruka pande nyingine. Nyaneta wenda munenema. Anasema nimeona upendo mkuu. Neguye nawe laikio. Ishara bado inatupa. Ndawa tirio ranyitokia Daudi. Hakuna hata moja inamkamata. Gatirio na mwere oramonyita. Hakuna hata moja. Ona wameguyerea laikio. Hata wa mishara itakapo. Oitereiria maguta. Ukimwagiwa mafuta. Narohea. Na upembe. Gotire muguo gukonyita. Mshara mkuki utakao kupata. Ona aria mahonokete uhonokio wa kabuthu. Hata wale wameokoka wokovu wa kibuyu. Maguaga tandu wa kibaba. Wanaanguka kama watu wa ugonjwa wa kibaba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na meguoya. Na wako na uoga. Todo waliitanirio riake. Kwa sababu ya mafuta. No aria toiteiria maguta na roro. Lakini walio na pembe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeonaga muguo geikio. Wanaona mishara ikienda. Na makaona na maitho. Wanaona. Haleluya. Makaona na maitho. Wanaona na macho. Makainera mugue. Wanaimbia ule mshara. Nonete wenda munenema. Era somali kaneti tigawana. Tiga koina kare kwali oraria. Agokinyie hau. Ndeto ria kano. Agakohonokia mugueini. Narake anaitwa Mwagwetwa Sauli. Sauli. No konorithia ranorithia megue. Anaandaa tu mikuki na mishale. Nawe no uirora ruta. Lakini wewe pale ni ushuhuda. Atenenyanete wendo munene muno. Upendo mkuu. Nenyanete uhonokanio wa Jesu. Ndukamakio nĩ mĩguĩ. Usitishwe na mishale. Ndukamakio nĩ matimũ. Thiĩ na mbere na kũgoca Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Atukuzwe Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Andũ a gũkũ nĩ mwangenia. Watu hapa To mũhũtaga tene. kwa sababu njaa inawapata mapema. Mwathani arogocwo. Haleluya. Take njigue ameni. Acha nisikie amina. Haleluya. Haleluya. Iyo nĩ andũ ahũtu. Biyo kwaje. Tigaigwe ya Theophilus nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Uthĩnjĩri wa roho ndũgũthira. Ukuhani wa pembe hauwezi isha. Ona wagererio ruo-inĩ ndwĩthira. Hata ukipitishwa kwenye vita. Ona wagererio thĩna-inĩ ndwĩthira. Hata ukipitishwa kwenye mashida hauwezi isha. Tondũ kũramata. Kwa sababu kuna Na lingana. kĩrĩa gĩagũitĩrĩirie maguta. Kile kilikumwagia mafuta. Tiga gwĩtigĩra. Siogope. Na maya maguta matitũgarũrũkaga. Na haya mafuta haiwezi kugeuka. Nyita hapa Pastor Dan. Shika hapa Pastor Dan. Kama mwaru. Kuja mamake Ruth. Mama kwenye. Ndio kuonoria maguta. Githĩtio mwatungataga nake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Maguta maya Ngai nĩ atũhete. Haya mafuta Mungu ametupatia. Na nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra. Sisi huwa tunajiandalia. Na tũtiendagia. Na huwa hatuuzi. Kenya yothe tuheanaga tũhũ. Dunia mzima ni bure tuwapatia. Mabũrũri ma nanja tuheanaga tũhũ. Hata nchi za kale Ũguo ndũgoke wĩcirĩtie nĩ twendagia maguta. Kwa sababu kwa hivyo usifikiri utakuuzia. No nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra. Lakini ni mtumishi ni sisi tunajitengenezea. Na tũmarugaga wega na makahĩa. Tunaandaa vizuri kwa utaratibu. Tũtiamũranaga. Huwa hatutii mafuta. Na marĩa ma nduka-inĩ na ndiroiga nĩ moru. Na yale ya pale supermarket na sisemi ni mbaya. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ kũmatheria. Kwa sababu mnajua siri ya utakaso. Na kĩrĩa gĩothe mũngĩtheria na mũngĩamũra nĩ Chote gĩtheru. unaweza teua na kutakaza kinaweza kufanya kazi. No ithuĩ Ngai agĩtũteithia. Lakini Mungu akafunulia mtumishi wake. Gwĩthondekagĩra maguta maitũ. Kujiandalia na kutengeneza mafuta mwenyewe. Tondũ amenirio na thabuni wa nguo nĩ mwĩthondekagĩra. Kwa sababu nilijua hata omo na sabuni ya maji mnajitengenezea. Na mũhũraga na mũkaroka kanitha tene. Na mnafua na siku ifuatayo mna. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ gathabuni ga gwĩthondekera karaini. Hakuna mtu atajua ya kwamba ama ni avocado ama ni nini ulitumia. Twĩkĩrĩra maguta haha. Weka mafuta mahala hapa. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩmũkuga amen. Nĩmũkuga amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Mungu wetu ni Mungu.
Awa Mungu, kuhoyaga ni tondu ni utuiguaga ona ni ucokagia mahoya maitu. kuomba sababu unajibu na unatusikia. Ndatheria ruhia ruru nyitite na guoko gwakwa na thakame theru ya gaturume. Nimetakaza pembe iliyo mkononi mwangu kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Nditekeria ndirurutithie wira uria unjathite. Nikubalishe niitumie kuifanyisha kazi ulioniamuru. Thiini wa ruhia ruru nirwikiritwo maguta. Katika pembe hii kumetiwa mafuta. Na mekirwo ni ndungata na ngombo ya wira waku Bishop Rachel Wangari. Wekwa na mtumishi wako na nabii wako Askofu Rachel Wangari. Tunyitanĩire nake na thĩnjĩri Ngai arĩa angĩ tũrĩ nao, tukiwa pamoja na watumishi wote ambao tulio na wao, na makanitha matiganĩte na igongona itiganĩte, kila makanisa na madhehebu tofauti, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte, wazee wa mama, watoto na vijana, pia wasichana na kila mtu aliyekusanyika, arĩa othe tũrĩ nao mitambo-inĩ itũ ya MyConnect, waliyekuwa hata kwenye mitambo ya MyConnect, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mitambo-inĩ ya YouTube, hata wale wengine ambao tuko pale kwa YouTube, arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya, hata wengine wote walio nchi mbalimbali kila mahali. Twiga we Ngai iguru ria maundu mothe. Nasema wewe ni Mungu zaidi ya mambo yote. Thereria maguta maya no mamure. Takasa mafuta haya na uyatenge. Na tondu ni uhete hinya na wathani. Kwa maana umenipea nguvu na uamuzi. Njetekeria nyamure Ruthu Nyambura atandungata na ngombo ya wira waku. Niwezeshe nikamteue na nikamtie mafuta Ruth Nyambura. Njetekeria ndimoitererie maguta maya. Nikubalishe nimtie mafuta haya. Ndimoingirie thirito-ini ya ariũ anabii. Nimuingize katika kampuni ya manabii. Ndimoingirie thirito-ini ya ũthĩnjĩri. Nimuingize katika vikundi vya makuhani. Ndamwĩta Debora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Namuita Debora nyakati hizi na masaa haya. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Katika madhabahu haya. Twaria kirathimo iguru ria Ruthu Nyambura. Tunanena baraka juu ya maisha ya Ruth Nyambura. Na niwe ndehokera itura riri ria Nanyuki. Na ndiye nimeaminia maeneo haya ya Nanyuki. Kigongona-ini gia Theophilus Church. Katika madhabahu haya ya Theophilus Church. Theria maguta maya mũrĩithi ũrĩ tha. Takasa mafuta haya kuhani mkuu. Mamure ni tondu ni ũrĩ hinya. Yateue kwa maana una uwezo. Ni ũnjĩtĩkĩrĩtie na ni ũhete hinya na wathani. Umenikubalisha na umeniweka pale katika ile pengo kwa uwezo wako. Ati kĩrĩa gĩothe ndĩrĩamũraga nĩ ũrĩamũraga. Kile ambacho nitateua na nitenge utakitenga pia. Na kĩrĩa gĩothe ndĩrĩtheragia nĩ ũrĩtheragia. Kile ambacho nitatakasa utatakasa mwenyewe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Omba kuamini hata kushukuru. Amen. Amen. Mungu kama uishivyo uhai.
Weka mikono yako hivi. Maya moko nimo maria bararagio maloretio na kuriwe. Mikono haya yatakuwa inaelekezwa kwako Bwana. No dukano ne moko ma Ruth wagiguthaitha. Lakini usione mikono ya Ruth akikulilia. Ona misumari iria yahurirwo murugu. Ona misumari iliyopigiliwa mikononi mwa mwanao Yesu Kristo. Ona kamera yaitikira kaini. Ona damu iliyomwagika pale msalabani. Tondu uyu no mundu. Kwa sababu huyu ni mtu. No kumwihokera wa mwihokera wira. Unamwaminia tu kazi hii. No angigoka nyitirire hecia kigongone na ruo. Lakini atakaposhikilia pembe za madhabahu kwa uchungu. Ruo rureke rugathira. Uchungu ule uondoke. Angigoka tengere anyitirire hecia kigongone. Wakati atakapokimbia na ashikilie pembe za madhabahu. Fururi wina ngaragu leke ukanina ngaragu. Dunia na nchi ikiwa na njaa, si heri ukaiondoa ile njaa. Ungikarekereria muthiro thiini wa bururi-ini witu. Utakapoachilia kuzama na kuisha kwenye nchi. Kugerera-ini kugurara kwa bare ya Yusufu. Kupitia yale makwaruso ya familia ya Yusufu. Ndugateno yaku igigoka kigongona-ini. Tumishi wako atakapoingia kwenye madhabahu. Kwina thogo thiini wa bururi ni ukamuigua. Kukiwa na matatizo na matata hapa nchini utamsikia. Kwina murimu wa muro ni ukamuthikiriria. Kukiwa na magonjwa ya hofio utamsikiza. Ndamwamura na maguta matheru. Ninamteua na mafuta matakatifu. Gitikia kiabararia moko maya na kuriwe urionaga me moko matheru. Nikiamini ya kwamba ukitizama mikono haya utaona mikono mitakatifu. Thiini wa ritwa ria Ngai the. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Murio, Mungu Mwana, na Ngai Roho Mutheru. hata Roho Mtakatifu. Mudharaforia wambirwo iguru ria guo muriithi mwega. Msalaba uliowekwa pale juu yake. Twauruthiria tuonaga uhonokio. Tukiutizama tunaona wokovu. Ekira ruri rwa mudharafa. Nimeweka alama ya msalaba. Ruria ruritongoragia ndungata yaku. Itakaomuongoza mtumishi wako Pastor Ruth. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu wewe ni wa utakatifu na ukuu. Madhabahu haya yamejengwa katika mzingi wa utakatifu na ukweli. Katika yale nafasi ya utakatifu. Hiyo ndio nimeweka na nikatia na nikaiamua katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asiaretwo family-ini. Amezaliwa katika jamii. Na niwe watumite Esau asiarwo maimarite thutha na Jakobo. Na wewe ndiye ulifanya Esau akamfuatana na Yakobo. No riria kirathimo giathire moko-ini ma Jakobo. Lakini wakati baraka ilifika mikononi mwa Yakobo. Isaka ni hari na mugambo uria aririe. Isaka kuna usemi alionena. Atiririo ukanogio ni icokiria muru wa nyukwa. Utakapochoshwa na yale mambo yote ya ndugu yako. Ni ugatuaga macoki macio. Utaweza kujiondoa katika ile nila kutoka kwa shingo lake. Macoki mothe maria moimaga Pastor Ruth thutha. Ila nila ambayo inamfuata Pastor Ruth. Makuria aciaritwo. Ya mahali alipozaliwa. Na kuria hikete. Na kule ameoreka. Ndatuaga miti yothe ya ngingo. Ninakatakata ile miti yote ya shingo. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Roho Mtakatifu. Ndatuaga miti ya kihumo giake. Ila miti yote ya mahali alikotoka. Ndatuaga miti ya kuria hikete. Ninakatakata hata alikooreka. Ndatuaga miti ya ritwa ririetagwo. Hiyo miti ya majina anayoitwa. Macoki mothe ma mathina. Kila nira ya shida. Macoki mothe ma maruo. Kila nira ya chungu. Magongona marutagwo ma ndera. Kila dhabihu ambayo inainuliwa ya ukoo. Gutire hindi makamwihia. Hakuna siku itamkosa. Gutire hindi makagoithio thinjiri. Hakuna siku itamrudisha chini. Tondu magongona maihumo metagirira mundu abarare. Kwa sababu madhabahu ya ukoo huwa inagojea mtu ainuliwe. Tondu matire thoni kwenda kungaura maguta ma Ngai. Haya kubomoa na kurudisha chini wakuu wa Mungu. Uguo macoki mothe ma family. Kwa hivyo kila nira ya familia. Macoki mothe ma maretwa mayetagwo. Kila nira ya majina. Mothe ni ndamatuaga. Hiyo nimevunja. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kwa uwezo wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kũngĩgoka mũndũ mũrwaru.
itakapoingia mgonjwa, ungegoka mundu murwaru, nafasi ya mgonjwa atakapofika, ndakanae kuira maguta maya, asiweze kudharau mafuta haya. ndohora mekiha yothe iria irwaraga, Mishipa yake nimeifungua ipatao magonjwa, iria kohora ni atakayofungua niri ohokaga, itafunguka. mirimo yothe niri eheraga, Magonjwa thiini wa yataondoka ritwa ria Ngai ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Murio Mungu Mwana, na Ngai Roho Mutheru. Mungu Roho Mtakatifu. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai, Na kwa sababu ya ukuu na utakatifu wa Mungu, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa kwa Ngai, sababu ya utakatifu wa Mungu, kũrĩa guothe ndungata ĩno ĩrĩthiaga, kila mahala nyayo zake zitaenea, kũrĩa guothe arĩkinyithagia magũrũ kila make, mahala ambapo nyayo zake zitakanyanga, kĩrĩa agagwĩtia nĩ kile ũrĩmũneaga, utampata, ataitisha utampa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mungu Mwana, na Ngai Roho Mungu Mũtheru. Roho Mtakatifu. Naruo rũciaro rũrĩa rũmumĩte thutha, Hao uzao uliomfuata, rũngĩkenda kwĩgwatĩrĩra thũng'wa-inĩ ici, utakaoshikilia pale katika sehemu lake, nĩgetha rũgũithie ũthĩnjĩri, ndio imrudishe chini. ici thũng'wa itikanyitĩka, Haya nafasi na nyayo zake hazitaweza kukamatwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Kai mũnogire Umechoka? ona itarakĩigua amen. Sisikia amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Nĩtũratwarana na inyuĩ. Tunaendea pamoja. Haleluya. Amen. Igongona rĩrutagwo mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Hii kafara huwa inafanywa mchana. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Amen. Jehova gocwo na mũria gocwo na roago eri na tatũmago manĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ na magakorwo rĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akĩmũheo igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Amen. Jehova gocwo na mũria. Rĩu mũndũ wothe nĩ arũgame o harĩa arĩ tiga guko ũyũ, na to nĩ arenda kuona mũrehere gatĩ haha. Kila mtu asimame isipokuwa tu babu yetu, na anaweza letwa karibu hapa Erorere ndio aweze kutizama na aone na kuwe shahidi. ona tigenjete Jordan, Hata kama tu ni vile amenyoa Jordan, nĩ njũĩ ena mbuĩ cia kũheo gĩtĩo. najua ya kwamba kuna mvi mahala pale ya kuheshimiwa. Ngai akũrathime guka witũ. Mungu akubariki baba na babu. Nĩ ndĩrona ũkĩambarara ũkahithwo nĩ ciana ciaku, Ninaona ukiinuka watoto wako wanakuficha, na gũkũ tũtirĩ mĩgiro na sisi hatuna mambo ya, tondũ tũtĩithagia Ngai ũrĩa watwĩtire. kwa sababu tunamheshimisha Mungu aliyetuita. Nĩ mona Jordan no ya hwaiti, Ene ahoiti. ũguo nĩ akinyĩtie mĩaka ya kũheo gĩtĩo Amefikisha miaka ya heshima. ũrĩa maandĩko maroiga. Vile maandiko inasema. Maandĩko moigaga mbui iheagwo kĩ? Maandiko inasema ya No kwamba ti cia ũgũ, ameheshimiwa. ti cia ũgũ gĩ mbui hana mĩaka twendi ũcio tũgũkũhe gĩtĩo, tũgũgũthekerera mũno. Sio ya kasoro, Nĩ cia ũkũrũ. ile ni ya uzee. Ambarariai moko manyu na igũrũ, Inueni mikono yenu juu. nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa sababu ya dhabihu hili Bwana, Ngai ndahitha andũ aku thakame-inĩ theru ya Mungu gatũrũme. ninaficha watu wako katika damu ya Yesu Kristo. Maroho mothe makwĩrĩhĩria ndamacokia kusimu. Roho yote alikulipisha kizazi ninawarejesha kusimu. Mĩguĩ yothe ngĩikio ithuĩ ndĩgũtũkinyĩra. Shari ambayo inaweza tupo haiwezi tupata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mwana, na Ngai Roho Roho Mũtheru. Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Githeti muthenya farigisi. Sini mchana Jehova Ngai uturaga muoyo. Kama vile Mungu aishivyo hai. Ndamukira ndungata eno yaku Ruthu Nyambura. Nimempokea mtumishi wako Ruthu Nyambura. Na ndamuitiriria maguta motungata na mothinjiri. Nimemtia mafuta ya ukuhani na ya kutoa dhabihu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Hata Mungu Roho Mtakatifu. Ndamutua ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nimemfanya mtumishi na kuhani wako. Atungatage kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Awe anafanya kazi katika madhabahu yako matakatifu. Atungatage kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Afanye kazi madhabahu matakatifu. Na arĩithagie ngoro cia andũ aku. Alishe mioyo ya watu. We wamwĩhokera mĩoyo. Wewe ambaye umemwaminia mioyo. Mũhe ngoro njarie. Patie moyo mkuu. Ya kuaccommodate andũ a mĩthemba yothe. Kana unaopokea kila watu wa aina. Nĩ kũrĩ ũkaga thĩni reke akamamũkagĩra. Maskini atawapokea. Nĩ kũrĩ ũkaga itonga reke agaciamũkagĩra. Nakuja matajiri wacha wapokee. No ndakanagĩe na mũthutũkanio wa iruka. Na siweze kutofautanisha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Bwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kwa neema ya Mungu tunayemwamini. Na nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa tũinamagĩrĩra. Kwa sababu ya uwezo na ukuu wa Mungu tumuinamiaye. Ruthu Nyambura nĩ twakũgarũrĩra rĩĩtwa. Ruthu Nyambura tumekubadilishia jina. Na twagũtua ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Leo tumekufanya tukakutenga uwe mtumishi wa Bwana. Mũthenya farigici. Ikiwa mchana. Nĩguo ndagũitĩrĩria maguta maya. Nimekutia mafuta haya. Ndũkanoime wega-inĩ wa Ngai. Usitoke kwenye wema wa Mungu. Na ndũkanagarũre kiugo gĩkĩ. Usigeuze hili neno. Ndũkanetongie na kiugo gĩkĩ. Usijitajirishe kwa hili neno. Ndũkanatunyie andũ aya indo ciao na njĩra ya wara. Usinyang'anye watu kwa njia ya ujanja. Wĩhoke harĩ Ngai. Aminika kwa Bwana. Ngai nĩ arĩkũheaga. Mungu atakuazimia. Ngai nĩ arĩkũririkanaga. Mungu atakutumikia. Ngai nĩ arĩgũtongagia. Yeye atakutajirisha. Ngai nĩ arĩgũtwaranaga hamwe nawe. Ataondoka pamoja na wewe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Bwana. Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Kanerirĩria mĩgũnda ya andũ aya ũmatunye. Usiwahi tazama mashamba ya watu. Nĩ tondũ wa maguta marĩa ũitĩrĩirio. Kwa sababu ya mafuta tumekutia. Ndũkanatunyie andũ aya mbeca ciĩ mĩhuko-inĩ yao. Usiwahi nyang'anya watu hela kutoka kwa mifuko yao. Nĩ tondũ wa maguta maya waitĩrĩrio. Kwa sababu ya mafuta haya. Ndũkanerirĩrie ndegwa kana mbũri cia andũ aya. Usiweze hata kutazamia ng'ombe. Ingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ingia kwenye neno. Kĩrĩa gĩtongagia andũ ake. Kile ambacho kinamfanya mtu tajiri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Bwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge amen. Sote tuseme amina. Na ithuothe tuge amen. Sote tuseme amina. Amen, hiyo nĩ ngĩroigwo wegega. Hiyo amina inapaswa kusema bila. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nĩ kĩndũ ndĩroigĩte gĩũke 44. Ndĩ kana mnengeirwo. Nilisema kuna kitu ikuje 44, sijui kana mlipatiwa. DJ Abotige. Hallelujah. Hallelujah. Dakika ino na ithaa rĩrĩ. Dakika hii na sekunde hii. Twadeclare Ruthu Nyambura. Tunatangaza Ruthu Nyambura. Ale pastor. Akiwa mtumishi wa Mungu. Ordained. Aliyepikwa mafuta. Kĩgongona-inĩ. Kwa madhabahu. Ya Theophilus Church. Katika nafasi ya madhabahu ya Theophilus. Atungata mwĩrĩ wa Kristo. Amtumikie mwana Yesu. Atungata mwĩrĩ wa Mwathani. Atumikie mwili wa Yesu. Na ndakagarũre kiugo kĩa Ngai. Asipindue neno. Ndagacenjie mũgambo wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Igũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mungu aliye hai. Rĩu Ruthu ũkĩra. Nafasi hii Ruthu sasa amuka. Ni nafasi ya Ruthu sasa kuamuka. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũgama kĩgongona-inĩ. Simama kwenye madhabahu. Rũgama kĩgongona-inĩ. Simama hapa kwenye madhabahu. Na no ũgũcoka ũcoke haha. Na utarudi tu pale pale. Rora kĩrĩndĩ gĩkĩ. Tizama umati. Weka mikono yako hivi. Hawa ni watoto wako. Mimi sitawatenga na sitawaondoa. Tondũ mariugaga twamũranĩirio nawe. Kwa sababu atakuwa anasema tulitiwa mafuta pamoja na wewe. Ona ithuĩ nĩ atũitĩrĩirie mafuta. Uliona hata bishop alituheshimu akatutia mafuta. Maguta maya nĩ maku. Haya mafuta ni yako.
nyita wega matikae goiteka Kamata vizuri na yasimwagike. wamaruta roheini Umetoa kwenye pembe. leke matahone ciana ciaku kuma moko-inĩ maku Wacha achotwe na watoto wako kutoka kwa mikono yako. nigetha mangĩgakwĩra nĩwe maira Kwa sababu ile siku atakudhihaki ingĩhaka aya maguta makiuga nĩ niĩ ndĩmamũrire. Akiwamwagia mafuta haya watasema ni bishop alifanya hivi. Nĩ harĩ sisters cia Ruthu Kuna wadada wa Ruth. Pastor Mwangi ku Pastor Mwangi ako hapa. oka ona sister yake haha. Hata mama ako hapa. Huyo ni my mother in law. Huyu ni mother in law. Bwana asifiwe sana. Amen. Dakio ni mamwa Auntie, kaya kurathime. Mungu akubariki. Andũ arĩa metanĩtio na Ruthu. Familia ya kina Ruth. Mwena wakwa muthuri na mwena wao. Upande wa mzee na upande wa mafuta hau nigetha umatie. Kujeni mpokee mafuta ndio heshima ianzie nigetha kwa mukamatia. Ndio muwe mnaheshimu mafuta haya. Na arwaru mahone. Wagonjwa wapokee uponyaji. Arĩa mohetwo mohoro. Waliofungwa wafunguliwe. Maguta ubatie kuruta haha. Mafuta unapaswa kutoa kwa mikono. Tutikorwo na inyuĩ mathaa mothe. Hatutakuwa na nyinyi nyakati zote. No Ruthu nĩ mũrĩkoragwo hatutakuwa na nyinyi nyakati zote. No Ruthu nĩ mũrĩkoragwo hatutakuwa na nyinyi nyakati zote. No Ruthu nĩ mũrĩkoragwo nake itũũra rĩrĩ. Lakini Ruthu mtakuwa naye kila mara. Mũtikae Lakini Ruthu mtakuwa naye kila mara. Mũtikae kuwa naye kila mara. Mũtikae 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 Jehovah.
Pokea mchana wazi wazi. Hawa ni watumishi na ni makuhani. Ama kanisa ya maeneo haya. Na ukiona matukanete na ithuĩ nĩ andũ a Ngai. Na ukiona hapa wamenyenyekea ni watumishi. Amwe na ũrĩa ũngĩ matitukanaga na ithuĩ. Pande ile ingine hawezi karibia. Aya nĩ andũ aitũ, nĩ arata aitũ. Hawa ni watu wa Mungu, watu wetu marafiki. Amũkĩra maingĩ mũndũ wa Ngai. Pokea mafuta. Tondũ we nĩ ndĩrona wĩ mwĩthĩthĩ. Kwa sababu wewe uko na energy. Nĩ ũgũthiĩ kuuga utaenda kusema atĩ niĩ ndĩ mũira, hata mimi ni shahidi. Maguta maitanĩrĩirio mũthenya barigici. Mafuta yalimwagiwa mchana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũndũ egũkĩamũkĩrwo nĩ itũũra hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Kama mtu amekubaliwa na kijiji kuna lingine. Mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Katũigua DJ ũrĩa aroiga. Hallelujah DJ. DJ ni aratwĩra wega. Huyu ako sawa kabisa. Huyu egũtũhe ũhoro. Huyu anasema vizuri. Na gũtigĩra nĩ twakinya. Huyu ni lazima atufikishe. Kaĩ mweheririe Piro. Mumeondoa Piro. Na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria wĩra. Ndio tumeingia kazini sasa. Macio nyitĩra ũguo obacia wa Thika. Mata tu hivyo obacia wa Thika. Taturia maru hau. Piga magoti tena mahala pale. Oke ngũnengere kiugo kĩa Ngai. Yo uje nikupatie neno. Tunyitanĩire na ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Tukiwa tumeshikania. Uko nyita mũthĩgi abauke hanini. Bwana asifiwe sana. Amen. Muthamaki ũgwĩtwo Ahasuerusu. Mfalme anaitwa Ahasuerusu. Rĩrĩa Ayahudi meharĩrĩirie kũragwo nĩ Hamani Mohamedatha. Wakati Wayahudi walikuwa wauliwe na huyo jamaa. Mahoya moimire kĩhingo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ. Maombi ilitoka pale kwenye rango. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mahoya moimire harĩ watchmen. Maombi yalitoka pale kwa walinda mlango. Na magĩkĩra na hinya na mũndũ ũgwĩtwo Esteri. Wakatiana nguvu na Esteri. Mũtugo wa Isiraeli. Na kidesturi ya Israeli. Mũisiraeli angĩehinga kũrĩa na kũnyua. Muisraeli angejifunga kula na kunywa. Akienda gũthiĩ kuona mũthamaki. Akienenda ama nakitaka nafasi ya kumuona mfalme. Nĩnjigĩrwo gĩtĩ haha rĩu nĩ niĩ mũthamaki. Na njigĩrwo narua. Awekewe kiti sasa hapa. Archbishop ndiye mfalme sasa. Twĩna mũtumia ũyũ wakwa tũrĩ athamaki. Tukiwa sasa. Na mwĩke haraka. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũtugo wa Isiraeli. Ile desturi ya Israeli. Mũthamaki angĩonire mũtumia nĩ anyihia mũno na nĩ aturia maru. Mfalme angeona ya kwamba mama amenyenyekea na amepiga magoti. Matiaigaga mĩthĩgi yao haraihu. Hawakuwa wanaweka mũthĩgi mbali. No rĩrĩa Esteri athirie agĩturĩria Ahasuerusu maru. Lakini wakati Esteri alienda akapiga magoti pale. Nĩ tondũ Ayahudi nĩ merirĩirie kũragwo, nĩ mendete kũragwo. Kwa sababu ya Wayahudi walikuwa wanapaswa kuuliwa. No ihoya rĩa Mordekai rĩkĩiguo. Ombi la Mordekai likasikika. Ihoya rĩa Esiteri rĩkĩiguo. Ombi la Esteri likasikika. Mũthamaki agĩkorwo aikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Mfalme akawa ameketi kwa kiti chake. Oi, na ndũkagũithie Pastor Dan. Usiangu. Gati kau kangĩgwa gũkũ kĩrĩa-inĩ media-inĩ ũngĩ na mĩtheko mĩingĩ. Hallelujah. Ona andũ no mathe kũriganĩrwo nĩ Gen Z. Archbishop ũmwe gũturũka taeri kĩgongona-inĩ. Archbishop mmoja kuanguka kama Eli kwenye madhabahu. Bwadharia rogoco. Tumbo itatoka pale. Na hĩndĩ ĩyo nĩ Pastor Dan ũngũithirie. Na hiyo ni Pastor Dan ameajibika. Bwana asifiwe sana. Rekei tũcoke wĩra-inĩ. Wacha turejee kazini. Na meciria maitũ macoke ũtungata-inĩ. Pia iwe pale kwenye huduma. Rĩrĩa Ayahudi maharĩrĩirie kũragwo. Wakati Wayahudi walikuwa wameandaliwa kuuliwa. Esiteri agĩturĩria Ahasuerusu maru. Esteri akapiga magoti kwa Ahasuerusu. Mũtugo wa Isiraeli. Katika desturi ya Israeli. Wamenyaga nĩwetĩkĩrĩka. Ulijulikana umekubalika. Mũthamaki agũtambũrũkĩria mũthĩgi. Mfalme wakati amenyoosha fimbo yake. Nawe ũkenyitĩrĩra mũthĩgi-inĩ ũcio. Unashikilia pale. Nĩwetĩkĩrĩka. Umekubalika. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu. Nĩwetĩkĩrĩka. Umekubalika.
Biseyo ni yoyo wega. Hiyo picha ichukuliwe vizuri. Pastor Ruth ni wetekereka. Pastor Ruth umekubalika. Muthegini uyu. Wa hii fimbo. Tutungate Ngai. Tutumikie Bwana. Hatari munene kana munyinyi. Bila mkuu na mdogo. Nake muthinjiri Ngai. Naye kuhani. Ni agwetekerete. Amekukubali. Kigongona-ini giki. Madhabahu. Ndungata Ngai Bishop Lecho. Mtumishi wa Mungu Ni agwetekerete. amekukubali. Kigongona-ini giki. Madhabahu haya. Ethitari riria anyitiriire muthegi. Esteri alipojishikilia fimbo. Ahasuerusu akimuria. Ahasuerusu akamuuliza. Okuga atia muthamaki mundu wa nja. Ungesemaje na Already atuĩtwo muthamaki. tayari alikuwa mnabii. Okuga atia ndungata ya Ngai Pastor Ruth. Pastor Ruth. Arahoka ũtungate Ngai. Inuka ukamtumikia. Na warahoke na muthegi ũcio. Arahoka na muthegi ũcio. Na ndũgateithĩrĩrio nĩ mũndũ. Oingĩre kĩgongona-inĩ naguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Amũkĩrai Pastor Mwerũ. Wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wamũrĩtwo na maguta matheru ma Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hũrai rwĩga. Thũgĩrai Ngai ũyũ. Nĩ ũguo. Hallelujah. Amen. Etagwo DJ Cafes. Anaitwa DJ Cafes. Nĩ irigithathi rĩakwa. Amen. Niĩ na nyũmba yakwa yothe tũtungataga Jehova. Bishop na nyumba yake wanamtumikia Mungu. Ona cũcũ wa kĩgongona gũkũ. Hata nyanya yetu wa madhabahu. Tarũgama haha cũcũ wa kĩgongona ngwĩre. Cũcũ wake wa madhabahu akaribia hapa. Taheherera Ruth ũmwĩre tungata Ngai. Ni vizuri umnong'onezee umwambie Ruth mtumikie Bwana. Mwĩre tungata Ngai. Tumikia Mungu. Tata ũcio uma ho. Ako wapi auntie? Ũcio uma haha tata mũkũrũ. Auntie ambaye ni mzee. Jo. Eni. Ni sister ya mami wao. Dadake mamake. Ngai akũrathime maitũ witũ. Heherera mwarĩ guo mwĩre tungata Ngai. Mnong'onezee mwambie mtumikie Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tumetaga twarĩkia kwamũrana. Tunawaitanga tukimaliza. Tondũ matingĩhota kwĩhia maguta maya. Kwa sababu haya mafuta. Rĩu no mamarathimire. Haya watabariki tu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mũitĩrĩirio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage tha mwĩkinai mwai. Haleluya. Pastor Ruth. Pastor Ruth. Ngai akũrathime. Mungu akubariki. Nĩngwamũkĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nimekupokea kwa madhabahu haya. Ũtungate Ngai. Tumikie Bwana. Tũnyitanĩire na ndungata ya Ngai. Tukiwa pamoja na mtumishi wa Mungu. Bishop Lecho. Bishop ama Askofu Lecho. Mũcokerie mũthĩgi. Ni vizuri umrejeshee fimbo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Rĩu ũkũrũgama haha ũrũgamĩte. Sasa utasimama hapa ukiwa umesimama. Na mũtikambie kũrĩra. Na
msianze kulia. Goko gutire na kieha. Hapa tuko sawa, hakuna majozi leo. Rĩrĩa arĩa angĩ maratheka na gũkũ na inyuĩ nĩ kũrĩra kĩgongona-inĩ. Hayo ni machozi. Maithori maya ndĩraita nowe oitha. Mũndũ wa thĩ no arigwo nowe oithĩka itha na kũria. Tondũ nĩ wanyamũrire irikana ihenya inene. Wire ngĩgwĩta umĩtwo rũthene mũtwo ĩrĩa itarĩ na thama nĩ ndagwĩtĩra. Nokĩnjĩra njũmĩrĩrie mbara nene ndahũrirwo ciĩga ciothe ikĩreka. Na indo iria ndagwĩtirie wanjĩrire ndũciagĩte. Nokĩhe njeri kamwe kemo keme. Ithaĩri ĩrĩa mekĩrĩire gũtirĩ nganja ciagĩire. Kiriai hau. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Thaĩri ĩrĩa mekĩrĩire. Ona rĩu gũtirĩ nganja ĩgwĩka atĩa? Nganja ikũgĩa. Rũgama haha. Shauku itakayopatikana. Oya rĩu Biblia ĩno. Pokea sasa hii Biblia. Niĩ ndirĩ na ngari ingĩkũhe Pastor Ruth. Mimi sina gari naweza kuazima. Twĩna mũtumia ũyũ wako. Ukiwa na huyu mke wangu. Etagwo Bishop Lecho. Naitwa Askofu Lecho. Ta kĩgongona kĩa Ngai. Kama madhabahu ya Mungu. Ithuĩ tũheanaga kiugo kĩa Ngai. Sisi tunapatiana neno la Mungu. Wenda ngari. Ukitaka gari. Ndũgathiĩ kũiya. Usiende kwa wizi. Haha. Iko hapo ndani. Wenda ngari. Ukitaka gari. Ndũkahenia andũ aya. Sitanganye watu. Haha. Iko hapa. Wenda mĩgũnda. Ukitaka shamba. Haha. Iko hapa ndani. Indo ciothe njega. Kila kitu kiema. Ciĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Zipo hapa ndani kwa. Twakwĩhokera ũtonga mũnene. Tumekuaminia utajiri mkuu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩkũhe. Hakuna zawadi nyingine ta kĩgongona kĩa Ngai. Kama madhabahu wa madhabihu. Biblia ĩno. Hii Biblia. Tũmĩigagĩrĩra kĩgongona-inĩ. Tunawekelea kwa madhabihu. Tondũ kĩgongona gitũ. Kwa sababu madhabahu yetu. Gĩtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Inaongozwa na neno la Mungu. Na mahoya. Na maombi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩmuona ta mwĩ wĩra. Umeona kama mko kazi? Nĩmwandĩkirwo. Nĩmũiganĩrire wabici. Umeingia. Nĩigana maiganĩrire wabici. Wangapi wametoka? Tũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Rĩu rũgama haha gatagatĩ. Simama hapa katikati sasa. Gakwa na mami wanyu. Katikati yako na mama. Wĩre andũ aya nĩ ũgwathĩka. Waambie nitaaminika. Kũmũthomagĩra kiugo gĩkĩ. Kuwasomea neno hili. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Na ũtonga wanyu wothe na wakwa wĩ haha. Utajiri wenu na wangu pia upo hapa ndani. Ndũrĩ na kũu maheni-inĩ. Hauko kule kwa uongo. Ndũrĩ na kũu gũthiĩ na njĩra ya wara. Hakuna pale ujanja. Wĩ haha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Pale kwa neno la Mungu. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuma muthenya wa umuthi. Kuanzia siku ya leo. Nĩndatua itua rĩmwe na rĩrũmu. Nimekata kauli moja ya kutosha. Gũtwara andũ a Ngai kũgerera kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Kuelekeza watu kupitia neno la Mungu. Gũtirĩ hĩndĩ ngakĩruta. Hakuna siku nitadondoa. Na gũtirĩ hĩndĩ ngakĩongerera. Hakuna siku nitaongezea. Na ndigakinya handũ ndĩkĩcambicũre. Na sitafika mahali niitie maji. Ndĩrĩrũgamaga o ta ũrĩa kiugo kiugĩte. Tasimama vyema kama neno. Ndĩrĩhunjagia o ta ũrĩa kiugo kiugĩte. Kama neno lilivyo. Ndĩrĩerekagĩria andũ a Ngai o ta ũrĩa kiugo kiugĩte. Nitaelekeza na kuonyesha watu kulingana na neno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrai rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Altare-inĩ ya Ngai ndĩkanage ibuku itheru rĩa Ngai. Katika madhabahu na pulpiti hii kusiwahi kosekana kitabu hiki kitakatifu. Na ti kĩrumi. Na sio laana. Na korwo nĩ kĩrumi nĩ gĩa kĩrathimo. Hata kama ni laana ni njema juu ni ya baraka. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu ainuliwe. Toro ũcio mũriganĩtie we wona atĩa? Uliza jirani yako we waigua atĩa? Muulize umeonaje? Tamurie na waiga tongeamũrwo rĩngĩ. Unaona kama kwamba utatiwa mafuta tena? Naona tongeitĩrĩrio maguta rĩngĩ. Unaona kama ungependa kurudiwa tena? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩkĩo gũkoragwo na ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Ndio maana kuna Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda gũcokerithio
Ningependa pale ugore wabici kuria Jathaini ase Archbishop kule Jathaini. Uke tubangane. Tupangane. Na to nginya ukorwo thiini wa ritwa ria Theophilus. Sio lazima ukue Theophilus. Bata ni ukorwo mutaratara-ini wa Mwathani witu Yesu Kristo. Bora tu kae kwa raini ya neno na njia za Yesu Kristo. Na ndugatire kanitha kwanyu. Na usipasue kanisa. Ati uke ngwamure. Iyo ukuje utiwe mafuta. Roho wa Ngai agukugiriria gate-ini. Roho wa Mungu atakukanya pale kwenye lango. Tondu wa magongona maria Ngai atwihokeire. Kwa sababu ya dhabihu ambazo Mungu ametuaminia. Tutitukanagia Ngai. Huwa hatupunguzi mambo ya Mungu. Na tutiaturaga kanitha ithu. Huwa hatupasui makanisa sisi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na Ngai uria twendete ni Ngai. Na Mungu tunayempenda ni Mungu wa ukweli. Certificate yerede. Certificate ama cheti iko tayari? Bwana asifiwe sana. Kana muracereirwo? Niguka? Sawa sawa. Nigugiuka thutha. Itakuja. Sio ni ugota watungatĩri akwa. Hiyo ni uzembe ya watumishi. No moherei. Lakini wamesamehewa. Totari na ingi mafuta wira ni amangehunjia rucio. Kwa sababu hata wakiondolewa kwa kazi. No nginya ukanyiha. Ni lazima unyenyekee. Na tondu no ciana. Kwa sababu ni watoto. Ni marutaga wira mwega. Wanafanya kazi njema. Ni ndiramenya hari handu hahigicanire. Najua kuna mahali kidogo kumesalia. No Saitani ni muhote. Lakini shetani ameshindwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Abararia imoko manyu na iguru. Weni mikono yenu juu. Ni tondu wotugi no tungata wa muthenya wa umuthi. Sababu ya neema na utumishi wa siku ya leo. Ndatia ritwa riaku Ngai. Nimeheshimu neno lako Bwana. Giki ni kiama kingi wekira moko-ini maitu. Hii ni baraka nyingine umekabidhi mikononi mwetu. Uyu ni uira. Hii ni ushuhuda. Na tugutorania ni tondu wa uira uyu. Utashinda kwa ushuhuda huu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Katika jina la Yesu Kristo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Katika jina la Yesu. Twahoya twetikie na twacokia ngatho. Tumeomba, tumeamini na tumeshukuru. Amen. Amen. Horera Jesu witu ruhi. Ya Bwana Yesu makofi. Leo tuitena-ini riu ringi. Tuko katika hicho kipengele kingine. Nigetha ndikiririe. Ndio nimalizie. Bwana asifiwe sana. Maya ni mathaga. Haya ni mavazi. Na maya ni matonyo. Haya ni mavazi ya ukuhani. Maria mundu gwitwo Haruni athirwo uhoro wamo. Yale ambao Haruni alielekezwa kuyahusu. No rĩeri rwehumbage akĩingĩra kĩgongona-inĩ. Vile alielekezwa avae ama avalishwe anapoingia kwenye madhabahu. Na rĩu nĩmo tũrenda kũhumba Pastor Ruth. Na ndio ya kwamba sasa nafasi hii tungependa mathaga maya maigĩrĩre haha mothe nyambe ndĩmahoere. Yote haya yote yakabidhi mikononi mwa Archbishop yaweze kuombewa. Na nigetha tumathĩrĩrie wĩra wamo. Ndio yaelekezwe na yaonyeshwe njia na kazi yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanyita hanini uguo Pastor Dan. Hivyo Pastor Dan. Musifi urona ndĩyohete. Huu mshipi ambao unaona Archbishop amejitwika. Ĩno tiyo ebodi. Hii sio ebodi. Ebodi ni ĩno ya njohero. Ebodi ni ile iko pale kwa kiuno. Na no ĩrũgamagĩrĩra musifi kana mukanda. Na huwa inasimamilia nafasi ya mshipi ama mkanda. Ihotoragwo rĩrĩa maũndũ marituha. Huwa unajifunga ama unajitwika wakati kumekuwa na uzito. Kwa hiyo tuteng'eragio na mutumia ũyũ wakwa. Na wakati huwa tunakimbizwa na huu mtumia askofu wangu. Tugathiĩ tũwĩhotorete. Tunaenda tu tumejitwika. Tukera Ngai bara nĩ ĩritũhire. Tunaambia Mungu vita imechacha. Na tukarũgama na maandĩko. Na tunasimama na neno. Maandĩko rĩrĩa Daudi ateng'eririo nĩ thũ. Nafasi ama maandiko wakati Daudi alikimbizwa na eohire ebodi. Alijifunga ebodi. Na Ngai nĩ amũtoranĩirie. Naye Mungu akamshindania. Ũyũ tiguo cindanaga. Hii sio ambao huleta ushindi. No ũrũgamagĩrĩra authority ya matu-inĩ. Lakini inasimamilia uamuzi wa bingu. Na igũrũ nĩ rĩtũiguaga. Na wingu ama bingu linatusikia. Nĩngenaga nĩ mai mathainũrũ. Nafurahi kwa sababu ya mother-in-law. Tondu riria twagĩa na thĩna wa kanitha. Kwa sababu tumekuwa wakati tuko na shida pale kanisani. Mũrigo ũcio aũkuaga mũciari na ndungata ya Ngai. Ile mzigo anaubeba kama mama na pia mtumishi wa Mungu. Akoragwo na authority ya ebodi ĩno. Anakuwa na authority ya ebodi hii. Mahinda maria kanitha witũ wa deregistrwo. Wakati nafasi kanisa letu la Theophilus lilikuwa deregistered. Nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Na uongozi ulioko kitini. No nĩ macokire magĩtũiguĩrĩra tha. Lakini walifika mahali wakatuhurumia. Makiona ta tũkwaga gĩa kũrĩa mũno. Wakaona kama tutafikwa na njaa. Kanitha ũkĩhorera. Kanisa ikatulia. Mai mathainũrũ-inĩ mire Eldoret na Nduma.
Mama yangu alitoka pale Eldoret kwa giza. Na nginya nare tuciranĩirwo nao. Hata wale ambao tumetoka tumbo moja. Ona mũthĩ matirĩ manjũria gwathire atĩa. Hawajai niuliza kuliendaje, kulikuwa namna gani. Nowe ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Yeye kama mtumishi na mtu aliye na mzigo. Akĩoya authority ya mũciari. Akachukua mamlaka ya mama. Akĩoha mũcibi ũyũ. Akajifunga efodi. Wa wĩtĩkio. Mshipi hii ya imani. Na akiuga ndathiĩ mbara. Na akasema nimeingia kwenye vita. Kũnyitĩrĩra ciana ici. Nishikilie watoto hawa wangu. Na Ngai agĩtũririkana. Naye Mungu akatukumbuka. Ũguo ĩyohagwo hĩndĩ ya thĩna. Inajifunga wakati kumekuwa na vita. Ĩyohagwo hĩndĩ ya ũgwati. Unajifunga wakati kuna shida, na ihinda rĩrĩ mũndũ ũtarĩ na mũcibi mũtungatĩri. Wakati huu mtumishi ambaye hana mshipi. Thiĩ imwendie tũgoti mũgũre. Enda uuze kabuti ununue. Tondũ rĩ nĩ ihinda rĩa mahoya. Kwa sababu haya ni nyakati za maombi na maombezi. Ngai nĩ arorete kũgacĩrithia wĩra wake. Mungu ako mahali pa kuinua kazi yake. No nĩ tũrabatara mĩcibi. Lakini tunahitaji mishipi. Na authority itũ ndĩkainainio. Na tuwe na uamuzi kwa na wakorwo wĩ mũndũ wa Ngai. Isitingizwe, na kama ni mtu wa Mungu. Yaku ĩtuĩke kama ni yes ikuwe yes. Na sa yaku ĩkorwo nĩ sa. Na no ikuwe no. No ndũgakorwo kĩgeugeu. Lakini usikue kigeugeu. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Kama mwanaume kaa kimwanaume. Watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba ki. Kama shujaa kaa shujaa. Na watua gũtuĩka mũtumia ngatha ũtuĩke mũtumia ngatha. Kama mama dada aliyejifika kaa hivyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndũkae kũinainio nĩ thĩ. Usitingizwe na dunia. Ũguo maya nĩ mathaga. Kwa hivyo haya ni mavazi. Maya nĩ mathaga. Mavazi. Marĩa tũhumbaga ndungata cia Ngai. Huwa tunafika watumishi wa Mungu. Na mathaga maya. Na mavazi haya. Makanitha maya maitũ ma kĩroho nĩ manyararagwo mũno. Dini hizi zetu za kiroho huwa zinadhauriwa. No mokaga gwitũ ũtukũ ta Nikodemu. Lakini huwa wanakuja kwetu usiku kama Nikodema. Na no tũrathaga na tũkahoya na makahona. Huwa tunatabiri, tunaomba, tunanena na yanasikika. Twĩragwo nĩ mbeca tũretha. Tunaambiwa ni pesa tunatafuta. Na ti mahĩtia tondũ tũtirutaga wĩra na KRA. Lakini si makosa kwa sababu tufanyi pale KRA. Ona kwanyu no mũrutaga mbeca. Hata kwenu pia huwa mnatoa. No ici citũ nĩ imũturaga. Hii huwa inawadhihaki sana. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Ningependa kuambia. Nĩ mũnyararaga ahunjia kĩroho ona mena kara. Huwa mnadharau watumishi wa Mungu hata wakiwa na kora. Mũkona kara tarĩ cia kwanyu. Wanaona kora ni kama za kwenu. Nĩ cia maandĩko. Ni ya neno. Mathaga ma ũthĩnjĩri nĩ ma maandĩko. Haya mavazi yote yako katika maandiko. Nawe nĩgetha ndũkage gũtĩĩo. Nawe ndivyo usipewe heshima. Wĩhe gĩtĩĩo na ũhe wĩra wa Ngai gĩtĩĩo. Jiheshimu na uheshimu kazi ya Mungu. Na ndũkanamake nĩ kũnyararwo kana kũnyũrũrio. Na usitishwe kudharauliwa na kudunishwa. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ũguo mathaga maya nĩ ma wĩra wa Ngai. Mavazi haya ni ya kufanya kazi ya Mungu. Reke tũmahoere. Wacha tuyaombee. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Kwa sababu ya neema na ukuu wa Mungu. Ndatheria mathaga maya. Nimetakaza mavazi haya. Tukimahumba ndungata yaku. Utakapomfika mtumishi wako. Jehova matherie na ũmamũre. Yehova yatakaze. Twameteria gwĩtĩkĩrĩka. Tumeyaitishia kukubalika. Twameteria gwĩtĩkĩrĩka. Tumeyaitishia kukubalika. Bũrũri ũngĩkagĩa ng'aragu. Dunia ikiwa na njaa. Pastor Ruth eyohe ebodi. Pastor Ruth ajitie hii ebodi. Ũrĩa agakũhoya ũkamũigua. Ili ataomba ukamsikie. Aringaringa mũrango gwaku mũhingũrĩre. Akibisha mfungulie. Amathia ũthiũ waku reke awone. Tafuta uso wako, acha akaupate. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tumeomba, tumeamini na tumeshukuru. Ũhingũre ĩno. Fungua hii. Gũtigane ndamũhumba. No ngũmũhumba igũrũ cia ici. Nitamvalisha juu ya hizi zingine. Pastor Ruth Nyambura ndakũhumba ithaga rĩrĩ. Pastor Ruth Nyambura nimekuvalisha haya nĩgũtĩithagie rĩrĩa ũroimagara mũthenya na ũtukũ. Iwe ninakupatia heshima wakati unaondoka usiku mchana. Nawe ũgocithagie Ngai narĩo. Nawe umtukuze Mungu naro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ĩno nĩ nguo ya gũtĩĩo. Hii ni vazi la heshima. Nĩ nguo ya gũgũtĩithia. Hii ni ya kupaswa upatiwe heshima. Na nĩ ithaga.
na ni mavazi urikiraga utakaovaa rĩrĩa ũrĩ ũtungata-inĩ ndio wakati unamtumikia Mungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, kwa jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mungu Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Ugai ameni. Semeni amina. Rora na kũrĩ andũ, Angalia kwa watu, ũmere Jesu nĩ Mwathani. mwambie Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ũguo, Ni sawa. ehe nguo nĩ ĩno. Leta vazi sasa. Ĩno ndĩgwĩkĩrwo kara no ekĩre nayo na kara hingũra Hii wega. haitawekwa kora, lakini anaweza atumia Na pia. mũtigacihake ndoro na cianyuitie hakirwo. Msipate na usipake matope yako haikupakwa. Nĩguo hingũra ngo hau ndĩmũharũkie. Fungua tu pale juu. Nĩ ũguo. Thondeka hau. Ĩro ũcio mũriganĩtie ndũgathethũke. Mwambie usikue na haraka. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ndio sasa tunatamatisha. Ona ũragĩthethũkana nĩ wĩra tũraruta ũrĩa ũgũkũrehete. Tena hata unawashawashwa na tuko kazini iliyokuleta. Na CEO nake ndoimĩrĩte. Na hata mkuu na mkurugenzi hajatokelezea. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wĩra nĩ tũheirwo. Na kazi tulipatiwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kama vile uishivyo uhai. Ndahumba Pastor Ruth kanjũ ĩno. Nimemvalisha hii kanzu. Angĩkamĩkĩra gũthaithe. Kila mara atakapoivaa akutafute. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai. Ubarika na upatikane. Nĩ ya mathaithana. Hii ni ya kukulilia. Angĩgagũthaitha. Atakapokulilia. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai. Naomba ukapatikane Bwana. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jehova. Na kuomba tu ukapatikane. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Kwa jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana na Ngai Roho na Roho Mũtheru. Mtakatifu. Ugai ameni. Semeni amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gĩkĩ nakĩo nĩ gĩthii. Gĩtambũrũkie wega. Hii nalo ni lile vazi la juu. Nini tu. Gĩthii gĩkĩ ũrona Vazi hili nĩ ta gĩkĩ njĩkĩrĩte. ni kama hii Archbishop amevalia juu. Na mũtingĩkĩra ta gĩkĩ gĩakwa. Na hamwezi vaa kama hii ya Archbishop. Na mwakĩrirĩria mũikare Ngai-inĩ no mũrĩgĩkĩra. Na mkitazamia na mkipenda ni vizuri mkae kwa Mungu, siku itafika. Na ndimuohete Na ũtungata-inĩ. mimi sijawafunga ama kuwazuilia. Nguo ĩno nĩyo nguo ya igũrũ Vazi hili ndilo la juu. ĩrĩa yahumbirwo Mwathani kwa Herode. Iliyomvalishwa Mungu pale kwa Herode. Herode akĩmũnyũrũria. Herode akamdhihaki, akamdharau. Pilato akĩnyũrũria Mwathani. Pilato akamdharau. Herode akĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, Herode akamuuliza Mungu, atĩ nĩ ũringaga ciama, nasikia wewe ni wa miujiza. atĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene, Wewe unafanya makuu. ta ringa ciama nyone. Fanya hayo makuu sasa. Akĩoya gĩthii gĩkĩ, Akainua lile vazi la juu. akĩhumba Mwathani Akamvalisha nguo ya kĩnyũrũri. kama vazi la Ĩno madhabahu. wanyũrũrio mĩhumbĩte, Hii wakati umedharauliwa, ndũkanamake. ukiwa umelivaa usiogope. Ũngĩkorotwo mĩhumbĩte, Ukionyeshwa kwa kidole ndũkanainaine. usitetemeke. Ũngĩgokĩrĩrwo mĩhumbĩte, Ukiinukiwa ukiwa umejivaa, ririkanaga gĩthii kĩrĩa ũhumbĩtwo, vazi hili la juu gĩa kũnyũrũrio wĩra-inĩ wa Ngai, na kudharauliwa kwa hii kazi. gĩa kũnyararwo wĩra-inĩ wa Ngai, Kudharauliwa ukiwa kazini, gĩa kũhũthio mũno. ya kupuuzwa. Ĩyo nĩyo nguo yaku ya Hiyo kũhũthio. ndio kazi yako ya kupuuzwa. Niĩ yakwa Kazi ya nĩ ĩno. kupuuzwa. Yangu ni hii Na ciakwa nĩ tofauti, na zangu ni tofauti, to kũringanaga na igongona rĩrĩa ndĩ kwa narĩo. sababu kunalingana na ile dhabihu ama kafara ninayoifanya. Nĩ harĩ maũndũ tũthiaga kũndũ tũthiaga mathiko, Kuna mahali unaingia tu inakuwa ni mambo ya no mazishi, nginya wĩhumbe ta mathiko. lazima ukae kama Kũrĩ kũndũ maombolezi. tũthiaga ũhiki ũkehumba ta ũhiki, Na wakati unaingia harusi unavaa kama harusi, wehumba hĩndĩ ya mwaki ũkehumba ta mwaki. kama wakati wa moto unavaa kama moto. Ithaga rĩrĩ ũngĩkanyũrũrio, Vazi hili utakapo ona ũngĩkarumwo, hata utusiwe, ndũkanerumanĩre. usijiulizie. Na haha wakinya Na hapa umefika nĩ harĩa Jesu oigire wa gũthũrũthĩa rũrũ, pale Yesu alisema ukipigwa ũkaneana rũrũ rũngĩ. charazwa kofi upande huu patiana mwingine. Tũtikiragĩrĩria to tũtiũĩ kũrumana, Huwa hatungojei ama tunatulia kwa sababu hatujui kutusi. tũtiagaga kwĩyũrĩria tondũ tũtingĩhota, Hatukosi kujiulizia kwa sababu hatuna uwezo. no tũrĩohe nĩ nguo ya kĩnyũrũri, Lakini tumezuiliwa na vazi la kudharauliwa. na nĩyo gĩthii, Na ndio hili vazi la na juu. nĩyo ndakũhumba. Na ndio hili umevalishwa. Ũyũ mwĩhotoro
Hii nayo ni ile ya kujifunga. Uyu ni musibi. Hii ni mshipi. Na no urugamagerere body. Unaweza pia simamilia. No urugamagerere hinde ya ruo. Unaweza simamilia wakati wa uchungu. Na riria woka kigongona-ini. Na ukifika madhabahu kwa madhabahu. Kunyitirira hia cia kigongona. Ushikilia pembe za madhabahu. Wihotorete musibi uyu. Jifunga hii mshipi. Ngai ni atete musibi kuma hindi ya Jeremia. Mungu anaheshimu mshipi kutoka wakati wa Yeremia. Athomithanirie kwa Jeremia na musibi. Aliingia pale kwa Yeremia na mshipi. Jeremia negerirwo musibi utoyo wa gatani muthemba mwega muno. Mshipi alipatiwa aina nzuri sana. Na akirwo haria guthie kuhitha mahiga-ini. Akaambiwa mahali atauficha pale kwenye mawe. Na akiheo ihinda. Na akapewa nafasi. Akirwo thia urore. Akaambiwa aende angalie. Kile akorire ni akorire. Kile alipata. Urutani uria Ngai endaga kumuruta ni amurutire. Mafunzo Mungu aliyetaka amfunze. Ni authority ya Jeremia yeheretio. Authority ilikuwa imeondolewa. Ngai akamwira thia mehithe mahiga-ini. Mungu akamwambia ifiche kwenye mawe. Nigetha Jeremia ndakeguthe githuri. Ndio Jeremia asijipige. Ni tondu wa unabii wake. Kwa sababu ya unabii wake. Ndukaneguthe githuri. Usijipige kifua. Riria wina musibi ucio. Ukiwa na mshipi huu. Ndukanetie. Usilinge. Riria wina musibi ucio. Ukiwa na mshipi huu. Ni uhithagwo mahiga-ini no kabutha. Huwa unafichwa kwenye mawe. Ngai niwe utumaga musibi uyu uture. Mungu ndiye anafanya mshipi huu. No heke gitio. Na ukupatie heshima. Niwe watumire wa Jeremia ofuthe. Alifanya Yeremia ioze. Akiruta no horo wa Israeli. Akifunza na akielekeza mambo ya Israeli. Tondu Ngai ni Ngai. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Tondu Ngai ni Ngai. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Ngai arokuririkana. Mungu akukumbuke. Abararia imoko manyu na iguru muikarite thi. Niweni mikono yenu mkiwa mmeketi tu hivi. Ni tondu wa utugi wa Ngai. Kwa sababu ya neema ya Mungu. Na ni tondu wa tha cia Ngai. Kwa sababu ya huruma za Mungu. Wira uyu wothe warutwo turoreire. Kazi hii imefanyika tukitizama. Atena riu ni ndungata yaku. Ati huyu ni mtumishi wako sasa. Atena riu ni ndungata yaku. Huyu ni mtumishi wako sasa. Na riu Ngai kigongona kiama. Mungu madhabahu ya ukweli. Ni anengerwo mathaga mothe ma wira. Amepatiwa mavazi yote ya kazi. Ni anengerwo hinya wothe wa wira. Amepatiwa nguvu zote za kazi. Abaniriria hamwe nake. Anza pamoja naye. Munyite guoko ariwe. Shike mkono wewe mwenyewe. Reke akwihokere wira uyu. Acha kuaminie kazi hii. Reke akwihokere wira uyu. Acha kuaminie kazi hii. Tondu niwe mwihokeire. Kwa sababu umemwaminia. Thiini wa ritwa ria Ngai thi. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Muriu. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge amen. Sote tuseme amina. Semeni amen. Ugai ameni. Ukari mwena uyu Pastor Ruth. Jo pande hii Pastor Ruth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ukawabe ugeithie mami wanyu haho mwire thengio mamu. Salimia mamu, ambia asante mama. Ni kunyitirira wira-ini uyu. Unishikilia kwa kazi hii. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Nituthiete wega andu a Ngai. Tumeenda vizuri watu wa Mungu. Nituthiete wega. Tumeendelea vizuri. Ngai. Nituthiete wega. Tunaenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndirenda turehe iheo citu. Nataka tutoe kafara na dhabihu na zawadi zetu. Na tukurehe maita meri. Naleta mara mbili. Ni kuri magongona ndaruta. Kuna ile dhabihu ambao ama kafara imetolewa na kuhani. Na magongona wetekania namo rirugamagirirwo na igongona. Ukikubaliana na dhabihu ile imetolewa, unatoa pale kwa altar. Na ni kuri magongona maria iheo irio kureheire Pastor Ruth. Na kuna ile zawadi ulikuwa umemletea Pastor Ruth. Ndirenda urehe kiheo kia mbere kia bishop kia archbishop. Ningependa ulete sadaka, matoleo na kafara ya kwanza ya archbishop. Na ukio kingeithagia high five. Na uje unisalimie high five ama za juu. Ciakwa ndinyitagira na moko. Na zake anajikamatia kwa mkono. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unengere riu. Ulete na ni sasa hivi. Ndigetha ngwire uria njikaga nacio. Ndio nikwambie vile huwa nafanya nazo. Riu ni mambiriria gwitia. Sasa wameanza kuitisha. Na haha irutagwo kahora. Na hapa zinatolewa polepole. Bwana asifiwe sana. Amen. No ithuĩ nĩtũtengatengeraga. Sisi huwa tunakimbia kimbia. Tondũ nĩtũĩ bata wa kũruta. Kwa sababu tunajua haja ya matoleo. Ũguo ndeherai. Leteni hapa sasa. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa mena thimũ, waruta thimũ-inĩ yao yakwa. Nĩguo mũgwĩkĩra haha ndagĩka-inĩ ĩno. Magũcirora wega biũ. Arĩa mena thimũ yakwa. Wale wanatuma hata kwa simu sasa. Ona no harĩ mũtumia ũrandũmĩte na 1,000 kuma bũrũri wa Canada. Hata kuna mama moja alinituma na 1,000 kutoka Canada. Na ndirĩte.
Na bado iko hapa kwa mfuko. sijaishabulia, iko tu hapa. Aria mena cio kaci ndeherai. Wale wako Ndũgatinde ũgĩkĩra bahasa. leta tu hivyo. No kũnjũre wega mbeca ĩyo tondũ nĩwe ũraruta. One ũguo. Ushike vizuri bila kuangalia nyuma. Ngona ũheani waku. Ndio nione matoleo yako. Ni na ngũiga ũrathimwo. One ũguo kũnjũra mbeca icio. Shika mzuri. One mam kũnjũra ũguo. No rehe ha kĩgongona-inĩ. Leta hapa kwa madhabahu. Rehe ha kĩgongona-inĩ. Leta hapa ukipokea baraka yako. Ici nĩ cia bishop. Hii ni ya bishop. Ũguo nĩ njũĩ ndũngĩ. Nĩ ndona nĩ mũnyendete. Wewe ndo ni wanene hoyo. Nĩ ndona nĩ mũnyendete. Naona bishop napenda. Reke nengere mũtumia wakwa. Acha nipatie mama. Nĩ ndona nĩ mũnyendete. Niona mnanipenda. Ngai amũrathime. Bwana wabariki. Igongona nĩ rĩakamilĩkĩka. Haya madhabihu sasa, dhabihu hii igongona nĩ rĩakamilĩkĩka. imekuwa kamili. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Bwana wabariki. Namba cia thimũ ndĩ nacio. Namba ya simu iko takupea. 0720 07 ici ingĩ nĩ cigana rĩu Ngai igũrũ nĩ iriganĩire mbeca cingĩ 072 tagwetaga namba cia thimũ cia bishop. nayo Naenda kũmenya marĩtwa makwa mothe tondũ ikũgwetete. 0720 Naenda kũmenya marĩtwa ma bishop 34 utume pesa irutaga marĩtwa mothe matatu. Kitaka kujua majina ya bishop utume, itatoa yote tatu. Bwana asifiwe sana. 0720443464. Na harĩ ũngĩtwatigia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Kanitha wa Ngai mwathani arogocwo. Kanisa la Mungu Yesu kamwakĩra karo hĩndĩ ya mbeca. Kwani umekasirika wakati wa matoleo? Nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Mtabarikiwa na Mungu. Hau nĩ mwanagĩrĩra. Amen. Rutai indo. Mugakira. Nĩ mũkũrathimwo nĩ Jehova. Mtabarikiwa na Yehova. Ngai amweke maũndũ mega. Awatende mema. Nĩ mũkũhona. Mtapona. Rehei sadaka. Sadaka unaangalia na jicho mbaya. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. God bless you. Ukaha Pastor Ruth. Jo hapa Pastor Ruth. Hallelujah. Ukaha mama. Jo hapa mama. Ukamwena ũyũ. Ĩno nĩyo first fruit yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndinukaga ona kĩndũ na andũ aya nĩ aira. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haya ni matunda ya kwanza kwa madhabahu haya. Twakwĩhokera ũtonga mũnene. Tumekuaminia utajiri mkuu. Twakwĩhokera ũtonga wa ũtungata. Tumekuaminia utajiri mkuu. mkuu. Kĩrathimo. Naagiza baraka. Maya moko matikũhunithia. Mikono haya. Maya moko matikũharagania. Haitapatikana kwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũngĩgoka mbeca cia kuoha kĩgongona. Gĩkĩ gĩtikoheka. Kũngĩgoka mbeca cia gũthũkia wĩra wa Ngai. Ũyũ ndũgathũka. Moko maku nĩ marĩamũkagĩra. Hinya wa Ngai kuma matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Nĩ njũĩ nĩ mwake na mwoiga ndanakua nĩ tũkũmakĩte. Umefurahi wakati umesikia. Ũguo nĩguo Theophilus tũtungataga. Theophilus tuko hivyo. Ithe ndiona mona ndinarĩ mũndũ wakwa. Meona hapa. Huyu ni mũndũ wa maĩ. Huyu ni mpenzi wa. Ngeithia kanitha ũmere niwe mũtumia ũrĩa mũnyinyi wa Archbishop. Salimia kanisa, waambie mimi ndiye mama mdogo. Sio mama. Mke mdogo. Dahera. Nimetubu. Bwana asifiwe tena. Legenda mgeni. Jina naitwa Rachel na nimekuja. Jitago lecho na demhonoku. Na mimi ni bibi ya Archbishop na ni mdogo. mtumia ule munini wa bishop. Ngai akũrathime. Yesu aweke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mungu atukuzwe. Mũndũ uma na kĩheo kũreheire Pastor Ruth. Aliyekuwa na baraka ya Ngwendaga gũkũrathima na kĩheo gĩaku. Ningependa kukubariki na zawadi lako. Ngwendaga nyamũkĩre. Nipokee. Na tareke ngwĩre. Na nikwambie. Ona ũhiki-inĩ gwitũ nĩ nĩnjoyaga iheo. Hata harusi kwetu ni mimi. Ũguo angĩkorwo wĩna bahasha ndoge. Kama uko na bahasha. Kamĩrogorera haha. Imelaoniwa hapa. Kamĩrathimĩra haha. Tunaibarikishia hapa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana.
uguo wakwa ndukurehe ni tondu wa gitumi kimwe kana kiria kingi Kama utaleta kwa sababu moja na nyingine, iguru ni rigwathana mbingu itaamuru. ni njui mwina iheo Najua mko na makanitha maria turi namo zawadi na makanisa na tulio ni nayo. iheo icio njetereire Na hayo ndio ninagojea sasa. 44 ni njui megwiciragia giki niki 44 alifikiria hii ni yao. giki ti kianyu ni kia bishop na nyumba Hii yake sio yenu, ni ya bishop Eni. na nyumba yake. ithuĩ tũtirĩ akĩgu tũhandaga kiugo Ithuĩ tuti ũguo ndoiga mwathani arogocwo bwana asifiwe sana Haleluya. tũhandaga kiugo kĩanga Tunapanda neno. haleluya Haleluya. rũgama na bahasha ĩyo nyitĩte Simama na bahasha yako ulioshika. tondũ nĩ kũrĩkia Kwa ndĩrarĩkia sababu ni kumalizia, tunamalizia. njarie kĩrathimo igũrũ rĩa indo icio kũruta na kĩheo kĩrĩa ũkũruta Nene baraka kwa matoleo hayo na zawadi ulio nayo kwa mtumishi wa Bwana. na arĩa mekũhũthĩra thimũ yakwa no ndĩrakena Na wale wanatumia pia namba yangu, nina furaha. icio na gĩcunjĩ gĩa 10 tũtirutaga Hiyo hata 10% hatutoi. na tondũ twĩna pastor Ruthu haha Kwa sababu tuko na Pastor Ruth hapa. handũ ha mũikie namba-inĩ yakwa njoke ndume Kuliko mtume kwa namba ya bishop alafu wa forward. no amũhe namba yake Atawapea nambari yake. kana tiguo haleluya Haleluya. niĩ ndiũĩ kũrĩa gĩkũyũ kĩarutaga mĩario Mimi sikuelewa, sikujua Mkikuyu mahali walitoa usemi. atĩ yanjagio maĩ nĩ atumia ene Ilisema ya kwamba vijana nĩ ihĩ nyene namba ya pastor Ruth wĩ haha namba ya Pastor Ruth iko hapa 0714 632 910 0714 kana 0714 632 910 na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kumalizia na malizia. ũguo kĩrĩa wĩ nakĩo no ũikie thimũ-inĩ ya pastor Ruth Ile ungependa kumwekea ni vizuri weke kwa Pastor Ruth. kanitha warikie nĩ njetereire kuona iheo cianyu kanitha warikie wĩha Kanisa yalikie tucoke nĩ kanitha wa 44 na Njathaini tuelekee 44 na Njathaini nigetha atungatĩri aya matũgeithie na mwĩke haraka na alafu tuharakishe. nĩ ihĩ nyene nĩ inyuĩ twetereire Ni nyinyi tunagojea. ici nĩ cio ihĩ nyene nĩ family family yakwa Ruthu na kũrĩa Ruthu Familia mahali ametoka. cia Thĩka Hii ni ya Thika. ĩkai haraka nĩ gũthiĩ tũrathiĩ Harakisheni sasa, tunaondoka. ndigagĩrĩra ndarĩkia igongona rĩothe Na achilia kama nimemaliza. ũcio etagwo cũcũ wa njaũ Huyo anaitwa Shosho wa Njau. wĩ tata wake wĩtagwo tatau ti tata Girethi Tata Girethi. ona nyuĩ mwĩna tata Girethi kana ithuĩ tũtanaigua Ngai amũra Mungu awabariki. iheo ciothe Zawadi zote. nĩ Baba Nyaga Ucio etagwo ithe wa Ngai Nyaga. akũrathime ithe wa Nyaga Baba Nyaga, God bless you. andũ arikie Watu walikie, ni nafasi yenu. no maroka Bado wanaendelea. andũ a Njathaini ũkai Watu wa hana Njathaini kujeni hapa. yes Ngai akũrathime mama. God bless you. Amen. God bless you. Nĩ andũ a headquarter. Thank you baba witũ, Ngai akũrathime. Asante baba yetu, God bless you. Ngai akũrathime. God bless you. Nĩ ũguo. Ngai amũrathime. God bless you. Nĩndĩmũrathimĩte inyuothe. Mebarikiwa. Yes. Tungependa kurudia Ũyũ nĩguo namba. kanitha wa Njathaini. Hii ndio kanisa ya Njathaini. Ngai witũ amũrathime mũno. God bless you. Church. Njathaini Church. Nĩ mũrenda gũikĩrĩria kana cikare ũguo.
Ngai amũrathime mũno. Hũrĩrai kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Rũhĩ. Kanisa ya Njatha-inĩ kujeni musidikishe. Ũyũ nĩguo kanitha witũ wa Tora kũrĩa Thĩka. Hii ndio kanisa yetu ya Tora pale Thĩka. Na Pastor Milika. Na Pastor Milika. Ũyũ nĩguo kanitha wa Njirũ. Ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Mwai. 0714. Na kĩamũro kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Pastor Mwai. Hiyo ingine ni ya Pastor Mwai. Kĩamũro kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Pastor Mwai. Na akamũrĩrwo Theophilus Church kũrĩa Njatha-inĩ. Na atakuwa pale ya Theophilus Njatha-inĩ. Ũyũ twambanĩrĩirie nake tũrĩ anake nĩ niĩ nderete. Tulianza akiwa kijana, ni mimi nimelea. Niĩ nĩ nderaga na ngakinyia. Mimi huwa ninalea ninafikisha. Onawe ũkorerwo. Hata we jo. Wone kuma moko-inĩ maya na kĩndũ. Utatoka kwa mikono hii na kitu. Andũ a kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church 44. 44 mũgĩũka ngĩthomaga namba please. Ĩni. 0714. Ũka George na Arua. 0714 63 29 10. Ĩno nĩ 0714 ĩno nĩ kanitha wa 44. 29. Na mũmenye niĩ moko makwa nĩ mathimaga. Nĩ ndathukia Njatha-inĩ. Mikono ya Bishop huwa inapima, imepima uzito. Nĩtũkuonanĩra harĩa. Tutaonana kule nje. Tũkũrorana. Tutaonana vizuri. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ andũ ega Ngai. Ũyũ nĩwe pastor wa 44. Huyu ndiye pastor wa kule 44. Tagwo Pastor Monica. Naitwa Pastor Monica. Na nĩ anjiarĩire mũtumia. Na amenizalia mke. Ngai amũrathime. God bless you. Ti kũndũ kũingĩ atumia atungatĩri matuagwo marĩtwa. Sio mahala kwingi Amen. Wanapewa majina. Amen. Mtaria meku. Mtaria. Ati mtaria maikagia na thimo. God bless you. Ngai akũrathime. Na hena nginya kĩheo gĩa tungatĩri nĩ gĩũke na Arua. Hata kuna zawadi ya wachungaji. Ngai kĩheo mararuta mai. Muiga kĩheo gĩa tungatĩri ndona ũcio aruta mai. Tukoragwo ngwatanĩro ĩmwe, ngwatanĩro-inĩ ya tungatĩri na Pastor Ruth. Na mwĩre chairman wa gĩkundi kĩu Ngai amũrathime. Na mwambie chairman abarikiwe. No niĩ mũtikandeherage kĩheo. Mimi msileterege kagodu. Muniletee ikiwa kondoo. Kwa jake muoyo. Kwa ikiwa uhai. Amen. Niwareherwo diary nĩ mũtungatĩri. Meletewa diary na mtumishi wewe unaandikagira maundu maria meho. Amen. Ucio nĩ ũnyitanĩri mwega. Hiyo ni ushirika mzuri. Atungatĩrire hei iheo cianyu a Theophilus. Watumishi wa Theophilus, leteni zawadi zenu. Aya. Na ikuru ima gũkũ ndigũkũririkana. Desiana nyingĩ reke inde mwene thengio mũtungatĩri. Asante mtumishi. God bless you. Sio nĩ kanitha wa Nakuru ũrũgamĩrĩirwo nĩ Pastor Dan. Hiyo Nakuru imesimamiwa na urenda gũtũjoini kana wewe witũ. Ni Pastor mwenza wewe unaitwa Pastor? Pastor Mnene. Etagwo Pastor Mnene. Unakuanga side gani? Hapa tulikie. Kwa ukulikie. God bless you. Ngai akũrathime. Etagwo Pastor u. Pastor Kamau. Yohana Kamau. Yohana Kamau. Yohana Kamau mũtungatĩri. Unakaa Kamau mtumishi. Na wewe etagwo Pastor u. Pastor Beatrice. God bless you. Nĩ ihinda rĩa mapastors kũrehe wakati wa watumishi sasa. Na kanitha ũyũ ũngĩnyitana wa ũrĩithi na wathĩnjĩri Ngai nĩ mwega. Na kanisa hili ikishikana vizuri ulinzi na kumtumikia Bwana. Ici cia pastors ciothe. Hii ni ya pastors wote. Moe mbica wega. Wachukue picha mzuri. Itajiragia teka huko kwa maundu. Huku kuna mambo. Tare uroya kamera. Nani huyu? Na nyumu maundu. Puro. Kuna mambo. Ndio mũndũ mũirũ ngarigo ndamuonete ku. Naona mtu mweusi nashindwa nilimuona wapi. Ngai arokĩgocwo. Mungu atukuzwe. Kamera na woe wega. Kichukua na uchukue vizuri. Tukĩhũrwo mbica na tungatĩria ku mama. Si uje upigwe picha pamoja na watumishi wako. Ũyũ nĩwe maitũ witũ wa kĩgongona. Ndiye mama wa madhabahu haya. Na ndũgetwo mami kwanyu. Na usiitwe mama kwenu. Maitũ no ũmwe. Maitũ ni ũmwe. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo gĩa tungatĩria ku. Hii ndio zawadi ya wahubiri wako. Amen. Na muge momereirie imuno marute andu njira ya muoyo
Turwa birwa-ini nemo odama akineru bururi ucio abirwo ukienyenya eni momereire muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Amen. Acio ni watungatĩri othe a Theophilus. Hao ni wahubiri wote wa Theophilus. Na ndirĩ rwĩmbo rũngĩ nyendaga maine tiga rũu. Na sitakangi wimbo ingine waimbe isipokuwa hiyo. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Wapigie wachapie makofi sawa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩtũraruta sadaka icio ciuma iheo. Hizo zilikuwa zawadi. Mwena mũhothi wa gũkũ. Uko na sadaka ya hapa. Mũhothagĩra kũ? Huwa mnaweka sadaka wapi? Atĩ tĩri-inĩ. No hoto gũkĩhothera ithuĩ. Hapa ndio tutawekelea sasa. Haya, kaina waya mbere atĩ mũndũ ũtathiaga oigaga no nyina wĩkaga atĩ. Asiyetembea anasema ni mamake anajua yote. Sadaka yothe. Sadaka yote. Gatingiuma haha tũgokokia haha. Haiwezi shikwa. Nĩguo ndungata kaiga hau. Karibie. Nĩ ithandũkũ rĩega. Ngai amũrathime. Hii ni sanduku mzuri. Rũgamai na igũrũ tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Simama tu kwa sababu namalizia. Njokerie our mom. Nirejeshe mama yetu. Nigetha atwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Tondũ mathaa no mathiru. Sababu muda umeyoyoma. Mwathani arogocwo. Amen. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo. Mata sadaka yako pia na your 10%. Ngai nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta. Mungu kwa sababu ni zawadi, ni maeneo ya matoleo. Nĩ tuona ngwatanĩro njega ya tungatĩri na makĩria tungatĩri ya itũũra rĩrĩ. Tumeona ushirika mwema sana sana wahubiri wa maeneo haya. Na nĩ matũnyitĩte ũgeni itũũra rĩrĩ. Wametukaribisha maeneo haya. Rĩu tũkĩruta magongona maitũ. Tunapotoa kafara na dhabihu na sadaka zote. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũhanda. Kwa sababu ni wakati wa kupanda. Rathima moko maitũ. Bariki mikono yetu. Itikiria tuhande tĩri-inĩ ũyũ mũnoru. Kubali tu tupande kwa mchanga huu ulionona. Nigetha tugethe igana kwa igana. Ndio tupate kuvuna mara 100. 60 kwa 60. 90 kwa 90. Na 30 kwa 30. Na 30 kwa 30. Wewe Ngai. Wewe ni Mungu. Wewe Ngai. Wewe ni Mungu. Kugerera igongona rĩrĩa twaruta. Kupitia dhabihu ambayo tumetoa. Tukihanda twĩ moko-inĩ maku. Tukipanda tuko kwako. Tukiruta icunjĩ cia 10 confirm kiugo gĩaku. Tukitoa 10% Mungu tutimize neno lako. Tukiruta muhothi wa kwĩyendera tũma gĩkeno kĩongerereke. Tukitoa sadaka za kujipendekeza na kujikubalia, wacha furaha iongezeke. Maruta mothe nĩ maku. Matoleo yote ni yako. Na wĩgocithagia namo. Na wewe huwa unajitwika sifa nazo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge amen. Na sisi wote tuseme amina. Rĩu nĩ ihinda rĩa sadaka DJ, tũhe nyĩmbo ciaku. DJ hingũrĩra rĩu tũrute. Rĩa sadaka DJ, tũhe nyĩmbo ciaku. DJ hingũrĩra rĩu tũrute. Kĩrĩa mũndũ ena kĩarehe haha nĩ Thank you. Tuweke haraka. Thank you. Tuweke haraka. Nare koro de mana guda nutura
you. Hallelujah. Recognize presence ya atugatiri othe. Ningependa kuheshimu uwepo wa kila mhubiri ambaye yako hapa. Na tondu mathaa ni mathiru. Na kwa sababu muda umeyoyoma. None hari undu mwajiguagira atugatiri ithanaguo. Lakini kuna jambo moja huwa anahurumia watumishi nalo. Ona mathiko-ini meragwo meke andu uguo. Huwa wanaambiwa wa wave 2. No guoka muteti akaheo ndagika 5. Lakini wakifika pale watu wa siasa huko nie ndikwenda wike andu uguo. Mimi sitaki upunge mkono. Wigweteretwo na uge kuri utungataga. Utasema jina lako na mahali unahudumu. No ngigathie handu we mutungatiri wira rugama wike andu uguo ndukanarugame. Ukiambiwa uinue mikono kama mwanasiasa. Wite na maguta maku. Jiheshimu na nie ndirugamaga. Mimi naketi tu. Tondu ateti maheagwo ndagika 5 marumanire kanitha kana mathiko-ini. Wanapewa dakika 5 waongee mambo ya siasa. No andu Ngai ni kunyararwo. Watu wa Mungu wanadunishwa. Na tondu ahunjia ni mwaragia muno mane mwaragia muno guthigwa. Rugama imwiki andu uguo. Sana inua mikono. Ndimeraga cindwe. Waambie pepo. Njaragia gwakwa na Ngai ganao. Mimi ninanena pale na niko sawa. Ni uria njarageria gwakwa. Vile ninanena kwangu. Noguo niguo kuri. Na hivyo. Ukaindungata cia Ngai na twambirio ni cucu wake gogona kuma Eldoret. Jooni hapa watumishi wa Mungu na tuanze na ndagika imwe. Ani ruta wira ucio na arua. Bwana tupange laini hapa. Tucokerie our mam. Ukai haha. Bwana asifiwe. Ugama iyo haha. Ngai amurathime kanitha. Amen. Nimefurahi, nejiguite ngenete muno na hari twanjitagwo Mangiriti wa Mbui wa muthuri ugwitwo Kuria na gwitu ni Eldoret na nikuo tuhunjagia na Ngai witu amurathime. Muiretu ugwitwo Ruthu muramuona muthenya wa umuthi. Huyu dada mnayemuona hapa ambaye amekuwa amepachikwa kuwa mtumishi. Ingetua kwaria ndeto ciake no ndie mathaa mahunjio the. Kianza kunena kumhusu nitachukua nafasi ya kila mtu. No ndirenda kuga atiriri. Lakini nataka kusema kirio kuhanda nikio kugetha. Kile utakachopanda ndio utavuna. Ndarerirwo ni mami wao kihonoko-ini. Nililelewa katika wokovu na mama yake. Na niwe wandwarire nyumba-ini ya Ngai KAG. Yeye alinipeleka pale KAG. Na riria ndigwatia kwaga guthie angoraga nginya mucie. Wakati niko na masababu ya kutoenda alikuwa ananitafuta mpaka nyumbani. Na tugithie tondu twaumaga kundu kunene tugathie tauni. Kwa maana tulikuwa tunatoka kilomita mingi tukielekea tauni. Niwe wanguagira nginya matauro ma mwana. Yeye alikuwa ananibebea kila mavazi ya watoto. Tondu nitiraigua ninogire. Kwa sababu uchovu umenipata. Undu ucio cucu niwe underete. Kwa hivyo shosho ni yeye amenilea. Uhoro ucio mwega wonaga wi thiini wakwa. Hiyo mambo mazuri unaona ndani mwangu. No camba wa kiugo kia Ngai. Na ushujaa wa neno. Haria waunire. Ulianzia mahala fulani. Na muthenya wa umuthi tondu mutumia ucio irima. Na siku ya leo kwa sababu mama sasa yule ni marehemu. Ndokirege muthiko guku na nyuki. Nilikuja hapa na nyuki nikampumzisha. Na nie ndi haha. Na niko hapa. Kiria ndagaitheirio. Kile niligawiwa. Nikio giki ndirarongoreria Ruthu. Ndio niweze kumuelekeza sasa. Ucamba wa kiugo kia Ngai. Ushujaa wa neno. Na ndakanitikire uhoro wa Ngai hakuo giko. Na sikubali neno lichafuliwe. Akuwe shujaa. Ukweli uitwe ukweli. Na turi oguo. Na akuwe hivyo. Undu ucio ndamurathimira. Hiyo nimembarikishia. Kiria ndarathimeirwo. Niliyobarikiwa. Ni nyina muciari. Na mama yake mzazi. Na ni maingi tugereire. Na ni mengi tumepitia. Na kairetu gaka. Na huyu mdada. Gatiari hangi hakurira. Hakuwa na pengine pa kutorokea. Mena recho urona. Wakiwa na urecho unaona. No mokire hari nie. Lakini walikuja kwangu. Ndakena tondu muthenya wa umuthi. Nimefurahi kwa sababu leo. Ndokiuga nyina mwangi ndariho. Huwezi sema mama hayupo. Ndiho ni tondu ndiho. Nipo. Na Ngai akurathime. Na Mungu akubariki. Tupigie mama kofi. Bwana asifiwe. Anaitwa hivyo. Huyu mtoto ni wangu. Kwa sababu mimi, haleluya.
Na mimi kuna kitu moja nilimwambia katika ile mazishi. Hata siku yoyote ukikasirika, uende pale umeoleka uone hawakufurahii, ujue ya kwamba mlango umefunguliwa. Mungu awabariki. Nashukuru hawa wazazi, hata bwana Ruth hajawahi nipata akiwa amekasirika. Thank you. Simama vyema. Niliambiwa na mama yako. Thank you. Amen. Thank you, thank you. Thank you. Asante kwa dakika moja hivyo. Bwana inuliwe. Naitwa Reverend Charles Gashihi. Na hujega na kanwa beta ahujagia guku na kandosio agweta. Mwathani agocwo. Amen. Ni ndaki ya kigogona giki. Hallelujah. Na bishopu uthio na mbere uguo. Thank you. Na huji yaku. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Ni ndagitia ni mwana witu ni agwira moko-ini mega. Muthuri wake ndimurerete kuma Sunday school. Amen. Na nikiono hikine wao ndari kuo kuria mohita. Kwa harusi yao nilikuwa. Na riu guku ndio kuo. Turabaniririe nao. Nitutwite munene muno. Amen. Twithiini wa utungata wa gutirira utungata wa mwana witu. Mwathani agocwo. Amen. Tutiroraga kigogona ati kigogona ikitigitu na kumenya ati ni mbego ya Ngai. Amen. Mwathani agocwo. Thank you. Aciarike tuturite nao. Amen. Na riu ona uturi onao na ngoretwo ri muhunjia twina hamwe na aciari ao rathimo ina mwiko wega nitukoragwo thini wa fellowship iria igwetirwo ya Rikizun iria ngini kugwetwo ni mutongoria witu. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Naitwa Ofasia Kahora, nimeokoka hubiri na kanisa la Gospel Revival Center hapa Nturukuma. Bwana asifiwe. Hallelujah. Revival Center Kuma. Pastor ni rafiki yetu sana na tuko pamoja naye katika Pastors Fellowship na nashukuru Bwana kuwa hapa. Mungu awabariki. Mwathani agocwo. Tuna sababu kuwa furahishwa na hii upendo wenu. Mwathani arogocwo. Kahonoka enda Ngai. Ordination yenge ni ngoka. Bishop no wangenia. Ni waruta igongona riega. Na mimi ni mmoja wenu. Pastor Mirika ni my cousin. Bwana asifiwe. Ndaiguire bishop akihoya. Twe crusade hara muthenya wa mbere ngeigua guo Mirika atohoyagira twacemania family. Na mumenifurahisha. Na ndaigua ta ngwamuro ni bishop tondi mwamure. Ndabanga niguthie kumuona. Ajitiriria maguta ni ndakena muno. Ngai amurathime na mwike wega. Ni uria ingihoya ni mucoke ringi. Ni muratucamithirie open ya thiko igire na ni mathanga matatu. Mwathani arogocwo. Muke tuthiururuke gicagi giki nigetha Ngai eke undu. Ngai amurathime na mwike wega. Mugicoka nginya cikaro-ini cianyu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Amen. Hallelujah. Naitwa Reverend Jane Wangoi Gachagua na nahubiri neno la Mungu nikiwa ninaogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niko katika kanisa la KAG, Kenya Assemblies of God. Upande huu ukienda Meru. Hapa tu kivuka mpaka wa Nyeri na Nyuki na Meru. Mahali panaitwa Gauss. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu amenisaidia, nimefunguliwa madhabahu hapo na namtukuza Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Amen. Nashukuru sana kwa sababu ya wa bishop, Archbishop amehubiri neno ambalo nimefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alivyokuwa akisema ya kwamba vile nani alimwagiliwa mafuta mzazi wake kama hayuko, hata mimi pia nilimwagiliwa mafuta nikiwa sina wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikiwa nimewapumzisha ndugu zangu, lakini ninashukuru jina la Bwana. Bwana asifiwe. Hivyo Mungu awabariki na watende mema. Kwa Ngai witu ne kwega tuture kwa Ngai. Amen. Thank you. Tusalimianeni. Naitwa Reverend Veronica Kirago.
fellowship yetu tunakuanga na zone 3. Kuanga na Isuga zone, na inakuanga na town zone, na kuna kuanga na Liki. Kwa hivyo huyu sasa mimi ndio nimesimamia. Sasa umeona tumekuja wana Liki wote. Na nimefurahia kwa sababu tutaenda Githurai. Bishop, mtumishi wa Mungu akinena amenena. Nitũrathiĩ Githurai. Kwake gũtwara mbũri muoyo. Thank you. Bwana Yesu ape sifa. Amen. Mũgambo wa ndungata ndũiragwo. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Irene Mũmbi. Nĩ honokete ngenda Ngai. Hunjagia na kanitha wĩtagwo Believers of Emmanuel Likie. Ngai amũrathime na amwĩke. Thank you. Mchapie makofi mazuri. Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Majina naitwa Pastor Kamau. Zaidi yote Yesu ni Bwana na ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahubiri na Kenya Assemblies of God KAG hapa Lake. Na nashukuru kwa sababu nimekuja. Huyu amekuwa mshirika wangu na pia alikuwa mama kiongozi pale kanisani, nimewalea huko. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule mama ambaye mmesikia alituacha, mimi ndiye nilimpumzisha pale juu kwa cemetery. Bwana Yesu atukuzwe. Na aliponialika nikasema nitakuja. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Na nimekuja pamoja na mke wangu pia ako pale nyuma. Simama tufanye hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. So tunashukuru kwa nafasi nzuri ambayo tumekuja kushuhudia wema wa Mungu na kazi ya Mungu inapopanuka. Bwana wabariki watende mema. Thank you. Bwana pewe sifa. Hallelujah. Naitwa Pastor Mary, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na ninahudumu katika kanisa la Gospel Tabernacle na Mboile pade Sadurukuma. Ukweli tumesikia neno sawa. Twaigua wega. Mwana wa ithe witũ kũrĩ kĩgwa hunjirie. Ngĩmũigua YouTube-inĩ. Jeremia, inyu mũkagĩra ihingo-inĩ ici. Si ni wewe? Hallelujah. Ngai nĩ mwega. Nĩndaiguaga atĩ mũtumia no nyende kũmuona maitho kwa maitho. Rĩu niĩ ndĩrahotwo nĩ Ngai, ndaigua thauti ĩrĩa rĩ nĩ weno. Mwathani arogocwo. Tumependezwa na nyinyi, mumeleta utofauti katika kijiji hiki. Thank you. Na hii mafuta tuamini pamoja na wapendwa yatabadilisha hii kijiji. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Wokovu wa Bwana utashuhudiwa mahali hapa. Amen. Kuria hujia mamenetwo makanyararwo nimegutio na mendeke. Amen. Ni undu wa wira uria kurutwo kuhitukirao. Mwathani arogocwo. Hamwe na ndungata itu Ruth tumefurahi sana. Thank you. Tunajua ya kwamba ilikuwa ni siku yako ili Bwana aweze kukuleta mahali hapa, na ninajua umetoka bali na utasonga bali, maana ni wahubwo matharaita mothe gutigo. Bwana awabariki na watende mema. Thank you. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Beatrice na hudumu na kanisa la CFF pande hii ya Nyaregeno. Tumefurahia kuwa pamoja na Pastor Ruth. Wĩra Ngai ambĩrĩria thĩinĩ waku nĩ wogoka kũrĩkĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ gũkũgirĩrĩria gũkinya Ngai endete. Mungu awabariki. Asante. Haya. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor, nimeokoka. Yesu ni Bwana na ningine gũkorwo itũra rĩrĩ. Congratulations Pastor Ruth. Ndungataga Githurai 44 kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Asante. Haya. Tutapita. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Hallelujah. Amen. Hambale tojitago Pastor Jeremia Peter, ta Kristo wa Ngai nĩ mũrithi na mũhonokia wakwa. Ngai ajoirwo kĩndaya akĩndehe kanitha-inĩ wa Theophilus, nĩkuo ndungataga kũrĩa njatha-inĩ, na nĩngenagĩra Ngai. Mwathani akumio. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ maguta marĩa aitĩrĩirie Archbishop nĩngwenda kũmũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ,
ma kanitha wa Theophilus ni ma kanitha wa Ngai aya matungataga na uhoro wa ma na uthingu. Amen. Mwathani akumio. Oguo ningenaga tondu ndiramenya Ngai andoreti haraya. Ngai to murathime. Thank you. Thank you. Sir George. Ngai to akumio. Ngai to akumio ringi. Hamwe twajitagwo Apostle George Kiarie ndungataga itũra ria Theophilus Lugulwa Pastor Monica na nindakena ni Ngai tondu laini no irathonga. Ngai to akumio. Amen. Thank you. Thank you. Laini no irathonga. Apostle no arathio. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Na ni hamwe twajitagwo Pastor Chege na ndungataga na kanitha wa Theophilus 44 na nitunyitanagira na inyuĩ mathaa ma rũcinĩ kiumia kwambĩrĩria thaa 11 tukaheana ũtungata ũrĩa Ngai atuhotithagia. Rathimo nĩ Ngai. Asante Pastor Irongo. My Connect TV. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngeto Pastor Irongo hoini mwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wa yakwa. Ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Njatha-inĩ ndĩmuku rungu rwa maguta ma Bishop John Githiri na Bishop Lecho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Haya. Pastor Moi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Ajitagwo Pastor David Mwai na Jesu nĩ mwathani nĩ tondũ nĩ ahonoketie. Ndungataga kũrĩa Nyairobi. Mwathani agocwo. Itũra rĩtagwo rĩa Njiro ĩka Good Road na umĩte ũngimĩra bypass ya Rũirũ ũharũrũke na bypass ũgũkinya handũ hetagwo Rwai Junction kana Rwai bypass then woe ngari hau cikwambatie nginya Njiro na ona ngiuma taũni mwena wa taũni Nairobi ũgũikũrũka na ngari iria cikũrũkagĩra ka Good Road cithiĩte Rwai na ithiĩte nginya Mara na kũu guothe na nĩ ũkũigwo itũra rĩa Njiro. Ũngiumana na Mwĩki umanĩte na Thika Road ũgũka ũigwo junction ya ka Good Road na gũthiĩ Mwĩki. Mwathani agocwo. Woka kũu warĩrĩria Theophilus Church nĩ niĩ ũgũkora kũu na tũtuĩke agũcia kiugo kĩa Ngai na Ngai atigwo Ngai. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũka gũcuhudia ũndũ ũyũ mwega na Ngai witũ nĩ amũrathimĩte o ta ũguo mwarĩkia kũgaithĩrio kĩrathimo kĩa Ngai. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩngeithie ũguo mwathani akumio. Njĩtagwo Pastor Regina wa Pastor Mwai ũcio wa ikarathi. Ngai akũrathime. Na tutungataga na kĩgongona kĩa Njiro Theophilus Church. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Ibulwa gayelire giri adothe amuiliga wake ili aiweta waithe makaulume dela amutheitha mukilililia adwagai mwendane wiulitwo ni uyuano Hallelujah. Tikai ugo ni tondu ni hamaritwo makwa Pastor Milka ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia na kujigwira tha mwathani nie hakwa ni ngenete muno ni tondu wa weruteri wanyu ni mwagenia na mwathani amurathime ni mwikite wega ni guka gwikira wira na kunyitirira ndungata ya Ngai Pastor Ruth ona inywe noguo mugokirwo ihinda rĩanyu. Bwana asifiwe. Ngai wake wega. Hau nĩ ngwĩra ndĩna ũndũ ingĩra Pastor Ruth. Ndungata ya Ngai nĩ harĩ kĩndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ waku na kĩndũ kĩu nĩ ingĩkwĩra tu ũkĩmenyerere nĩ tondũ Ngai witũ kĩu nĩ kĩaimaga thutha. Koguo ndũkae kũrwo nĩ hinya na ndũkae kũmaka o ta ũrĩa arerire Joshua atĩ ndĩthiaga ndĩ hamwe nawe. Koguo ndũkae kũmaka na ndũkae tondũ ndegũgũtiga na ndegũgũtigĩrĩra. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime ũtungate thĩinĩ wa itũra rĩrĩ no camba nĩ tondũ Ngai nĩ egũkwambararia makĩria. Ngai wa muoyo amũrathime niĩ ndungataga na kanitha wa Theophilus
uria thika handu hetagwo Tora na ndungataga ndĩ rungu rwa maguta ma Archbishop John Githire kana na Bishop Lecho Wangari wa Kuria. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Mwathani agocwo Jesu akumio. Hamaretwa ni Pastor Gladys Blessed kuma kanitha-inĩ wa Blessed Blood Chapel Duberi rungu rwa Reverend Job Blessed uria uri haria Archbishop John Githire Archbishop John Githire na Reverend Lecho ni aciari akwa. Ngai wa mwamwike wega. Amen. Thank you. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa mchungaji Karo Njeri na hudumu uko Machakos County, sehemu ambayo inaitwa Jos Kamtalia, na Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Hallelujah tena. Getwo Pastor Lucy Joki wa Mwaura. Ndungataga na kigongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ. Ũguo mũkĩrehe kaburi no mũnyone ũthiũ mũhiũko. Na nĩ tũkoragwo na mahoya ma o mweri Friday ya mbere mwaka wothe, na tũtitithagĩria hau twendereaga o ũrĩa kũrenderea. Karibuni sana, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngakena nĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rita rĩa kerĩ. Rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa ndokire last year tarĩki 9 mweri wena akamairi nutakumbuka. Ndiahotire kũhunjĩria haha tondũ hahanaga ndoro nĩ kwaurĩte. Koguo ndahunjĩirie haha na ndarĩ mũritũ nĩ gũthiĩ ndathiĩ kũheo mwana ndatigĩtie wiki 3 nĩguo heo Debora, na nĩ Debora nĩ aciarwo ũmũthĩ. Amen. Gĩkeno kĩu nĩ kĩakeneka thĩinĩ. Amen. Ndakena mũno. Debora nĩ aciarwo kĩ? Ndatigĩtie wiki 3 thiĩ heo Debora. Na ndakena hĩndĩ ĩrĩa ndacoka. Debora nĩ agima. Bwana atukuzwe. Ona gũkũ na koretwo gũkũ kuma Tuesday ngagoca Ngai na ngambararia Ngai na ngona wĩhokeku wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũũ, niĩ ndĩrona Ngai. Andũ no mecirie no kawaida, no niĩ ndĩrona Ngai ũrĩa tũtwarĩte kũrĩa tũkinyũkithĩtie. Bwana atukuzwe. Ndungataga na kanitha wa Theophilus Church Githurai 44 nĩ mũrona tũtiĩ tũrarĩkia wĩra ta wa mathari-inĩ warora nĩ tũrekerire mabati no bado si unaona tia manieko na assistant wake simameni juu 44 tũtiĩ kĩ nĩ wona ũgara-inĩ nĩ rathũnga ũguo mĩthongithie wega. Koguo nĩ ndungataga kũrĩa 44 na tũkoragwo na worship experience Sunday ya kerĩ ya mweri, na no niĩ tu niĩ ndukuga ngoragwo rungu rwa maguta hau rungu ti wega, niĩ ngoragwo thĩinĩ wa maguta tondũ we rungu no mahetwo, rĩu niĩ ndungataga ndĩ thĩinĩ wa maguta ma Bishop John Githire na our mom Reverend Rachel, na ngacokia ngatho. Ndiarĩ ũguo hana anderete nguma ndĩ kanini ũrĩa ndamwĩtagia tuothe tũkuo tuothe. Koguo wanyona ũkona Bishop. Bwana atukuzwe. Hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩraga sina dadi agathiĩ akare. Koguo Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana Githurai 44 mũkĩrehe mbũri mũgacukĩra 44. Koguo before mũcemanie na Pastor Lucy nĩ niĩ. Koguo niĩ nĩngĩ ngamũringia rũriĩ rũu. Koguo mũkĩrehe kabũri mũnyone ona nĩ tũgũcenjania namba cia thimũ. Hau nĩ ndĩrona mbũri tetaga kinya. Mwathani arogocwo. No bata nĩ gagĩtwarwo, no gĩtwarĩrwo mwene. Ti acio angĩ igatwarĩrwo ũũ mwene. Na ndari ũguo tondũ kĩhĩ gĩkũrũ na ithe.
athi kihege kuruna ithe na ki kuguo ndikanagerio na kukungi asa ndikwenda cuke thika no yongereire Mwathani arogocwo Ngai amurathime muno njitagwo Francis Maina wa Mungai ni ofacia wa kuria Theophilus Church na nigutia na ngacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mwihokeku ugiuka thika na ni urenda guka Theophilus Church naigua ni nyingi ugio kwenda kuria ofacia akoragwo itikoragwo haria Kaso Estate ni haria igire haria gatito umite na Thika town handu hendagio mburi nyingi muno nikiraigwa ngiuga mburi no tuongereire tondu cikiendagio roha ungiingira na gacira kau ka Maram uthie straight ute kuogoka mwena worio kana wo motho haria ugukora tage guturari Theophilus Church mwena waku worio yakitwo na mabati ma blue mena na matune iguna ni nyandike wega kinya miena-ini Theophilus Church. Mwathani arogocwo Ngai amurathime hona ni ndamwenda na mwena Ngai na muture te Ngai ni turiuka tutari na ihenya tuke tuhunjie injiri Ngai ndakimurathime. Thank you. Tumuhurira ruhiro wega. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mkalimani Joe na ubiri pale Dubai. Asante. Mkalimani Joe anahubiri pale Dubai iko Kiambu. Si Bwana amani wabariki. Nami naitwa mchungaji Dan na ndugataga na kigogona gya Theophilus Church itura ria Naikuru na ngagosha Ngai na ngambararia Ngai na nganenehia Ngai. Pastor Ruth Ngai akurathime na gwikia maundu mega. Ndinginoga ni kurugama ha ndungate ni tondu waku tondu no ria mwana tukua we hamwe na mam mwana tukua mugongo tugithie gutungata na ndirikanaga nie ndamagiaga ndamera ndikumũgia mũngue no twakinya handu hari kiweru-ini ngaikara thi ngaregera na tondu matige ndiga no mekiri atia no manguire tugagithie na tugakicoka tumite utungata ngaigua muoyo murathime na mwike maundu mega ndungataga rungu rwa thiini wa maguta ona ni ndarega guikara rungu nyingire ona nie thiini Mwathani arogocwo kiona nie nyingire ki thiini wa maguta ma our bishop na our dad John Githire na our mom RK Ngai akurathime tumunanagia uguo ria turenda ume kindu RK. Thank you rathimo muno. Thank you na Ngai akurathime. Let us appreciate our mom. Amen. Akirugama. Asante. Bwana asifiwe. Ngeitheri uria wi hakuhi nawe mwire rathimo ni Ngai. Aya ngindiraigua marauga matungataga rungu-ini rwa maguta ma Archbishop aria angĩ thĩinĩ wa maguta rĩu nĩ tonjugire ngomagira maguta-inĩ maya kana nĩ ũkũgarũrũka ndũkĩngeithie high five kana mũtiũĩ tiguo ngomagira maguta-inĩ maya akomagira ũguo. Thank you na ngakena ngatĩĩa Ngai. Hari undu umwe ndona no undu umwe ndeciria mwena uyu nduri na mabati na tutigutiga gutari mabati koguo ri ni tumutiuga amen na hinya mutikuria irio tutekirite mwena uriku akiria Protonia andu a online aria mari live thiini wa My Connect Television ona Sami kana Sami ni umurikite mone mwena ucio wothe utware kamera kanitha ndi na mwena ucio na Pastor Ruth no realize guku ni gwacendia murango ni wekirwo ha none muthuri ukamucinia ni acenjagia maundu we waigite oku no murango wacoka ha koguo tugatia Ngai. Pastor Ruth turi ari karimwe
tuciaritwo nake tukarerwo nake aciaritwo kwao ekairitu ewika koguo mami witu ucio mwana cũcũ wa kigogona ni sister yake tondu uria njitaga guka no uria Ruthu etaga baba ni brothers koguo uyu ni first cousin ya my dad, first cousin ya baba itu uria unjiarite koguo riria gaciarirwo aikara keika riu tureraniirio turi ithueri tutungatite uiritu-ini ngimutiga murimo uria ungi wa KAG nie ndorire mbere agicoka gitura na guku mwena wa KAG but ona uguo ona KAG no ahoyagira na ni ndokaga ni ndiregwa makiria ma miaka 15 mithiru ni njukaga gwake muno na ndoka ndiumaga gwake hindi yo ndokire ngenina 1 week guku ndari stilo kameme ikara thiku mugwanja gutihanaga ũũ kwari andu manyuaga na bangi na andu tugithaithana twathaithanaga muno na ngithi nyingi gicoka ingienda guka kuhuruka ndigwe ndenda kuhuruka njuka na ndikomboraga mukao ithi mutironire andu Theophilus Likie tie lady si nilikuwa nalala hapo kwa Karungu Fe ndamwirire ndoka gwa tata kwa sababu ni my aunt twakinya thini wa tungata ndi mamua wa kiroho wakinya mwena ungi ni tata witu ngimwira tondiroka gwa tata kana ukomaga rungu rwa miti hau ni hongo akiaga gwitikie ni njetheire nginya mukawa akenda kuriha ngimwira ukuriho thi ugakomage na kuu ukangora gwaku koguo ndiraikarire gwake na ni ngenete tigona ni nganda ihahera ndutire hwai na ni uranjeheirie we irangua ihenya tuthiete aja tuthi wone ucoke gwa tata wanyu ndakinya ndaro ndauga ndiguthi gwa tata mwathani agocio oguo mwathe karehe ibia cia mavati to mukwendaga thi na mbere kumuhecia koguo tureranirwo nake koguo wona ni ngenaga na ngakeno na ndamuona no kurira tu ndiraga ngamenya ona akinjita my sister no ruagathie hanjiro kanjira reke ndiye maguta mau koguo ni ndakena ni Ngai turi onake tugitungata Ngai utumia-ini ona tutungate Ngai tugitwo cũcũ ni tondu wa tha cia Ngai rehei ndenda tu raise mbeca ici Ruthu Chege ni andumira ciringi 100 haya na ni ndatumirwo ni mundu uri kungi Daniel Muchiri ni andumira 500 na aria mari kanitha-ini ni ndiuragia nginya 10 nginya gibao tutige Mrs Matheri oguo watheko kiigua ciakwa rehe mbeca wi wa mbere mundu wothe ndona atungatiri tiga kwenyita theniria Lucy Njoki wetereire mburi aborehe koguo aria mari online na aria mari thini wa My Connect Television gukorwo ndi mwihokeku na ngorogo ndi mwihokeku murehe thank you Theophilus akuria Njiro Ngai amurathime ni to ni mwihokeku ka Apostle George raini no irathonga ithi mutigwe ria tago pastor wa raini inasonga pastor wa raini oka no rehe ciaku coke undeithie kuoya mbeca ici Ngai akurathime akoragwo ari treasurer witu kuria mwena wa Theophilus 44 0721 Ngai witu atuteithie na atwiki wega namba yakwa ni 0721 237980 tunaone ginya nyuma na fuliza ni hindi ya rihika koguo gukorwo ndi mwihokeku ona nguminengera aneke nigetha njuge ni ya mandumira Monica Gatuota ni ndakinyirwo ni ciaku mundu gwitwo namba yakwa ni 0721 237982 igukurehera Rachel Kuria njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri riria ukarikia kuracia ciothe Kuria gaikaro kou njikire Githiri akwira twara indo Eldoret tuone atete dige kuhura murato wake Bishop haya Irene Wambui Ngai akurathime na gwike wega thank you Ngai witu amurathime thaa ici twina ki twina 4909 twina 6000 turekira mafati kanitha-ini wa Likie Prono Amonia Peter Muturi ni dona Consolata Kuria asante Kezia asante Francis Machari asante Ngai akurathime
na gwike maundu mega. Ucio ngi ni mundu gwitwo atia? Mundu gwitwo Kezia Karanja. Thank you, Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tondu wa tha cia Ngai. Mundu ngi nake gwitwo atia? Tha ici twina 7,738 ona tutikirite mabati maingi. Catherine Angela tungatiri mutiri murarehe ni mwatikiria inyugo ndanyenda mukarehe pasamoni keku rehe Ruthu ndo murehe ni watuma ciaku rehe thimu nyone kuri andu atungatiri no nginya ngona. Ngai atuteithie. Mundu ungi nake ogwitwo atia? Francis Mugai ni cianginyira. Ngai akurathime na gwike wega maundu. Ngai agwike maundu mega munirathie kahang. Koguo namba yakwa ni 0721237982 na turekira mabati ma mwena uyu tu. Ni ta mabati maigana ukiestimate Apostle George waraini? Matikinyite 20 na ibati rimwe ni bia cigana Pastor Ruth? 18 maya 900 aturero ibati 20 turenda na ibati rimwe ni 900. Shosho no warehera sister yaku. Thank you. Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Twina 15,811. Twina 16,011. Icio nicio cikinyite. Meri wa inaina. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Kenyua Ngai akurathime na gwike maundu mega. Tabitha Jenga Ngai akurathime na gwike wega. Mutuge marathimo ni Ngai. Ngai amarathime. Mundu gwitwa Irene Mwangi Ngai akurathime guku kanitha Irene njikira uguo Ngai agwike wega ni ciakinya. Mundu ungi gwitwa atia? Margaret Alice Washira Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ndiendo mabati 20 peke yake na ibati rimwe ni 900. Twero 1200. Mundu gwitwa Lucy Muremi Ngai akurathime na gwike maundu mega. Mundu gwitwa Lucy Mwendia ndina 17,161 na igukuonia Apostle George. Haya, mundu gwitwa Mary Njoroge Ngai akurathime na turekira mabati twi thiini wa Theophilus Church rikie guku itura ria Nanyuki na ni mwena umwe utari na mabati na Ngai amwike maundu mega. Na ni wira tukoretwo tukiruta wa kanitha uyu na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television, kanitha wa My Connect television, kanitha wa Theophilus 44. ni tukoretwo Ngai agituteithia na ni njui Ngai ni eguthi na mbere gututeithia. Lucy Mwendia Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tondu wa utugi wake na tha ciake na ithe witu arothi na mbere kumwika wega. Twina 18,000 na ciringi 61. Jane Thuo Ngai akurathime na gwike maundu mega na aria mararehe kanitha-ini mathie na mbere kurehe. Nguma haha ona ciaigana twina ni tuona Mary Nyamu Ngai akurathime na gwike wega. Ni ndacokia ngatho aria mari nje wa bururi wa Kenya. Ni njui ni muhuthagira maritwa. Ritwa ni Rachel Wangari ya haria mwisho. Rachel Wangari Kuria na namba yakwa ni 0721237982. Mundu gwitwa Augusta wa Njugu Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ona mundu gwitwa Veronica wa Mute Ngai akurathime ni ciakinya. Mary Nyamu Ngai akurathime ni ciakinya. Mundu gwitwa atia? Uyu gwitwa atia? Gertrude Priscilla kuma bururi-ini wa US Ngai akurathime ni ciakinya. Ngai akurathime. Gladys Kiura Ngai akurathime. Twina 24 na 411. Hurira Ngai witu ruhi rwega. Cecilia Tumbi Ngai akurathime na gwike maundu mega. Turenda nigetha cikinye cia mabati nigetha ndici forward thimu-ini ya Pastor Ruth and Maina na ndici ndugathi kwihoreria nacio ati uge ati nuramurirwo urorwo muno we ndi kuhuragira thimu ndagika yothe ngaigua kana ni uronekana guku niwe hota kuga athi gwika atia kwicokeria ngatho. Koguo Ngai Pastor Apostle nweka mathabu ona mabati macio mekuma aigana hari ngiri na Mary Shiguka
hatirĩ cia bundi koguo no nginya Ann Kimotho no nginya twethe cia bundi. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Koguo arĩa marĩ hau arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa online twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel ya Bishop ĩtagwo Bishop John Githiri, twĩ live thĩinĩ wa My Connect Television, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ann Kimotho Ngai akũrathime, Monica Nyambura Ngai akũrathime na gwĩke wega, Zakayo Wanjikũ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Rĩu tũretha cia bundi, already twĩna cia mabati 25,000 na 561. Koguo tũrenda cia kĩ? Cia bundi. Nĩtũgabatara mabundi maigana merĩ kana ũmwe? Erĩ, tũtingĩbatara ũmwe. Na hena mbito 50 kirehei cirehei na nĩnjũĩ Ngai nĩekũmwĩka maũndũ mega. Namba yakwa nĩ 0721 we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũroya mbeca kana tũrahoya mbeca cia gũkorwo tũkĩihũria mabati mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church na Nyuki Rikie. Koguo tũtigĩtio mbeca nini. Mũndũ gwĩtwo Mary Njuguna Ngai akũrathime nĩ ciakinya wega. Nancy Jerry Ngai akũrathime. Margaret Olive Sen Ngai akũrathime kuma US Ngai agwĩke wega. Mũndũ gwĩtwo atĩa James K Mburu Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Twĩna 29 na 317. Ugai Ngai arogocwo. Iria twĩnacio kanitha-inĩ nĩ cigana? Nĩ ciganĩte cia bundi? Twĩna 1800. Ithe ti Ngai weka ũguo? Rũgamai na igũrũ. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Rĩngĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Tũrĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai kĩhoti. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũka. Nanena mkono wa Joshua. Kuma mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ witũ wa Kenya. Toka nchi za nje pia na hapa katika nchi yetu ya Kenya. Na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Rikie. Tukiwa katika madhabahu ya Theophilus Rikie. Nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩria wĩra ũyũ Ngai. Asante Bwana kwa sababu ya kufanya hii kazi ikakuwa rahisi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkenetio nĩwe. Katika jina la Yesu tumefurahishwa na wewe. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa. Wetu tunakuheshimu. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na sote tuseme amen. Amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Angalia mtu mliye jirani naye hapo. Mwĩre Jehova arokũrathima. Mugeithie high five mumwire murata wa Ngai. Tũra ũmenyereirwo nĩ Ngai. Tũra ũmenyereirwo nĩ Ngai. Tũra ũrĩithĩtio nĩ Ngai. Tũra ũrĩithĩtio nĩ Ngai. Tũra ũtwaranĩte na Ngai. Tũra ũtwaranĩte na Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima. Akũmenyagĩrĩre. Jehova arogũthiĩ wake ũkwarĩre.
igirira githithi giake na tume ugiage na thayo. mwĩrĩ ũrendwo nĩ Ngai, Urendwo nĩ Ngai, ũrogitirwo nĩ Ngai, urogitirwo nĩ Ngai, na ũroikario nĩ Ngai, na uroikorio nĩ Ngai, ndagũtigithũkania ndagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ũru wothe wa ndaimono, na mahinya mothe ma Saitani, mahinya mothe ma Saitani, ndagũtigithũkania ndagũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe na mikosi yothe na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho na Mũtheru. Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na tutirĩkĩtie, Bado hatujamaliza. nĩ kuona ndĩrona ta mũnogire mũno Naona kama mmechoka na mwahota kũmenyera gĩthii gĩkĩ, na mnaweza zoea haya mavazi. niĩ ona ndathiĩ ndaũra gĩthii Mimi ukiona nimeondoka na nitoe mavazi tondũ haya nĩ kĩrĩkirie wĩra, kwa sababu imemaliza kazi. ndũkae gũkĩmenyera, Wewe usizoee, gĩtikae gũkũninithia. ndio isifanye uliwe. Bwana asifiwe sana. Amen. No nderwo likie hena ndũ mekwendaga, Nimeambiwa Likie kuna kitu alikuwa anataka. kanitha wa Likie, Kanisa la Likie, ndarĩtie kanisa la Likie, hiũha kanitha wa Likie, megucagia ũguo kanisa la Likie, harakisheni. Kaingĩ nĩ njũĩ makorwo huduma-inĩ ya Maritha thaa ici. Bwana asifiwe sana. Kei twambe tũikare thĩ. Tunaweza keti. Kanitha wa Likie ũke. Kanisa la Likie naomba mkaribie. Na waga gũka nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ pastor wao. Na msipokuja mchungaji wenu atasimama katika lile pengo. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Tondũ hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩrũgamia riũa. Kuna haja ya kusimamisha jua. Kwĩnogia na mahoya ma kũrũgamia riũa. Ndio tuchoshwe na maombi ya aina ile. Tondũ mathaa nĩ tũhetwo ma kũigana. Kwa sababu masaa tumepewa ya kutosha. Ũguo nĩ twĩbange namo. Lazima tujipange sawa. Na tondũ mbara ti ndũrũ. Kwa sababu hata vita sio kali. Mahoya macio no tũmarorie mwena ũngĩ. Hiyo maombi tunaweza elekeza mahala kwingine. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Ndamwenda mũno andũ a gũkũ. Nimewapenda sana watu wa maeneo haya. Na ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Nashukuru pia kwa sababu ya watu walio kwa mitambo. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa My Connect TV. Wale ambao wako pale My Connect TV. Arĩa moimĩte makanitha-inĩ maitũ ma Theophilus. Wale wametoka makanisa yetu yote kila mahali ya Theophilus. Ĩyo nĩ mbegũ wahanda. Hiyo ni mbegu umepanda. Na nĩ wĩra. Na ni kazi. Na mũcara wĩho. Na mshahara iko. Na nĩ wandĩkwo. Na umenakiliwa. Ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Katika kitabu cha Kumbukumbu. Attendance record. Ibuku rĩa ũkorwo kuo. Wĩ thĩinĩ warĩo mũno. Uko hapo ndani kabisa. Tigai kwĩricũkwo ũkaimũkĩte. Endeleeni tu kuja watu walikie. Bwana asifiwe sana. Gotire kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai yakwa ikamoka mwena inayo ngiri ikũmi gotire kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya. Amen. Ũyũ mwatwara kũ? Nĩ korwo ndĩ mũkũri no ingĩamũria mwathiĩ kũ agendi aya mwĩna thanju na rĩgu. Na inyuĩ mũngĩacokia atĩa? Wendo tũgwatĩte twĩrĩtwo tũgwatĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai kaĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai kaĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai kaĩte twĩrĩtwo nĩ Ngai twĩrĩtwo nĩ Ngai
Hana ta familia Theophilus Rikie. Ngai amurathime. Amen. Ona amurathime. Ona takiretie hau. Gutire igongona riigagwo. Hakuna dhabihu yoyote ambayo unaweza dharau. Na twi maandiko-ini riu haha ino na githiti kapeti. Na sasa hii tuko kwa maandiko na huthagira maandiko. Akibishop tumia neno. Leo twe atiririri bururi ithano pale katika matendo ya mitume. Maandiko ne majetikiretie. Atiriri bururi ithano 10. Ati ngugite atia? Atiriri bururi ithano. Waamuzi 5 muraini wa 10 mstari wa 10 ni majetikiretie huthire mugeka uyu. Nimekubalishwa nitumie hii mkeka. Tondu njiritwo nyumba yakwa njare migeka iriri. Kwa sababu ameelekezwa ya kwamba katika jumba lake aweke kinyago guo ngaigwa ngikwo massage. Mikeka ambayo iko na heshima. Sautaburu uguo niguo maandiko moigite. Akikanyanga pale anasikia uzuri pale. Bwana asifiwe sana. Amen. Mutungatiri tarora thimu-ini unjire kana niguo. Angalia pale uone kama ni kweli. Unaona kama uko Tautaburukie haha. Jalie kirathimo. Tandaza hapa ndio Bishop anene baraka. Bwana asifiwe sana. Amen. Ithano 10. Daria kirathimo. Na nena baraka. Ndi mugeka-ini uyu. Kiwa juu ya kwa mkeka huu. Utugi uyu mwanduga naguo. Hii kuniheshima muniheshimu na utugi uyu mwanduga naguo. Kanipea zawadi hii. Kanitha uyu ndukanage gutugwo. Hii kanisa isiwahi kosa zawadi. Pastor Ruth ndakanage gutugwo. Pastor Ruth asiwahi kosa zawadi. Andu ake matikanage gutugwo. Watu wake wasiwahi kosa kuheshimishwa. Thiini wa ritwa ria Ngai. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mwana na Ngai Roho Mutheru. Roho Mtakatifu. Mugeka wiriri. Mkeka iliyo na neema. Mugeka wiriri. Mkeka iliyo na neema. Ugocithie Ngai witu. Ukamtukuze Bwana. Thiini wa ritwa ria Jesu. Katika jina la Yesu. Ndahoya ndetekie na ndacokia Ngai. Tumeomba, tumeamini, tumeshukuru. Bwana niguo maandiko maroiga. Ndiogoraga muno. Yeye hawezi potea pande ya maandiko. Uguo nawe wamukire mugeka wiriri. Hata wewe pokea mkeka ulio na neema kwa boma lako. Mugeka uragwika massage. Mkeka ambao inakufanya massage. Ona tuletie maru ukihoya. Hata ukipiga magoti ukiomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nduri nogaga. Hakuna uchovu. Ni mwahuthiria mahoya andu warikie. Watu wa Mungu mmerahisisha kazi ya maombi. Na Mungu awabariki. Ambararia imoko manyu na iguru. Inueni mikono yenu juu. Daria tugi wa Ngai. Ninanena neema ya Bwana. Daria thayu wa Ngai. Nena amani ya Bwana. Daria rithi wa Ngai. Nena neema ya Bwana. Na ndamukira igongona riri. Na nimepokea dhabihu hili. Wewe warutirwo igongona riri. Wewe uliyetolewa dhabihu hili. Kigongona-ini giki. Madhabahu haya. Nie ni ndariamukira. Mimi nimepokea. Kandungata na ngombo ya wira waku. Kama mtumishi wako. Nawe riamukire Ngai. Na wewe lipokee Bwana. Ni guthunguthia. Taweza kuitingiza mbele yako. Toro igongona rithunguthagio. Kama vile dhabihu huwa inatingizwa. Ria maciaro ma mbere. Ya mazao ya kwanza. Nigetha turathimirwo migunda itu. Ndio tubarikiwe mashamba yetu. Igongona riri ria mugeka. Dhabihu hili la mkeka. Ndariamukira. Nimelipokea. Ta muro wa mbere. Kama matoleo ya kwanza. Ta maciaro ma mbere. Kama uzao wa kwanza. Ta maciaro ma mbere. Mazao ya kwanza. Na ndetekia. Na ninakubali. Kuri undu ugwika. Kuna jambo utatenda. Thiini wa itura riri. Katika mji huu. Thiini wa kigongona giki. Hata kwa madhabahu haya. Ngai ni thengio. Asante Mungu. Ritwa riaku rirotugira. Jina lako litukuzwe. Aria meciria maya moimire. Mawazo haya yalipotoka. Ria mbeca ici ciumite. Fedha hizi mahali zilitoka. Jehova maririkane. Mungu akumbuke. Mahuthirie muturire wao na muikarire wao. Kazi yao na maisha yao. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge amen. Sote tuseme amina. Amen. Riu mugeka uyu uteheretio. Hii mkeka kama haijaondolewa. Turenda ku welcome our pastor. Tungependa kumkaribisha pastor wetu. Nigetha arute speech yake ya mbere ndugamite haha mwena. Ndio atoe speech yake ya kwanza ama usemi wa kwanza. Bishop amerugamite hau. Na hata washirika wake wakiwa hapo. Na turugame na iguru nigetha tumuwelcome. Na tusimame zote ndio tumweze kumkaribisha. Ngikwiraga ndamukira maciaro ma mbere. Nikikwambia kwamba nimepokea mazao ya kwanza. Noguo wanduga noguo ritugagwo. Vile umeniheshimu ukatoa hili ndivyo hata wewe utakuwa itakufuata.
kuhanda mugeka wiriri nyumba-ini ya ndungata Umepanda cia Ngai. mkeka ulio na neema katika nyumba ya watumishi wa Mungu. Ngai akurathime. God bless you. Hurirai Pastor Ruth Ruhero. Pigie Pastor Ruth makofi. Na mumwire karibu pastor. Tumwambie karibu. Naria nie ni nguma. Akinena ni kuondoka. Nyambe jeherie githii giki. Ndio atoe mavazi haya. Kiigwo ni Reverend Joe haria kiigaga. Tuweke ama niweke mahali inapaswa kuwekwa. Pastor Dan. Tukiwa pana mtumishi Dan. Ndio kurutwo ndutagwo. Yeye anavuliwa. Na magakunja. Na tunakunja. Na Ngai amurathime. Amina. Ndatigia hanini. Nimebakisha kidogo. Teragirwo mugeka mutune. Ale anatandaziwa mkeka. Ngageraga iguru riaguo. Wekundu anapita juu. Na nikwambiriria. Kumeanza. Mwathani arogocwo muno. Amen. Nigetha tuingire kigoco-ini. Ingia kwa sifa. Na bishop wa guku niwe hoyagira irio. Na huyu bishop hapa ndiye anaombea chakula. Tondu situwaga igongona. Yeye anazifanya iwe ni uguo itahoire irio itikario. Kama sijaombea hiyo chakula usikule. Hakohe kindu kiuru. Kama kuna kitu yote mbaya. Kana Elisha tiwe watheririe nyungu. Si Elisha, ni yeye alitakasa ile jungu. Andu a Ngai taukoi-ini maandiko. Watu wa Mungu simuelewe neno. Muri wa munabii aigire nyungu ino iyurite gikuo. Mwana wa nabii alisema hii Elisha agetia mutu. Imejaa kifo, akasema leta unga. Kana tini Elisha. Si ni mimi Elisha. Wa ihinda riri. Wa nyakati hizi. Mutigathie na mutikare itatheretie nyungu. Siondoke na usikule kama nyungu haijatakazwa. Tondu maandiko ni majitikiretie. Kwa sababu maandiko imeniweka nafasi hiyo. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Karibu sana Pastor Ruth. Amen. No kwaria ndugamite. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Amen. Bwana wabariki sana. Nindiracokeria Ngai ngatho ni tando kwa sababu ya kuniwezesha siku ya leo kuteuliwa kama mchungaji ambaye amemwagiliwa mafuta. Bwana asifiwe. Nashukuru dadi kwa sababu kuna wakati nilikuja nikiwa na huzuni, nikiwa nalia machozi, lakini walinikumbatia pamoja na mam na wakanipanguza machozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru siku ya leo pahali mmenifikisha katika maombi, katika kunitia maneno ya amani, maneno ya nguvu. Mungu akaweze kuwabariki na kuwatenda mema. Na kawapeleke mbali katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kanisa la Theophilus Rikie, tumeshukuru kwa sababu ya nyinyi nyote kuja mahali hapa na kuja kushuhudia juu ya kumwagiliwa mafuta ambayo imekuwa ikimwagiliwa siku ya leo mimi. Mungu kila mtu pahali ametoka. Bwana awabariki sana na watende mema. Bwana asifiwe. Kama ni tungewaalika na mkose kukuja, tungeona tuko peke yetu, lakini tuliwaalika na mkafanya kuwa na upendo ndani yenu na mzigo na mkakuja mahali hapa. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu na neema ya Mungu ikazidi kuwa juu yenu. Bwana asifiwe. Nashukuru hata kwa our dad bishop kwa kuachilia our mom kukuja pamoja nasi, akakuwa nasi katika mikutano ambayo imekuwa ikiendelea Likie. Na kuna wengi wameniambia no gushamithio marashamithirio. Kwanza haria matendo haria maugire kwa nini mumeenda? Mwatoshamithiria tu dakika nini? Kwa hivyo wanahitaji, wamesema wanahitaji hiyo injili katika jina la Yesu. Bwana amen. Nitoroka. Amen. Hivyo Bwana akubariki kwa kuachilia hiyo timu na kuweza kuwalete mahali hapa. Mungu akubariki sana our dad na our mom, kwa sababu you humble yourself. Ukasema tu utalala pale. Nilikuwa ninaona hiyo mafuta ni mingi. Nilimwambia hiyo mafuta ni kubwa sana. Hata kama mimi ni anti yako, lazima niheshimu mafuta. Bwana asifiwe. Lakini akaniambia hapana, hapo ambapo wengine watalala ndipo nitalala. Mnaona huo ni kunyenyekea. Bwana asifiwe. Na nahutia ngoro yakwa muno ndirera Ngai ndu utungata-ini uyu ndeithagia kwinyihia. Mwathani arogocwo. Ndeithagia kwinyihia, ndikeyone ndi munene, eke ndiyone ndi munini utungata-ini wa Ngai. Ni tondu uria wothe winyihagia ni ambararagio. Bwana asifiwe. Koguo mami witu Ngai akurathime ni undu wa kwinyihia kou, na Ngai athie na mbere na kumwambararia na mutware kuraihu thiini wa ritwa ria Jesu. Nayo kanitha wa Ngai kuma Githurai 44, Mtaria, Jathaine, Thika, Anjiro. Pastor Mwai, unaona imetimika siku ya leo. Next ni wewe. Naye apostle akasema naona science line inasonga. Bwana asifiwe. Ninatengelia line haya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa yote. Mbarikiwe sana. Wakaji walikie.
Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. The Pastor Fellowship ikiongozwa na our Reverend Veronica. Mungu awabariki kwa kunishikilia zaidi. Amen. Na watende mema. Na ambaye the Archbishop Maina, mwambie nimeshukuru sana na abarikiwe sana kwa kushikilia hiyo timu. Hiyo timu inakuwa na nguvu na niko na ushuhuda ambaye nilikuwa ninakohoa sana Bishop, nakumbuka siku yenye nililala kwenyu. Na nilikuwa nakohoa sana sana sana. Lakini tukaenda katika mlima katika Mount Kenya. Na wakati tulienda huko niliambia Mungu, hii kikohozi ambayo nimeambiwa ni allergy, Mungu nimalizie nikitoka katika mlima huu, nitoke nikiwa na uponyaji. Bwana asifiwe. Tulipanda mlima na hiyo team ya evangelical team pastors, na tukawa na maombi, na nikaambia Mungu, nikitelemka katika huu mlima nitendee maajabu ya uponyaji. Na niliona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo kukohoa ikaisha na singekaa na amani. Sai kama sai ningekuwa nikikohoa, nikibadilisha tu climate hivyo nilikuwa ninakohoa zaidi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliweza kuniponya kupitia huo ushirika. Kwa hivyo ni ushirika mwema ambao ni ushirika unampenda Mungu, na hakuna kingine ambacho huwa nafanya ila tu kuomba na kuhusika katika ufalme wa Mungu na kupenya pahali popote ambapo wanaweza penya neno la Mungu likaweze kuendelea. Kwa hivyo mbarikiwe sana na mtendewe mema Pastors Fellowship na kunishikilia, nimewaona. Bwana wabariki sana. Mbarikiwe sana nyinyi wote, naweza sema naseme, lakini nashukuru Mungu kwa sababu upendo ambao mmenifanya niwe nao ni mwingi na mmenifanya nisonge zaidi. Bwana asifiwe. Kama haingelikuwa nyinyi, hii pengine ibada haingeweza kufana hivi, lakini mmeweza kuifanisha kwa kukuja kwenyu. Bwana asifiwe. Na tunashukuru kwa sababu ya kanisa la Theophilus Rikie. We work as a team. Vile unavyotuona hakuna mwenye huwa ni mkubwa kwa mwingine. Bwana asifiwe. Ukikuta wakiwa wanashirikiana pamoja na wananitianga nguvu. Juzi wakati waliona nimeshindiwa sana, wakaniambia sasa mchungaji, kaa chini utupatie hiyo nafasi tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo mbarikiwe sana kanisa la Rikie, tukiongozwa na wachea Lady Eileen, tukiongozwa na mzee wa kanisa, tukiongozwa na Karo ambaye ni treasurer wetu na ndiye secretary wetu. Kwa hivyo Bwana akawabariki. Mama Karo, nyinyi nyote mbarikiwe. Joseph, hawa ni wa Western, Joseph na Peter, wao ndio tulianza nao katika hii madhabahu. Mungu awabariki. Peter aliweza kukuja akamwaga mchanga hapa tu kidogo, akarudi akafanya ile tulikuwa tunafanya huko ya Mombi, kuthiga. Akesharia rorua rwa ng'ombe agioka agithiga wega, kigogona gikionekana. Mwathani arogocwo. Umuthi uyu ni tukorokeire na Ngai witu ni atwikiire wega, kigogona gigathakara. Mwathani arogocwo. Ndingirigana na mutumia ungi ugwitwo ni Nashiru. Mama Shiro, kuja hapa. Na weke haraka nyina wa Shiro. Ni nyina wa Shiro wao? Wa Jaki. Nyina wa Shiro wa Jaki. Tono ginya korwo no wa mundu. Tikainge nyina wa Shiro akoragwo atari wa mundu. Nyina wa Shiro Ngai akurathime. Mwathani agocwo. Huyu mama Bishop niwe tuhete kiwanja giki. Amen. Ngai akurathime. Na ndoe kana ni ndamenyire akorirwo ni ahunjia angi, no ndoe kana ni ndamenyire Ngai nyina wa Shiro. Amen. Ngai akurathime. Tulia maru haha nyina wa Shiro. Asa no nginya tulia maru, rehe piru iyo. Rehe piru iyo. Ugukira mone gukira na thibitari moko-ini maya. Ndina hinya na wathani wa gwatha kiria gikugiria ukire na tukanarakararirie ndukigongona-ini. Ngai witu ni Ngai. Ambaraririai mutumia uyu moko. Ndaria kirathimo iguru rio tugi uyu
iguru ria ndungata ĩno juu ya mtumishi wako, kurarĩrĩria andũ a Ngai tĩĩri-inĩ wake, kupeana nafasi katika mchanga wake madhabahu. o ũguo ararĩrĩirie Mũisiraeli, Hivyo alivyomfanya Mwisraeli akaralia mahala kwake, arĩa mathekagĩrĩra Aisiraeli me rũgendo-inĩ, wale walikuwa wanachekelea Waisraeli wakiwa kwa safari, nĩ kũrumwo marumagwo, kuwa wanalaaniwa. no arĩa mamaheaga maaĩ, Wale walikuwa wanapatia maji, Agibioni, kuri marumagwo na kuri marathimagwo. wengine walibarikiwa, wengine wakalaaniwa. Uyu murathime, huyu mbariki, ni kurarĩrĩria kĩgongona, huyu ameweka madhabahu mahali hapa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana na Ngai Roho Mũtheru. na Mungu Roho Mtakatifu. Ndamũninĩra thĩna wa mwĩrĩ, ninatangaza ugonjwa umeisha, ndegũtangĩka rĩngĩ, hata taabika tena. igĩrĩra guoko gwaku nda yaku, wekelea mkono wako kwa tumbo yako, rũciaro rwa nda yaku, uzao wako, nĩ tondũ wa kũrarĩrĩria kĩgongona kwa kĩa sababu Ngai, ya kuweka madhabahu mahali hapa, mũtigũthĩnĩka rĩngĩ, hamtataabika nĩ tena. ndaruohora, nĩ Nimewafungua, ndaruohora, nĩ nimewafungua, ndakuohora, nimekufungua. rũmena rũrĩa wanamenwo naruo Kila wivu ambayo imekuwekwa nĩ juu rwakinya mũthia, imefika mwisho. Ngai nĩegocithie nawe Mungu atatukuka kupitia wewe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ugai nĩ mũrathime, Huyu amebarikiwa, nĩ akwĩyũkĩria ũyũ, ataamuka huyu. mũramakio nĩkĩ? Bwana Glory asifiwe be to sana. God. Ũrenda kũndathima, kanengera mũtungatĩri ũyũ, Nĩguo. tandehera mbahaca ĩyo, Ngai akũrathime. Na harĩa ingĩ ndĩrona harĩa gĩtĩ-inĩ yuma ya ndũkĩrehange narua akĩrĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ, nĩ ndĩ na handũ ndĩrathiĩ, angĩkorwo yuma yakwa akone ya bishop rehanĩria, rehanĩria ciothe, o nĩ itũ ithuĩ-rĩ. Ngai akũrathime. Mungu akubariki. Amen. Amen. Ũyũ nĩwe mũhuko wakwa, Huyu ndiye mfuko yangu. twaria kĩrathimo Tunanena baraka igũrũ rĩa mbahaca ici, juu ya hizi bahasha, wĩgocithie nacio, tukuka Bwana, nĩ kũhandwo cia handũ, zimepandwa, ndũkareke ihurunjũke. usikubali itawanywe. Ĩno ti thawani, Hii sio dhawani, ĩno nĩ ngano, hii ni ngano. ĩkũgethwo na igũ ikũmbĩ, Hii itatolewa kwa shamba na iwekwe kwenye gara, nĩ tondũ wa wĩra waku kwa sababu kĩũmbe, ya kazi yako pekee, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ, Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Njigĩra Niwekee. rĩu nĩ wega gũtangathĩra haha, Wewe. ndoiga njigĩre. Vizuri kuweka wazi. Ngai akũrathime. Mungu akubariki Amen. sana Mama Shiro. God bless you. Pastor Ruth nĩ warĩkia? Amen. Nĩo ngwendaga na mathainĩro ekuo, burathainĩro mekuo, Mathainĩro na brother-inĩro. nĩ moke haha tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Jeni hapa sasa. Kanitha no mũikare thĩ rĩu, Kanisa mnaweza keti. na nĩ ndakenio nĩ mũgeka ũyũ, ũguo ũkũnjwo wega ũikio ngari-inĩ yakwa na ndũkagererio handũ hangĩ. Ni mkeka iwekwe vizuri na ile gari inaondoka na bishop iwekwe hapo, isipite mahali kwingine. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Yesu akumio. Ruth to introduce, Pastor Ruth to introduce andũ aya. Na nĩ andũ athaka. Jina Bwana litukuzwe. Yesu akumio. Si wakuja hivi ndio angalia. Nimaikire kĩgongona-inĩ. Shikilieni nyitĩrĩra baba witũ hau. baba yetu. Ngai amũrathime mũno. Mungu abariki. Reke matũgeithie. Baba witũ nengerwo kamera ũtũgeithie. Amen.
Amen. Hura irohero wega. Hura irohero nĩ ndwa gĩthũngũ kĩu. Na nĩ waigua hau handa tainũrũ kiugo nĩ kĩramata. Ũguo nĩ aciari mena wendo mũingĩ. Wazazi walio na upendo. Nĩ aciari mena Ngai. Na wako na Mungu. Kengugeithie baba witũ ona ndũkarie mũno. Nona magũrũ maya matikũganda rĩngĩ kuma rĩu. Hii miguu hakuna shida tena. Msalimie. Wenda ũngeithie tu. Twaragia ũhoro wa Ngai wĩkaga. Yeye ananena kuhusu Mungu anayetenda. Mwili nĩ ndaũhũthia. Mwili nimetangaza umepona. Ndũkũritũha hĩndĩ ĩngĩ. Hautakuwa mzito tena. No ndegũkua. Huyu hatakufa. Ataoneira wĩra ũyũ ũgĩtherema. Ama hajaona hii kazi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Saitani thikĩrĩria. Shetani sikiza. Mipango yothe ũbangĩte. Mipango iliyokuwa umepanga. Thĩinĩ wa family-inĩ ĩno. Kwa familia hii. Nĩ ndabangũra. Nimepangua. Na ndamĩbangũra mũthenya barigici. Nimepangua mchana wazi. Ĩno nĩ family ndathime. Hii familia imebarikiwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Na neana baba witũ moko-inĩ ma Ngai Ithe. Baba yetu mikononi mwa Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Bwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na theria mwĩrĩ ũyũ. Huyu mwili na utakasa. Na thakame theru ya gatũrũme. Damu ya Yesu Kristo. Njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Nikiamini kuna Mungu. Njĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Nikiamini kuna Mungu. Ngai ũhonanagia. Yeye awezaye. Ugai nĩ mũhonu. Huyu ameponya. Ugai nĩ muohore. Ameponywa. Ugai nĩ mũhonu. Amefungwa, ameponywa. Ugai nĩ mũhonu. Ameponywa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Tumeomba na tumeamini na tumeshukuru. Amen. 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 Ucio ũngĩ mũndũ mwarĩtie nĩ enough. Huyo mmoja akiongea ni sawa. No mathainũrũ no akĩarie. Mama anaweza patiwa, tumalizie hapo. Amen. Kameme kau gatiraiguĩka ti kahonoku kakagũire. Mwathani arogocwo. Nĩ niĩ nyina wa mwana ũyũ wakwa, ũyũ nĩ mwana wakwa. Amen. Mahũre mbica wega. Nĩwe ndareheirwo nĩ Mwai. Na niĩ gate class haha. Ndagĩire kahĩo kamwe. Haya. Nake mwana ũyũ nowe mwana mũirĩtu kwao. Makĩnyitithanio nĩ Ngai. Amen. Ngĩkĩreherwo mwana ũyũ ndũire nake ndĩmwendete. Amen. Na ngũmwĩra aciari arĩa akũrũ mũhande mbegũ njega thĩinĩ wa ciana. Aciari nĩ mũraigua. Tondũ ndahandire mbegũ harĩ mwana ũcio wakwa wa kahĩĩ ũmwe tu. Agĩtũria Ngai, rĩu nĩ pastor, na ũyũ nake nĩ pastor akĩhandwo mbegũ ya aciari ake. Ona ni ndiuma mũũki twerwo twĩyũmĩrĩrie nĩ tũkũreherwo ngari, ngoragwo na thĩna wa mũgongo na iru, na Ngai arogocwo. Nĩ ndakena nĩ gũkora kĩgongo. Rora na gũkũ mami witũ tũtikũigua thĩna wa mũgongo. Ndũragia mwana ũyũ ndĩmũmĩrĩirie. Amen. Atũrie Ngai ũcio wa kĩgongona kĩa Mwai nake. Na ona niĩ ũrĩa ndarerirwo nĩ aciari ngĩhandwo kĩgongona-inĩ ndĩ ndungata ya Ngai na ndĩ mũkũrũ. Amen. Ngoro ĩyo nĩ ĩroneka nĩ theru. Geithia Ngai akũririkane. Mungu akukumbuke. Ndaria kuohorwo. Ninatangaza kufunguliwa. Mwĩrĩ ũyũ ndari ohone. Huu mwili umeponywa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Katika jina la Mungu Baba. Ndarekereria hinya wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai. Tangaza nguvu za Bwana. Ndaria kuohorwo. Ninatangaza kufunguliwa. Kwa mũtumia ũyũ. Kwa huyu mama. Aya matigũthira. Hawa hawataisha. Matonete wĩra ũyũ ũgĩtherema. Kama hawajaona hii kazi no gĩthiĩ kũraihu. Na ikienda mbali. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mwana. Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Hallelujah. Acio angĩ matikĩgwetio rĩtwa ndagĩka-inĩ o ĩmwe tafadhali. Hao wengine sekunde moja tu. Amen. Narameki Ngai warameki Ngai akũrathime. God bless you. Nĩ kũrika ndirikanaga maandĩko ndaigua Rameki ngarika maandĩko maroiga atĩ ũhoro wa family ĩyo. Nĩ ugire ũguo tata. Ngai akũrathime. Amen. Ikarai thĩ. Amen. Naitwa Alice. Nampenda Yesu kwa kumuokoa.
Pastor Ruth ni my cousin. Babake na mama yao walikuwa wawili pekee. Tukiona tu tunaona baraka. Amen. Amen. Ikaraga woku. Daiga. Oh, okay. Okay. Amen. Oretwa tu mwari wa ithe witu. Jina pekee. Tago tugika na nyina wake nywa. Amen. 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 Naitwa Pastor Susan. Mimi ni kazini ya bwana ya Pastor Ruth. This is my daughter Anita, my son Victor, and Teddy. God bless you. Amen. Ai, asio matinge Jay-Z hamuko mnataka ku. Jenzi lazima mjitaje. Nyinyi mko na serikali rudini. Niaje mtuguya. Kopoa. Inywe mumaketie thi. Nyinyi mmetisha dunia. Oginya mukainamerero. Lazima mpewe heshima. Na Ngai umuhete hinya mugarurite maundu. Wameweka Zakayo. Sio niwe Ngai uria tugutugiri. Tunashukuru kwa sababu. Kitaja majina yako. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Victor. Ni auntie yangu. Pastor Ruth ni auntie. Amen. God. Praise God again. Pastor Ruth ni auntie yangu. Amen. Wow. Amatire maundu maingi. Ona no munyaka hatari ithege hakuhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Teddy na Pastor Ruth auntie yangu. Amen. Wow. Mungu awabariki sana. Ngai amurathime. Ndocio ni marangenia nie. Watu wananifurahisha. Na ndiroigire matige kuburagwo. Nilisema waache kuuliwa. Ungirira mwana mugate munengere. Ukiahidi mtoto mkate mkabidhi. Ninyi mwereire ciana migate. Wewe ulimwahidi mkate mkabidhi. Mukimanengera mahiga. Tena ukampatia mawe. Mukirira ciana nyama. Uliwaambilia nyama. Mukimanengera nyamu yathi. Ukawapatia mnyama wa dunia. Nengera mwana mugate wake. Patie haki yake. Bara ni kuhutha. Vita itaisha. Noga ndagitema mundu. Asa no gutema. Guku ndingiaria muno tondu ingitio kuumiria ingigerera ku. Bwana asifiwe sana. No ni moi njira no munyonie. Ni njaragia kuria ingihota kurira. Mwathani arogocwo. Tigaga kumakanenia. Amen. Asante. Lekia Pastor Ruth. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuna mwana wa my brother, the big brother. Mushie gwito kware na atumi baba hiketi atumia atatu. Mwathani agocwo. So tuitaga John Kuria A, John Kuria B, John Kuria C, mathiete nginya Z. Bwana asifiwe. Kogo uyu ni wa my brother narakinya gathambu kwa John tuko kuma Eldoret. Karibu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Njeri na Ruth ni my aunt Dodekere Mukuru wane dikarerete as well as da Rachel datige Rachel getiga tuka reverend na shukuru. I'm humbled at the bishop gamenya wa family we are blessed na reverend ni adie though na shukuru kwa hayo yenye Mungu amewatendea. Simkazidi kubarikiwa na ndake na ni wedo wanyu Ngai akiriria kumwika maundu mega. Barikiwe sana mama wa Sheke. Mungu akutende mema. Bwana asifiwe. Siwezi sahau na mume wangu ambaye ni Pastor James Mwai, najua ako online anatusikiza. Alisema ataanza na amekuwa kituangalia. Nashukuru sana kwa sababu ya yeye na kwa maana ninaweza kosa naweza sahau na yeye ingiaga kumwira ndahota kwirwo tuko umagara uthie. Mwathani arogocwo. Koguo ona kuri ari mwena wa Sudan ngamucokeria ngatho ni tondu wa uria anyitiriire ta kigongona-ini giki gia Theophilus
ni akoretwo anyitĩrĩire na njĩra nene mũno mũno mũno. Mwathani arogocwo. Tũkĩanjĩrĩria kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa ndathire kũria kĩwanja ndarĩ hakuhĩ na ndaheo nĩ nyina Acirũ nĩ kũmwĩra ndamwĩrire noka twanjĩrĩirie kanitha ũyũ na maratathi na gĩkĩ kĩigũrũ nĩkĩo kĩarĩ mabati maitũ. Bwana asifiwe. Gũkũ guothe kwarĩ maratathi, twekĩrĩte kĩratathi kĩa black na tugekĩra na gũtiarĩ mũrango. He mũndũ moririe Pastor Mwai akĩmũkaribisha kanitha, akĩmwĩra kanitha ũcio takoragwo na mũrango nĩguo mũkoragwo mũkĩhoera, akĩmwĩra kũu gũtarĩ mũrango nĩkuo tũkoragwo tũkĩhoera mwĩ karibu. Koguo Ngai nĩ tuonete Ngai, oguo Pastor Monica augire ndangĩahotire kũhunjĩria haha tondũ kwauraga tũgatigwo gacigĩrĩra gaka, maĩ mau magogo magoka makaihũra kanitha, na tondũ kũrĩa nĩ kwainamĩte mokaga makoka makatherera haha ũguo na hamwe no cio nguo taguo. Rimwe kwaurire gũkiura na tũtiarĩ nginya na instrument ya gũtũnyitĩrĩra, mbura ĩgĩkorwo nene mũno, no nĩ tũragoca Ngai nĩ harĩa tũrutĩte atĩ tũtirĩ maratathi-inĩ. Mwathani arogocwo. Maratathi macio Ngai nĩ amathengetie na akarũgama na kanitha wake. Mwathani arogocwo. Koguo ndũkanaigue thĩna rĩrĩa ũratungata, tondũ ngĩũka gũkũ ngĩthiĩ kwĩ our dad na my mom ndarĩ handũ haritũ mũno. Ũrĩ wakorwo nĩ arũme ana ũkaingatwo, na tirĩhia wĩkire kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Tirĩhia wĩkire kanitha-inĩ kana wathiĩ atĩa, no nĩ woka wakora andũ manyitĩte kĩgongona kĩrĩa ũtungataga na wamakora kũu na makumagaria. Nĩnjokagĩria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩekaga, nĩahetũkagĩria mũndũ ruo akĩenda wagĩrĩre no thiĩ harĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarumire kũu ndathiĩ ndarĩrĩra dad na mama njiũkirie na makiuga nĩ mekũnyitĩrĩra na matingĩgũtha mũndũ wothe ũringĩtwo ruo tũtio mamũrage. Koguo nĩ kũmũnyitĩrĩra na mamũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa nene ya kũmũrũgamia na kũmũhanda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ manyitĩrĩire na makĩnjĩkĩra hinya na makĩnyitĩrĩra na njĩra ya kũhe ciugo na kũhoera na gũtuĩka hakuhĩ mũno nani. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa manyitĩrĩire Ngai noguo atemire njĩra tũkĩanjĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, na nĩngenagĩra Ngai tondũ harĩa ndendaga ho, tondũ nĩ tũrerwo no honokio wa ũthingu. Mwathani arogocwo. No ũhoro wa ma hakinya nĩ kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa itherũ ndiendaga. Mwathani arogocwo. Ona acirika arĩa ndĩ nao nĩ moĩ gũgĩkinya handũ ha itherũ kana mehia ndiendaga hakuhĩ. Koguo ũngĩka mehia nĩ ngũroraga ngakwĩra nĩ weka ũru na haha tirathiĩ wega, cokerera Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũguo nĩguo tũreretwo honokio wa gwĩtigĩra Ngai na gwĩtigĩra mehia na gũikara na ũthingu. Mwathani arogocwo. Koguo ndokire harĩa hagĩrĩire ngaigua hau nĩho ndĩ. Mwathani arogocwo. Hau nĩho ndĩ na ngaigua ngoro yakwa ĩiganĩire tondũ hau nĩho ndacaragia. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ njokeretie Ngai ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie ta kanitha witũ warikie Theophilus Church, na nĩ njũĩ nĩ tũrathiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aratũtwara kũraihu na he handũ atũtwarĩte, nĩ tondũ nĩ atũrutĩte handũ agatũkinyithia handũ, na rĩu nĩ atũkĩria gĩkĩro kĩrĩkũ kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Koguo gwĩ kũndũ tũrathiĩ na gwĩ kũndũ tũrorete Ngai atũtwarĩte. Kwĩ irathimo atũigĩire ta kanitha wa Theophilus Church rikie. Mwathani arogocwo. Na ningĩ nĩ tũhetwo matũra maya. Our aim and our vision with my husband, ithuĩ rĩtana ritũ nĩ kũhanda kĩgongona, wona kĩarũgama tũgathiĩ tũkahanda kĩgongona gitũ kĩngĩ. That is our mission. Mwathani arogocwo. Koguo kĩgongona gĩkĩ Ngai ateithia kĩarũgama nĩ tũgũthiĩ kũhanda kĩgongona kĩngĩ. Na nĩ tondũ nĩ twĩhokeirio itũra rĩa rikie na Nanyuki na Laikipia yothe nĩ our bishop na our mom, nĩ njũĩ nĩ tũgũthegea. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ũguo nĩguo
mwito ambao tuko nayo kupanda madhabahu, na baada ya kupanda ikisimama na tunaelekeza kwa mahali ambapo itashikiliwa vizuri na wenye watakuwa mahali pale, alafu tunaenda tunapanda kingine. Bwana asifiwe. Na Ngai aroteithia kwa accomplish that mission ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe. Kogo Pastor Mwai haliore Ngai akurathime no gwendete na Ngai arogwika maundu mega. Heri mwe twakuaga ite tatu tutingiaciria aririe guku. Twakuirwo he mwanake watukuagira na gatukuira ite icio wega tatu ciatwaragwo muci. No hindi ria tari ko tungiakuirwo ni mundu no muhaka kungeunikire giti. Gitege iketia kuo no muhaka kungeunikire giti. Koguo ni twakorire ite ni cinukite makiria ya ithano. Ngeririkana dada yetu Aileen akiuga kaba tucikuage na mugongo. Mwathani harogocwo. Wana mwanake ucio hindi ria thire augire kaba tucikuage na mugongo tugacikinyia citige kuneka. Tondu aya ni maroneka aya marenda kutuninira ite. Na riu twi maratathine koguo ri ite tutikuninirwo tondu mabati tutire turona. Mwathani arogocwo. Koguo twanjiriirie gukua ite na baada ya viti baada ya kukaka my husband rionire tugi struggle okire agituhe kiheo kia ngari. Mwathani arogocwo nigetha tukuage ite icio citige kuneka. Mwathani arogocwo. Koguo agituhuthiria wira wa kigongona na haria Pastor Mwai uri Ngai arokurathima ni undu wa utungata ucio uria warugamire na ithuĩ ta kanitha wa Theophilus Church. Bwana asifiwe. Na Ngai akwambararie na gwike maundu mega kuri ari na ihoya riakwa ndirahoera Pastor Mwai Ngai amurathime na amurathimire wira guku nigetha tutungate nake tondu ni njui ni ndungata. Mwathani arogocwo. Koguo hari uri Mwai, Pastor Mwai, my husband, ni ndirakuria Ngai akuhingurire mihaka na akuhe handu wira kana theremie utungata uyu tunyitirire na twerekerie kuria Ngai arenda kutwara. Ndina ciana ciakwa na ndiu ni kucire ni cingiariganira. Kwina Ngomi hao. Mr. Ngomi. Kinyua yuko wapi kwa kiharaka? Kinyua. Kujeni hapa. Kinyua, thank you, kuja hapa kwa kiharaka tu. Kuja tu hapa. Thank you. Kuja. Karibia hapa, Ngomi. Salimia church. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina naitwa James Ngomi na nimeokoka. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Kama jina Mkinyua na nimeokoka. Amen. Wewe ni first born wito na Pastor Mwai. Niwe wa first born wio twito fafa ucio kwaragia haha na kio ni James kana Kiogo ama Jimmy. Bwana asifiwe. Na niwe utwito fafa wito. Koguo Ngai aturathimite na ciana ici na ciana cia kiroho nyingi. Koguo na Ngai arorathima ciana ici na ciike maundu mega. Mwathani arogocwo. Bwana wabariki sana na watende mema. Asante. Asante. Let us appreciate Pastor Ruth kwa makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you. Mungu wa amani wabariki na watende mambo mazuri bila kupoteza muda. Our Bishop naguthie kule no gutwiriire ni ukuhoera irio. Bwana asifiwe sana. Mutikirugame na iguru nigetha tuhoere gya kuria na gya kunyua. Na tungatĩria arĩa moigaga irio ihoerwo nĩ arĩa mekurugĩte. Aria na biũ menye nĩo marugĩte. The sons. No nĩ Elisha watheririe nyũngũ. Kini Elisha ndiye aliweza kutakasa nyumba. Nigetha angĩkohe kĩndũ kĩũru. Kama kuna kitu yote mbaya. Maandiko nĩ matwĩtĩkĩrĩtie. Maandiko imetukubalisha. Atĩ ona tũngĩrĩa kĩndũ kĩũru gĩtingĩtwĩhia. Tukikula hata kila kitu ambayo iko na chochote kĩrathimo. Ninanena baraka. Ndatheria irio. Ninatakaza vyakula. Iria ciothe ikũrĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Vyote ambavyo vitakuliwa mahala hapa. Arĩa othe macirugĩte. Wale wote wamepika. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ninanena baraka juu yao. Kĩrĩa gĩkũnyuo. Kile tutakunywa na kĩrĩa gĩkũrĩo kile watu watakula nĩ ndakĩgarũra ninakibadilisha ndagitua mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo kifanya iwe Holy Communion mwili na damu ya Yesu ciagĩrĩre andũ aya ndio zikuwe nzuri kwa watu wao arĩa arwaru mahonio nĩ irio ici wagonjwa
waponywe kwa chakula zile. Aria arwaru mahonio ni mwili uyu wa Mwathani. Wagonjwa waponywe na mwili wa Yesu. Aria arwaru mahonio ni thakame ino ya Mwathani. Walio wagonjwa waponywe na damu ya Yesu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Murio, Mwana na Ngai Roho Mutheru. na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mutikihurire Ngai witu ruhi. Hurira Ngai witu ruhi. Na muge irio icio ni therie. Alafu useme hizo vyakula vimetakaswa. Na murie mukenete. Na mkule mkiwa na furaha. Ngai tokoti kurugana niguo njiriire. Ni wega ukonfirm Mwathani erogocwo. Amen. Ngai amurathime. Mungu abariki sana. Na ndamwenda muno ni gukiririria. Nimewapenda sana kwa kutulia na kuvumilia. Andu aingi manathie igongona tariri. Watu wengi walienda kafara kama hili. Makaingira makiumaga. Wengine wanaingia wakitoka. Ati mena handu marathi. Hakuna mahali wanakimbia. Na tungatiri na inime mutugo ucio. Na waibaji na wahubiri wako na ile tabia. Ndanyiha ni tondu wa tungatiria guku. Nimenyenyekea kwa sababu ya uhubiri wa maeneo haya. Gukiririria na gweterera. Nimevumilia kutoka mwanzo mpaka hapa. Noguo mwatia maguta maya. Hivyo mmeheshimu mafuta haya. Kuria murithiaga utungata-ini no muritia. Kila mahali mtaenenda kumtumikia Bwana muheshimiwe. Uguo mwadia. Hivyo mmeniheshimu. No muritiago. Mtaheshimiwa. Kuria guothe muriumagaraga. Kila mahali mtaondoka. Muritongoragio ni kiugo kia Ngai. Muongozwe na neno la Mungu. Ndamwenyihiria muno. Nimenyenyekea mbele zenu. Mugeithia tungatiri othe itura riri. Salimie wahubiri wote wa maeneo haya. Na mumere ningenirio ni inyue. Na uambie tumefurahishwa na nyinyi. Na muoka Nairobi. Na mkirudi Nairobi. Watukatiga gukombora nyumba. Ukifika pale wacha tu kwenda na giza. Ni ukuheo namba cia thimu ni Pastor Ruth. Maheo namba cia thimu. Tapewa namba na Pastor Ruth. Ugoka ukararirira. Wewe unaweza pata mahali ya kulala. Haria itangitikira uke kurarira. Mahali ambapo siwezi kubali ukuje kulala. No guka kunjitira harambi. Ni ukuje unitie harambi. No ukorwo kuraririra ukahunjia Ngai. Lakini kama utarara pale uchomoke ukahubiri injili. Nigukunyitirira. Nitakushikilia. Thiini wa ritwa ria Yesu. Katika jina la Yesu. Na njugaga uria wi ngoro. Na nasema kile kilicho kwa moyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uguo ndugecirie guka kurara kunjira kwanyu kwina harambi. Usifikiri ni kurara harambi. Nigukwira gwitu tutiyikaga. Nitakwambia kwetu hallelujah. Twirutite gwitikia Ngai. Tumejifunza kumgojea Mungu. Na Ngai niekaga. Na yeye anatenda. Ngai ni arathimanaga. Yeye anabariki. Na Ngai ni abararagia. Na yeye anainua. Uguo mwe karibu sana. Nimekaribishwa sana. Na ndamo mako thio. Na nimewaona uso nimeweka alama. Ndamurora wega. Nimebatizama vizuri. Na memory yako ni njega. Na memory iko sawa. Uguo muoka na kuu. Mkikuja pale. Mukaigua muiganire. Msikie mkiwa mahali panapofaa. Mutumia uyu wakwa ndaga gakombe ga cai. Huyu mke wangu hawezi kosa kikombe ya chai. Cai wa tungatiri. Chai ya watumishi. Ngai amurathime. God bless you. Ngai amurathime. Mungu abariki. My mother-in-law Ngai akurathime. My mother-in-law Mungu akubariki. Ni kwirutaniria gwaku. Kwa kujitolea kwako. Kuma Eldoret. Kutoka Eldoret. Ngai akuhe hinya. Mungu akupe nguvu. Na Ngai agutoranirie. Na yeye akushindanie. Ndiraga utungata waku. Siwezi dharau utumishi wako. Tondu ingeuira. Kwa sababu nikiudunisha. Ndigikinyete ha nginyete. Singelifika mahala hapa. Ningenagira Ngai. Namfurahia Mungu. Nigutuma ngurane nyumba-ini yothe njiru. Na akanifurahisha ndio kunisaidia kufika katika ukoo wa familia ya ukuhani. To matietagia ruracio runene. Hawaitishi mahala kubwa. Twiranaga Ngai ni ariukaga gukurora. Kile umewapatia wanasema Mungu anakuja kuangalia. Na niguo Ngai ekaga. Na Mungu anakujaga kuangalia. Ngai amurathime muno. Mungu abariki sana. Ngai witwaro murathima. Mungu awabariki. Wega wa Ngai umuigane. Neema yake iwe juu yenu. Kiugo kia Ngai kimuigane. Neema na neno lake liwe juu yenu. Utorania wa Ngai umuigane. Ushindi wake uwe juu yenu. Thiini wa ritwa ria Ngai. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Roho Mtakatifu. Twi thiini wa ndari ithathatu. Uko pale katika dari 6. Muraini wa 24. Mstari wa 24. Nyita mundu ucio muriganitie guoko. Numbers 24. Numbers 6:24. Kunyita guoko tio. Ni kunyita. Kunyita. Muroranite. Umwire Jehova arokurathima. Jehova arokurathima. Kumenyagirire. Ndagukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake. Na tumage ugiage na thayu. Tathie hari mundu ucio ngiumwire nie njitagwo murata wa Ngai. Na ndoka nguite thayu. Na ndina kirathimo giaku. Jehova arokurathima. Na kumenyagirire.
Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagirie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tiga ũgũtathama hau ũrĩ ũthiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka nguĩte thayũ na njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndakũrehera kĩrathimo. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũrĩ o hau ũrĩa mbararia moko maku. Inua mikono yako. Na wĩre andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Na uambie watu walio katika nchi ya ugeni. Nĩtũmwendete. Tunawapenda. Kanitha wa Theophilus nĩ international. Kanisa ya Theophilus iko kila mahali duniani. Wathiĩ Israeli nĩ ũgũtũkora. Yenda Israeli utatupata pale. Wathiĩ Amerika nĩ ũgũtũkora. Yenda Amerika tuko pale. Na hunjagio na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ na thũngũ moka gũkũ mahunjagia na Gĩthũngũ. Kwa sababu hata wazungu wakija hapa wanavuruga tu kwa Kizungu. Ting'eng'anaga nakio. Mimi huwa sisumbuki nayo. Na tiate ndielewaga. Na sio kusema sielewi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No nĩ mwĩto wa kũhunjia na Gĩkũyũ. Lakini mwito wa kunena kwa lugha ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akumio. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yesu abalale. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kĩu ti Gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Merei Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima. Merei Theophilus Church. Arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Twĩ Theophilus likie. Jehova aromũrathima. na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrathima our mom nĩ tondũ wa wiki ĩyo aragĩire nayo gũkũ. Our mom Bishop Rachel. Jehova arokũrathima. Amen. Rĩu rĩngĩ nĩ ihinda rĩa kũrathima Archbishop. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ aruta igongo. Na kwanja wĩnyite hana wĩnyihie our Archbishop. John Gĩthiri. Wa Rachel. Jehova arokũrathima. Wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atume ũgĩage na thayũ. Amen. Atungatĩri othe mũke haha nĩgetha andũ aya mamombararĩrie moko moige atungatĩri aitũ. Arĩa mũtũtungatagĩra rũgamai haha wega mambararĩriei moko. na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei rĩngĩ atungatĩri aitũ nĩtũmwendete. Na Ngai aromũtũria. Na twamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai. Mũgĩtungata Ngai. Jehova aromũrathima. na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. Na inyuĩ atungatĩri ambarĩrĩriei andũ aya Ngai moko. Mũmere andũ a Ngai nĩtũmwendete mũno. Twaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima.
Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ na muge nĩ twamũkĩra. Geithio cio mũriganĩtie high five, na angĩkorwo nĩ Hagabo mũhag na akorwo ti Hagabo tigana nake ũmwĩre kũrũagĩra. Mwathani aromũmenyerera nginya tũkonana rĩngĩ, nginya tũkonana rĩngĩ. Mwathani aromũmenyerera, Mwathani aromũmenyerera rungu rwa mathagu make. Mwathani aromũmenyerera nginya tũkonana rĩngĩ, nginya tũkonana rĩngĩ. Magũrũ-inĩ ma Jesu Mwathani aromũmenyerera nginya tũkonana rĩngĩ. Tero ũcio mũriganĩtie, ithuĩ tũkĩrĩkia nĩ taguo twambagĩrĩria. Ta rĩu nĩ ta hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria gũtinia keki na tũtirĩ acerere, mĩigĩrĩre haha no ĩkũrengwo, no nĩ tũrĩkĩtie, no keki no ĩkũrĩ. Pastor Monica, keki ndio tunangojea. Pastor Monica, keki ndio tunangojea. DJ Cafe, music to another level. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha hapo nyuma, kuna chakula. Wachungaji mpaki hapa, msiende hapo tafadhali. Na mbarikiwe. Nyehererie maruo Elishadai Nyehererie ruo Ebeneza Torora ruobe Nileteo vitu za kukata keki. DJ tupatie wimbo. Nagoja vitu za kukata keki.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Igongona Jehova mwoni anduru meifurahimu agikena Uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marumirirwo aria mari ngoro uthu makinegenia Musa Jehova maringie rũĩ magicoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
nĩ athamakia thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wakikana muoyo udwecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo, aremi nguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo, aremi nguai kana mũikare,
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Usamaiganĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene
waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo,
tondu saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu Uyoro ni thana maithori tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarikia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna